Enoka meria kĩmera we wĩhũmie munyoto rina mũhũnia wa ngorano ndagũtha thaya Ngai na ndakũgoca. Haleluya, nĩndagũkumia. Haleluya, ũrokĩgocwo. Haleluya, nĩ yaku Mwathi. Haleluya, ndakwambararia. Tuĩkĩte ũira wa ngoro ĩno yakwa, ũira ti nyũmba kana makari magũrũ, thakame ya gatũrũme ka ũthingu, gĩtũmi gĩa kuoherwo mehia kaimana. Haleluya, nĩndagũkumia. Haleluya, ũrokĩgocwo. Haleluya, nĩ yaku Mwathi. Haleluya, ndakwambararia. Tuhete kĩrĩa tũtaheirwo nĩ ciĩko, mũrũguo kĩhotha ihotha rĩmwe rĩega, wathĩki wakĩo gĩtuĩka ũhonio witũ, kĩheo kĩrĩa Ngai tũterĩhĩra. Haleluya, nĩndagũkumia. Haleluya, ũrokĩgocwo. Haleluya, nĩ yaku Mwathi. Haleluya, ndakwambararia. Mũihũri wa mawega mothe Mwathani, thĩinĩ wa mũrũguo ithuĩ tũgetongera, tũgakĩoya moko maitũ na igũrũ, tũkaina Ngai rwĩmbo rwa rĩtwa rĩaku. Haleluya, nĩndagũkumia. Haleluya, ũrokĩgocwo. Haleluya, nĩ yaku Mwathi. Haleluya, ndakwambararia. Ya Mwathani, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũrĩa we wĩkaga baba, nĩ ũga tondũ ũgũtũhe kanya kangĩ nĩgetha ũtwarĩrie, nĩgetha ũtũthamakĩre. Ndũrĩ wagũmithania andũ aku oro ũguo tũhũ, ĩndĩ Mwathani ũkoragwo na gĩtũmi kĩnene na gĩtũmi kĩa magegania. Mwathani, tũramenya atĩ kwĩna andũ ũkũrathima, nĩ tũramenya mũthamaki kwĩna andũ ũkuohora, tũramenya mũthamaki kwĩna andũ ũkũhonokia, kwĩna andũ mũthamaki ũrahingũra mĩrango yao, kwĩna andũ mũthamaki ũrambararia, kwĩna andũ mũthamaki mekũrĩtwo nĩ hinya, mekũrĩtwo mũthamaki Jehova ta makinya mũthia. Ona angĩ mũthamaki megwĩciraga no meyũragire, angĩ mũthamaki mekonaga no maumire kĩhiko-inĩ nĩ ũrĩa kĩhana, angĩ mũthamaki mekuonete ruo na nĩ wamatiganie tondũ mahoete mawĩra na mũthamaki mawĩra gũkariga nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Ĩndĩ mũthamaki ta ũrĩa ũtũraga nginya tene na tene, ndahoya rĩera rĩrĩ kũrĩa guothe mũthamaki marĩ, reke rĩanjie gũcenjia, reke rĩiyũre hinya waku na ũhoti waku na magegania maku. Mwathani, nĩ tũkũĩ tũtirĩ na nganja nawe, nĩ tũkuonete ũkĩambararia andũ Mwathani, nĩ tũkuonete ũgĩkĩra andũ hinya Ngai, nĩ tũkuonete mũthamaki ũkĩririkana andũ mũthamaki maroneka mahinyĩrĩrĩkĩire. Awa, twa declare atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ti mũthenya muthenya wa kawaida ni muthenya muthoki ureka maundu manene twandikire giki ni kigongona giaku twatangatha muthamaki tukiaria thiini wa studio ya Barũthi ni uratuhuthira na njira nene ni uratuhuthira na njira maegania kwina magongona matharathira hinya kwina magongona ma uchawi marathira hinya kwina magongona mogo marathira hinya kwina mĩario ya nario ĩratuĩkanga mwathani kwina irĩkanĩro cia thakame iraga hinya in the name of Jesus Christ o God twandikire muthamaki wa andũ othe maratwĩrorera ona rĩrĩa muthamaki moka gũtwĩrorera mwathani mĩtũrĩre yao nĩ ĩracenjia mĩcirĩrie yao nĩ ĩracenjia arĩa matarĩ kĩndũ twahingũrithia muthamaki wa thayũ maũndũ mao arĩa marabatara indo muthamaki ũromahe arĩa marabatara favor yake mawĩra ũramahe arĩa marabatara gwĩkĩrwo ihenya mwathani ũromekĩre ihenya tondũ we nĩ wĩkĩranaga ihenya arĩa muthamaki matarĩ na mbeca twahingũrithia mbeca ciao ndeka-inĩ ĩno twahingũrithia mbeca ciao ndeka-inĩ ĩno maroho mothe ma majini maragia tĩri-inĩ maroho mothe ma majini maragia maĩ-inĩ maroho mothe ma majini maragia rĩera-inĩ mwathani twamakĩria rĩu mwathani roho wothe wa gũtukanĩria andũ matikaigue kĩrĩa kĩrahunjio mwathani twebutie roho ũcio ũnga twatangatha hinya waku nĩgetha andũ andũ ũrĩa ũkũhonio mũthĩ nĩgetha mũthamaki cancer nĩ ĩrahona mwathani arthritis nĩ ĩrahona mwathani ngũrũthi nĩ irathira nĩ ngamba sata mwathani wĩgocithio mũthĩ nĩ tũragũtĩĩa nĩ tũrakwambararia nĩ tondũ he ũndũ ũreka mũnene nĩgetha we ũtĩo mwathani ũnenehe Jehova tũmbĩre ngoro ingĩ njerũ tũrohĩrie meciria maitũ reke igongona rĩ mũthamaki rĩkorwo nĩ we ũkuonekana ithuĩ tikuonekana we nĩwe ũgũtĩo na ũnenehe igũrũ rĩa maũndũ mothe twakwĩrekereria nĩ ũrĩa ũgwĩka na gũthiĩ na mbere gwĩka na gũtĩo baba thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ahoya ona twetĩkia. Amen. Amen, amen. Amen. Wow. Karibu sana. Thank you, thank you, thank you. Ĩĩ. Na gatũ twĩrĩganĩte we He, nĩ tuoranwo. nĩ tuoranwo Tuoranwo tondũ twĩrĩgaine kiumia kĩrĩa kĩngĩ tiga kĩu kĩrarĩ ho. kĩrĩa kĩa mbeca. Ĩĩ, o kĩrĩa kĩa mbeca. Twĩrĩganĩte ũhoro wa miracle money. Na reke ngwĩre. Ndikana mũkĩrĩte testimony ta iria nyamũkĩrĩte haha kumbe andũ makorwo makirĩte na ũhoro. Ngwĩciria after 2 days ndiraga Yes. testimony ya mbeca. Ĩno mekwe andũ mareciragia atĩ nĩ jokes he mũndũ mũrathikire atĩ ndeciria atĩ tio ti ma ndĩrĩa mwathani ĩkorwo nĩ ma ĩka gwakwa arakora ciĩkĩrĩtwo. Anyway, we thank God tondũ nĩ wega rĩrĩ andũ Yes. makawitness maũndũ ta macio nĩgetha makamenya ũrĩa tugaga. Yeah, nĩ ma nĩ ma. Wow. Rĩu niĩ ngĩkoretwo ndĩ thayũ Ehe. na nĩ ngoretwo na ihinda rĩega. Yes. No cũcũ witũ nĩ arega gũtũtiga. Nĩkĩ wagĩtheka? Ndikwenda kuga ndamenyera ha mĩtambo-inĩ. Ndikarigwo atĩrĩ. By the way, tuona mathiko tũgĩthiĩ Monday last week. Ahurũkire o Friday. Actually tuma Thursday, ahurũkire Friday. Ndikwenda kwarĩria ndarigwo ngwĩka atĩa ndamenyera ni ha mĩtambo-inĩ barũthi. Ona ti andũ aingĩ. Ti andũ aingĩ mamenyire actually tondũ ona Pastor Geruia na Mr. Maina na ngĩheo ũhoro ũcio twarĩ nao Malindi matiamenyire, mamenyire hĩndĩ ya mathiko ndĩ mathiko-inĩ. Ndũkĩ ndarigwo atĩrĩ rĩu na niĩ ndĩ mũrata wa hakuhĩ rĩ niĩ ndinamenya ndarigwo atĩ haiya ona ndĩraiguĩra kĩraini. Ona gũtirĩ mũndũ ũyũ na online gũtirĩ mũndũ ũĩ. Angĩkorwo niĩ ndiũĩ rĩ angĩkorwo nginya Maina ndaroĩ rĩ ithe ndũkuona kĩrĩa. Wow, Nĩ twamũhanyũkirie mũno tondũ arakĩrĩ o mũkũrũ so ũkĩona ti ataũtia tũkĩmũiga tũkĩmũhurũkio Monday. Ona ndigwĩciria kwĩ mũndũ ona wa Nairobi warwarire tondũ gũtirĩ mũndũ ndĩrona. Angĩkorwo niĩ nginya ndĩ wa gĩcagi na nona rĩu na kuma haitũ no kwambata hau na no njambate magũrũ rĩ na nona Ona aya gũkũ wĩra-inĩ gũtirĩ mũndũ wamenyire. Mamenyire mathiko me mathiru. Kĩrũ barũthi icio tũkwaria tuma ha mĩtambo-inĩ. Aca njĩkĩte atĩrĩrĩ nona nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ nyendete gũteithia mũno na maũndũ maingĩ ma andũ. Yes. Rĩmwe nĩ nemagwo nĩ kwĩra andũ maũndũ makwa. Niĩ no ngorwo na thĩna tũke tũtheke haha no ndũkũmenya. Nĩma nĩma. Niĩ no tũtindanie nawe mũthenya mũgima ngĩkũhe story tũkenire no hĩndĩ ĩyo ngĩcoka no kũrĩra ndĩrarĩra. Angĩkorwo maire ndĩramũthekirie tũingĩrie nake ndege no ndonire nginya ngĩrĩra no kuma Malindi nginya Nairobi tũtiganĩtie nake gĩtĩ kĩmwe. Mũndũ nĩarabatara wĩigue kĩroho we tondũ rĩrĩ mũndũ angĩkua mwĩ nake hau next. Niĩ na magagĩkorwo ndĩ hakuhĩ na ndina ũhoro ũcio ndinamenya ndaumenyera haha rĩ. Gũtirĩ mũndũ ona ũĩ. Na kaina. Na kaina nginya wa Nyambura ĩrĩte mũtumia wakwa na kai hau. Nĩ ũhoro warĩ wa naihenya mũno. Rĩu koguo ona time ya kwĩra andũ hatiarĩ. Wow, nĩ ndetĩkia. Tondũ niĩ ona ndaiguaga ndathire Sunday after Friday na mathiko marĩ ma Monday. Ĩĩ, rĩu koguo mũtikamake, no ũguo nĩguo gwakĩrĩ, tũragĩcakaire. Pole sana, pole sana. Na nĩ mũndũ warĩ close mũno naniĩ, na nĩkĩo itambĩte ona kwĩra andũ tondũ Kwanja nĩ cũcũ witũ, mami wa my mom, tũrarĩ close mũno nake. No mene ki ndacokerithio ũguo tondũ rĩrĩ maita maingĩ tona nawe nĩ ũgwĩtangĩire. Good, na kaingĩ ona ngĩũka gĩcagi andũ njĩraga mũndũ amba ndakinya gwa cũcũ. Ona niĩ ona maita maingĩ tũkoretwo nawe nginya ũcerete mũciĩ ũkĩte hau rĩ ũkĩnjĩraga atĩ na cũcũ nĩ aragwetire na cũcũ nĩ aragwetire, koguo nĩ ndĩrenda gũtũtĩrithia, nĩkĩo ona natukanĩrwo hanini kĩu andũ ngwenda kwarĩria harĩa tondũ nĩ mũndũ njũĩ nĩ ũrakuĩte na njĩra ritũ mũno na toro ũguo ciugo ciake angĩragwetire. Bas, ĩĩ, rĩu koguo gũtirĩ ũndũ ũcio nĩ wahutirie mũno. Na ndiendaga kwĩra mũndũ itekonfamĩire kana nĩma nona ndeto iria ũheagwo kũiga aca nyambe confirm, ndikwamba kwĩrwo no nyambe thiĩ confirm. Baruthi, ndũkariganĩrwo niĩ nĩ njũĩ cũcũ wanyu araita mũnabii waku. Kende mere ũguo tondũ nĩ njũĩ hau ũguo, koguo na ndararagia kiugo gĩkorĩra athĩ aca no nginya kĩngĩrakinyanĩire, koguo Aya iguĩte ona nĩ make atĩa? Ta rĩu ngĩingĩra show ĩrĩa ndaingĩrire Malindi Friday ĩyo nderwo nĩ ahurũka rĩ, gũtirĩ mũndũ waya wanũtire, no ndarĩ ona kĩeha, no gũtirĩ mũndũ wanũtire tondũ niĩ ndaingĩra biacara-inĩ ona ndĩna kĩeha nĩ njeheragia kĩeha, nĩ twatũrĩinĩtwo ũguo twĩ rĩndiũ-inĩ, koguo na ngĩka show ĩyo tondũ kwanja ndahũrirwo thimũ gĩcoka tũkĩingĩra show. Ona nyambo ĩno aranjĩra agera ikundora show-inĩ nĩ ũrĩa ngũbehave akĩaga kũnũti, but all in all nĩ arakĩhurũkire na tũgĩkĩmũhurũkia mũthenya wa Monday. Nĩ ũhoro wahutirie mũno, no ndiakĩrĩ na choice tondũ nĩ agĩthire. No he kĩndũ kĩmwe Baruthi ngwenda gũkwĩra. Manto yake ndanathiĩ nayo, nĩ aramĩtigire kũu. Koguo twĩ na kĩ kana ũtungata ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ wa cũcũ kĩrĩa gĩatũmĩte mũnyitane tondũ nĩ ũrakua ũtungata ũcio. Ũririkane wega mũno hĩndĩ Aroni akuire, nguo ya ũtungata arutirwo ĩgĩkĩrwo Elieza, tondũ nguo ya ũtungata ndĩthiaga, ĩtigagwo kũu. Na nĩkĩo onaga nyũmba ya anabii gũtiagaga mũnabii, nyũmba ya mwarimũ ndĩagaga mũnabii na mwarimũ. Na koguo tondũ nĩ njũĩ cũcũ arĩ na ũtungata wake, ũtungata ũcio ndũnathiĩ, ũrĩ o kũu na he mũndũ ũmwe na ndirĩ na nganja nũ wĩ naguo. Ndirĩ na nganja nũ wĩ naguo. Hau ndaria ta mũnabii hau, mũtige connect na mũndũ oro ũguo. Ta rĩu Funny enough, atanakua rĩ, Saturday ĩyo nĩ ndathiĩte tũkĩarangia nake. In fact nĩ ta ndagĩthiaga kũmũ-release. Tũtiacokire kuonana rĩngĩ. Ndathiĩ Saturday, akuire the other Friday. Rĩu na ndaiguaga ona kaba ũguo ndathiĩte Saturday. Rĩu thĩinĩ nĩ tũrĩiguithainie mũno na nĩ nduĩtwo Niĩ mũthuri wake rĩu. ngĩũĩ, niĩ ngĩũĩ, niĩ ndirakwĩra ndiakorwo ũtungata ũrĩa ũrarĩ wake nĩwe wĩ naguo. Na nĩ andũ arĩa na nĩ arandoraga, nona andũ arĩa makwĩraga atĩrĩrĩ na gacĩra kau ũrarora, ĩ nĩ ngwĩraga ngĩaka nyũmba ya Hiramu nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ andũ magĩtũma mbeca nĩ marĩthiaga makahũthĩra thimũ yaku rĩmwe, tondũ kũrĩ andũ matendaga kũmenyekana, ndũkanarũme ona ndururu. Baruthi, niĩ ndĩ mũira atĩ cũcũ angĩrakwĩrire ndũgeke ũndũ fulani, ndũngĩka. Hau ndĩ mũire tondũ nĩ njũĩ ndanaigua statement cũcũ arĩtie na ndũngĩtĩkĩra gũkĩra mũkururo ũcio. Ĩĩ. Aratwĩra akua tũiguithagia nũ ũraingĩra president, ũkamwĩra aca we nĩ kũritũhire Nairobi nĩ kũnyita nĩ tũtiramenya nũ, akanjĩra aca ako kaĩ Ngai ahenanagia ka Ngai ahĩngĩcaga. No nĩ cũcũ rĩ, nĩ andũ arĩa me ithima ithundũkaga we na thĩiniĩ. No ndarĩ ambahatisha ũndũ na ti gwĩcirĩria, ndarĩ ecirĩria ũndũ. No we ũkiuere na ũtungata mwerũ. Rĩu niĩ nĩndĩra by the way nĩthiĩte maita matano mũciĩ itegũthiĩ gwitũ, ngathiĩ thiĩte straight gwitũ ngatũma na ngeithi. Angĩrarĩria mũgambo ũcio ũnyitĩrĩ wega tondũ no nginya ũrĩhinga, nĩ njũĩ ũhoro ũcio ũguo ndamenya ũndũ ũcio no nginya ũkorwo nĩ ũrakũhutirie mũno. Actually ministry ĩno rĩ, she has played a big role kũruta wĩra ũyũ ndutaga. In fact wĩra ũyũ ndutaga rĩ, mũndũ ũyũ nĩmentĩte mũno akĩrĩ we na kaũndũ guothe ndarendaga njĩke any mess na ara in fact ndikana rĩu wakora kaũndũ ũrecirĩria we agakamenya mbere, agakuon mbere. Ndanenda kũrekia project ĩ nditũhĩire. Aranjĩra ndĩramenya ũrĩa ũrenda gwĩka, please tiga, nĩ Ngai ũgwĩtĩte ministry-inĩ, ndakwĩrire ndĩgakorwo na mbara, rĩkia. Baruthi, ũtungata ũcio ũrĩ na cũcũ nũ ũratwarithia na mbere? No Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ atũheaga strength tondũ reke ngwĩre hau hatirarĩ hahũthũ. Ngwĩciria hararĩ hahũthũ especially harĩ niĩ. Rĩu Mr. Maina nĩwe ndathekagia tondũ tuokire nake kuma baridi no ndarĩ ũndũ amenyire ona atĩa. Onake ndathire. Atake amenyire ndĩ mathiko. Na ndakora ko Ndamũhũrĩra thimũ tondũ he kamiti tũkoragwo nake nake. Ndakora atĩrĩrĩ, ma ndiũkorwo ndamenyire wĩ mathiko rĩ, ũmenye rĩu niĩ ngĩũkĩire ũngĩanjiguire ndĩ hau. Ndiendire kũgia andũ tondũ rĩu niĩ ndathiaga gũ-confirm wega Sunday. Oh. Ndingĩaimaginire. Haki. No niĩ tondũ twĩ nake Saturday ĩyo nĩndaiguire ciugo iria araria ngĩigua. No mũndũ ũrathiĩ ndarigaga. He mĩario mũndũ No araigua. ndingĩagĩtĩkĩrire tondũ rĩrĩ atakĩrĩ handũ. Anyway, rĩu nĩ akĩhurũkire na tũgĩkĩmũhurũkia mũthenya wa Monday last week na Ngai nĩ atũhete thayũ na gĩkeno. Ĩĩ tondũ mũndũ tondũ nĩ mũkũrũ rĩ. Kũmũririci gũtirarĩ kũhũthũ. Ona mũkũrũ rĩ. Ũngĩona itakwĩra andũ rĩ, ndiendaga mũndũ anjũrie ũhoro wake. Maguta nĩkaigua ngoro. matikũraga, maguta matikũraga. Ĩĩ, nĩguo. Ehe. No ndĩrakiuga hithuru. Rĩu ndiendaga kwĩra andũ tondũ niĩ mwenyewe ndiretĩkagĩra. Rĩu ndiendaga mũndũ atĩ ahũre thimũ anjũrie atĩ ndĩraiguire atĩ aca. Rĩu nĩ anina biũ. So I was trying to avoid. No Ngai nĩ mwĩhokeku. Na Ngai akĩmũige handũ hega. Yes. Ĩni, otherwise kanjuge ndĩ ona thayũ na gũkĩhana oro ũguo. Ona nĩ ũroneka batha tiga watwĩra rĩ. Ona andũ matirĩ mamenya. Ithuĩ tũingĩra obici hana we twarie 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 maũndũ matiganĩte maũndũ matiganĩte na ndinaigua hutia ũndũ ta ũcio. Ona tiga tuma na show rĩ, maybe ona no korwo ndũngĩamenya. Acha acha acha. Ĩĩ. Yes. No tukĩrĩ na thayũ na tukĩrĩ o hau ningĩ nĩ ndĩrakĩrekereirie magazine. Magazine ĩyo yandĩkagwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Suzy wa Favorite Magazine. Rita rĩrĩa arakiuga rĩ, arauga barũthi onake nĩ akorwo haha screen. Ndirikana andũ nĩ marona hihi ũrĩ hana nyamũ ĩno ĩ haha tandũ. Hey! Rĩu mũndũ wendaga kũmenya rĩ, rũgano rwakwa ruothe rũkĩrĩ page ya ngai nyanya. Ona ndakĩ na nĩ rũnene ĩ. Nĩ ndarwona haha ũguo by the way. By the way nĩ magazine njega mũno Mwandĩki wa ndamĩona. magazine yakĩremirwo nĩ kwandĩka ng'ano ingĩ hau. Ĩĩ. Na tondũ nĩ wagire kũheana kĩrĩa haha haha rĩu nĩ kũrũthoma tũrarũthoma haha ũguo. Ĩĩ. Wow. Na ndĩ nacio nĩ nyingĩ mũno no waciona gũkũ. Nĩ nyingĩ biũ. Koguo mũndũ angĩenda atũmane na ndagagĩũke moko matheri. Ona tũtiramenderia goro. Tũramenderia ciringi 500. Just 500. Batano. Ĩĩ. Ĩno yothe. No ndũgirĩtio kũgũra ũrĩa ũrenda. Oh. Ĩtau no uge atĩrĩrĩ nĩ ndagũrĩra acirika mathiĩ mathome. Mathiĩ Ũngĩ mathome. no uige nĩ a ngũrĩra andũ you know no ndwĩtĩkĩtie kũgũra nginya mbeca iria ciothe ũngĩenda. Yes. Ũgĩ support ministry. Yeah, yeah. By the way nĩ 500, nĩ 500. Na tondũ bũrũri na arathima andũ aingĩ rĩ. Yes. Tũtimũsupport na nyamũ ĩno. Ĩni. Magana ona no uge tondũ nĩ ũrenda kũmũsupport. Ĩĩ. Nduge ona no ũkũgũra onokorwo nĩ 2000 ũngĩkũgũra nginya 2000. Tondũ ndũragũra tondũ kĩ nĩgetha ũsupport. Ĩni. Ona ĩkiuga nĩ ũkũgũra nginya 10,000 ona 10. That is it. That's it. So wĩ hau na ndũĩ rũgano rwa barũthi. Na tondũ andũ Rwĩ haha. manyonaga ũmũthĩ ũyũ harĩa ndĩ. Ĩĩ. Nĩ andũ matiũĩ harĩa nyumĩte. No wega gũthoma nĩgetha Kwanja he handũ ndona atĩ watunyirwo 70,000. Gunshot. Haya, kothomete. Ũkore he handũ ndaiyirwo ndĩ toro. Ngĩũkĩra rũcinĩ ngĩkora mũrango wĩ ng'eu no niĩ ndĩ sawa. Na thimũ ndaraire nayo haha ngĩchati no nĩ yoirwo haha na niĩ ndihutio. Yani ndagitĩrirwo indo ikĩoywo niĩ ngĩtigwo. Hana bũrũri wene atĩ rũgano rwaku tũramba kũrũthomera haha. Rĩu o tũragũthomera haha nĩguo tũgũcaria mũndũ ũmwe rĩu haha nĩgetha ũheane kĩrĩa. So angĩkorwo nĩ ũrenda kũmenya ũhoro wa barũthi wĩ haha Ĩĩ. nĩ 500 tu. Yes. Oya kopi yaku no ũgũrĩre andũ ana okorwo wĩ mũrĩmo na uge nĩ ũkũrũgũrĩra andũ igana ũna mathome Exactly. nĩgetha ũthikĩrĩrie wega na kwanja handĩkĩtwo atĩ rĩu nĩ ngathĩ. The staircase of blessings. That's it. Ĩĩ. Wĩ hau ndũĩ. No no mekũigua handũ hangĩ ndaiyirwo wĩra wothe. Na ngĩra Ngai nĩ thengiũ. In fact ndathiaga gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũiywo. Na ndũgĩte gũkinya harĩa. Hai ona ũcio wanjirie ũmũthĩ ngĩcemania nake akĩrĩ kũmũingĩra wĩra. Rĩmwe nĩ thengiũ. Nĩ watũmire thonge. Wow. Wow. Anyway, ona mamenye gĩtũmi gĩa gũtiga wĩra rĩndiũ-inĩ tondũ nĩ gũtiga ndatigire. By the way, Ĩni. nĩ tũkwenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmi gĩkũ. Macio mothe me haha page 8 ti kĩndũ kĩnini. Na nĩ wandĩkĩte ũrĩa wonire mũtumia? Kana ĩ part B? By the way ĩyo rĩ, ĩyo nĩ part B tondũ ndamuoneire ndarĩ kesha. Ndarĩ kesha. Kwanja rĩu na mũhunjia ũcio nĩwe ndoĩ. Na Atiriri. rĩkeca kwa mũhunjia ũmwe na aigĩte he makĩria mabuba arehaga every 31st ma maũndũ marĩa ũtanenda na marakũrakaririe mũno na marĩa ũtangĩenda mahanĩke mũtũrĩre-inĩ. Yes. Magekĩrwo ibuba rĩmwe, rĩrĩ rĩngĩ rĩgekĩrwo maũndũ marĩa ũngĩenda Ngai agwĩkĩre mwaka ũcio tũraingĩra mwerũ. Yes. Maya makanointwo, maya mangĩ magacinwo. Ya, niguo. Let me tell you, after thaa 6 ona ndigwĩciria yakinyĩte na nuthu. Nĩ mwatũnganĩte. Thimũ ĩkĩhũrwo na ũhoro wambĩrĩirie hau nginyagia ũmũthĩ. Tete Magastar. Part B. Rĩu ĩyo ndĩrĩ haha, ĩyo nĩ Ĩyo part nĩ B. part B. Ĩĩ. Yes. Oya kopi yaku 500 na nĩ ũgũkora maũndũ me mega na wĩiguĩre ũhoro wa baruthi Yes. na ũrĩa akinyĩte nginya hau akinyĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. In fact, the next ngwĩciria nĩ ibuku ndĩrandĩka. Ah, yeah. Ĩĩ. Yeah. Unakwenda kwandĩka, by the way. No nginya. Wow. Rĩu rĩ, atĩ na watu wa US watapata aje, please? Mũngĩenda e-copy rĩ, Ehe. just come, ũka inbox. Yes. No tũgũtũmĩre e-copy. Ĩĩ, by the way. Yeah. Tũtingĩaga online copy, ũguo ũngĩbatara rĩ, ũgoka inbox ya 0798 008 nĩgetha wone e-copy. Ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega, nĩ tũmwendete mũno makĩria na, nĩwe- na by the way, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta andũ magĩkũmenya. Nona Yes. nĩ mũnyonaga no mũtinjũĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩu ũgĩthikĩrĩria ũnjũĩ. Ĩĩ, ta rĩu we twakũmenya rĩ, ngwĩciria hau nĩho andũ aingĩ mambĩrĩirie gũtũrũmĩrĩra, By the way. tondũ andũ nĩ mamenyire atĩrĩrĩ, ũguo nĩkĩo Reverend na Deliverance maiguithainio ũguo, he harĩa oimĩte na tũkĩmenya he kĩndũ ũngĩdeal nakĩo, tondũ ti hĩndĩ wambania nakĩo. Baruthi, ndiakwĩra thaa ici he mũtungatĩri tokorwo nĩ aratũrĩha, mũtungatĩri mũrata wakwa we na kwĩ maũndũ na andũ mona tarĩ tũkĩrĩ maũndũ maya, maũndũ maya nĩ serious. Na atĩra mũtumia areka deliverance, mũtumia ũcio aciarĩtwo mũndũ mũgo na mamu one aregete nake, ndĩrenda ũnyite wega mũno. Mamu wao arauga no nginya atuĩke mũndũ mũgo, atĩ indo cia ũgo nĩ amũigĩire, no nake mũtumia nĩenda gũtungatĩra Ngai, so aratigithũkanio na ũguo na mamuga ndũngĩthiĩ kũndũ na ndũngĩtherema tondũ no nginya ũke ũtuĩke mũndũ mũgo ũcio no mamu wao. No nake ruga, niĩ ndigũka, nĩ gũthiĩ kwa Ngai. No agathiĩ kwa Ngai akĩigua ta arenda kwa Ngai, gacoka gathiĩ ningĩ gacoka na thĩ. Kagucio na kũrĩa. Eh, ningĩ gacoka rĩngĩ raini, ningĩ gacoka na thĩ. Rĩu hĩndĩ yanjirie kũhoerwo baruthi na yani nonire gastori kau ũrĩa kahana, ndona kathiĩte kũringana na karũgano karĩa gakwa, na nĩguo ngwĩra mũhunjia ũcio, rĩu menye karũgano kau kahana karĩa gakwa na nĩnjũĩ ũrĩa hathiaga hatiko hehega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa aramũhoire rĩ, nona rĩu arĩa maramũtunyana, mũtumia nĩanjire kũ-bleed, akableed nginya bleed ya bleed, akara bleed indo cihana maĩ iranunga ũru mũno. Hĩndĩ ĩyo me kanitha-inĩ akĩmũhoera ona nĩanjie kũ-bleed, ableedĩte ũguo rĩ, mũhunjia aikarĩte ũguo rĩ, aronire nyoka life ĩkiuma private part ĩragwa thĩ life, mũhunjia arathiĩ kũmĩũraga. Nyoka? Nyoka ĩraumire thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ĩ muoyo kana ĩ nguo? Ndiraria ũhoro wa kĩroto kĩcio nĩo tũgũndira nao thaa ici. Ĩ muoyo kana ĩ nguo? Ĩ muoyo, ti nguo, ĩ muoyo. Akĩra mũhunjia ũrathire kũmĩũraga, aramĩũraga mũhunjia, no nĩ kũmũhũra mũhũra amĩũraga. Nĩ ũnyite wega mũbũrũthi, amĩũraga mũhunjia rĩ, agĩthiĩ gũikara ningĩ gĩtĩ-inĩ harĩa ikaragĩra harĩa, no harĩa ikaragĩra harĩa mbere, arokire ĩngĩ hau aramĩũraga harĩa kĩgongona-inĩ rĩ, Sunday gũkĩgocwo rĩ, ĩngĩ harĩa ĩrakinyangagwo nĩ andũ a praise. Ngai. Ah, no ũramĩonaga ĩra tukahia andũ a praise makinyangire nyoka harĩa. O matiramĩona? Aca, harĩa kĩgongona-inĩ ciroragwo cigana inya after kũhora mũtumia ũcio. Rĩu haha nĩho mũhunjia kũnjĩraga, haha nĩho kĩrĩa nĩngũmwĩraga, ngũnja ngũmwĩra he ũndũ tondũ ndandirĩte na ngoma ta icio. Ũngĩhora mũndũ mũrikĩru kwa ngoma, wanjie gũkorwo na experience ta icio, kũndũ na ngoma ta icio. Na rĩu anjĩra atĩrĩrĩ, acokire akora ota nona harĩa mbere haitĩtwo thakame, harĩa mbere haitĩtwo thakame. Baruthi akora harĩa mbere haitĩtwo thakame, andũ arĩa mararĩ pillars a gũ-support kanitha marora kanitha. Ona no ũrũgame. Ndĩraririkana baruthi, ũguo nĩguo ndakorire kĩgongona-inĩ harĩa mbere haitĩtwo thakame na tissue icia mama mahũthagĩra ciũrĩte na padi ciũrĩte kuu cina thakame harĩa mbere. No inya na ciũrĩte nginya gũkũ kanitha-inĩ, andũ arĩa macabotaga nginya nani kanitha noguo morire hĩndĩ ĩyo. Nĩngũririkana ũkiuga. Igwekire rĩu nake no nĩakora, so koguo rĩ, tondũ nĩaiguire gastori gakwa ngĩaria haha, nĩanjirie kũrirĩti koguo na haca haca ke tũcie na mũhunjia ĩ Haha nĩ ekũnjohigia makĩria nĩgetha tũhiganie, tondũ nĩ tondũ nĩ aiguire ngĩaria, tondũ thakame itũ harĩa kĩgongona-inĩ gũthondeka ũndũ to nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thakame. Aca. But still na ndakurire andũ arĩa mekaga ũguo macetani ciana macukire kũhonoka manjĩrĩ ciringi 10 tu magĩcicovenant na thakame ĩrĩa kuma hau tũkĩanjia gũthĩna na kwaga mbeca. Na ũmenye kwaga mbeca, thikĩrĩria barothi, he kwaga mbeca kwa ũngoma, akorwo Ngai nĩ akũrathimĩte no Taratarĩria hau. Tigakorwo nĩkĩo. Na nĩkĩo barothi ndoka na ndũmĩrĩri ũmũthĩ. Nyuma obici na nĩ ngwenda ũngĩkorwo ndĩ na ndũmĩrĩri ta icio, ndũkarigwo nĩ wetwarĩ ũhoro wa mahoya tiga nĩ ũriganĩirwo. Na ũngĩkorwo ndoka na ndũmĩrĩri ĩyo ti ya kawaida barothi, hena gĩtũmi kĩa mwanya na kĩa magegania mũno, na nĩkĩo twenda kwĩra andũ thikĩri hau we na ko wĩ hau nĩ ngwenda wĩte family yaku, tondũ he mahoya tũkũhoya special tũkĩrĩkĩria haha, tondũ ũmũthĩ tũretangathĩra ũndũ ũyũ rĩngĩ, tũtikũrĩa mai ma ndutura rĩngĩ. Nĩ kwĩna andũ marĩte mai ma ndutura ti kwenda, nĩ maũndũ marĩa mamakorete. Nĩ tũkuona mai ma ndutura marũgamĩra kĩ. Kwĩna marĩte mai ma ndutura ti kwenda, nĩ mbarĩ iria makorete. Akorwo ũrarĩa kĩndũ ũtabatiĩ kũrĩa, ũrarĩa kĩndũ kĩũru, mai ma mũtura nĩ kĩ gĩatũmaga ndungata ĩno ya ndaria njĩra yo nĩ hĩndĩ onire thakame harĩa kĩgongona-inĩ acikano nĩ mora arĩa matigirwo ona no amateithirie. Ĩĩ, aracaria mbeca nĩgetha amateithie, na nĩ tondũ thakame nĩ itũ harĩa kĩgongona-inĩ harĩa mbere vituko iria cianjia gũka kuma hau, agakora nginya mai mekĩrĩtwo karatathi magaikio hau kĩgongona-inĩ. Nĩ andũ maiguaga ndeto ici arĩ ng'ano. Bado ndiakorwo nĩ ingĩacererwo wĩ. Ĩĩ, wanja tiga ndakũhũrĩra. Tiga wahũrĩra ũmĩrũ nĩ ngũthikagĩria nĩ kĩtoro kana tũtũ ũrĩa tũkoragwo tũhana we. Rĩu nĩ ngũthikagĩria nĩ ngwenda kũnyita o ndinarĩkĩrio, rĩu nĩ ngwenda kũnyita karũgano gaka wega nĩgetha nyone mũtumia ũyũ rĩ ũhoro ũyũ wakinyire ha. Mũhunjia makinyĩrĩte nĩ ngwenda gũkaigua wega tondũ nĩ nyendete kũigua tũndũ tũtũ mũno, na nĩ serious mũno na nĩ kũringana ndakũria hĩndĩ twanjie kũrĩ na ũndũ ũcio nginya ndaiguĩte mũmera wakwa nĩ wanyitwo kĩigua mũmera ndũrahota nginya gwĩka atĩ wega. Ah, hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kũhoya nginya na gũkũ Amerika. Nĩ funny thing onake njia noguo aranjire kũigua rũrĩmĩ rwake ta rwagucio na thĩiniĩ, tiga ũguo kĩrĩa harĩa hamakenia atĩ araiguire ta anyitwo nĩ stroke. Anjia kũrĩa na kĩrĩa tarĩ na mwena ũguo andũ mona tarĩ cio no mĩndũ gwati ndaimono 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 cindwe toma baruthi kwĩna ndaimono iteragwo cindwe toma igathiĩ. I tell you, njũrie baruthi, kwĩ ndaimono iteragwo cindwe toma igathiĩ. Baruthi no thikĩrie wega mũno, he kesi ndĩarĩire nayo Tuesday ya mũritũ ndĩrareheirwo ainitiatirwo kwa ngoma enda ya mamu wao e mweri ũmwe na rĩu nĩarĩkĩtie form 4, ona nĩ mũini ena nginya nyĩmbo. Ekĩrĩtwo nginya max gũkũ arĩa mokire Tuesday na Friday mamuonire ena max gũkũ na nginya haha ndĩreciragia atĩ nĩ kũrĩa nĩ kĩrekĩte atĩ nĩ gũthondeka njuĩrĩ amakĩtwo nginya haha. Mũritũ bũrũri ũrĩa ndakũrire twamũhoire arakoma thaa 7 okeraga 6, andũ meciragia ũũ nĩ athire na kĩrĩa gĩatũmire ũkire nĩ kĩoneki kĩrĩa onire he hau mũirĩtu twanjie kũmũtigithũkana magongona marĩa. So kwĩ magongona mangĩ meka to imagine rĩu ũcio nĩ kanitha nĩ bũkũ mũnjia njĩra atĩrĩrĩ na noguo ndamerire na ndarutanire topic ya human spirit haha na ndigana bũrũthi nĩ ũrekire wega nĩ gũcokera part ĩrĩa yake ya testimony ĩrĩa. Human spirit nĩ cia bata mũno andũ kũigua ĩno menya njĩra araingĩra kanitha, aingĩra kanitha ũguo akĩigua ta kwĩna andũ na wike no igua ta kwĩna andũ me kũu thĩinĩ marathiĩ na ingĩra kanitha-inĩ no ũraigua ta kwĩna andũ kanitha-inĩ nĩ kũingĩra ingĩra araigua ta kwĩna andũ ũguo nĩguo bũrũri ndaiguaga ndaingĩra kanitha-inĩ igua ta kwĩna andũ na arĩa magacoka makahũra thimũ akũra tuma kũu, tuma kũu. Hĩndĩ ĩyo gũtũiguaga ũguo ithe makũra atĩrĩrĩ githĩ gũtirĩ hĩndĩ ũiguire ũũ tuma kũu, tondũ nĩ kũrĩ ma human spirit macio mamonitaga andũ na kũgeria nginya gwetha andũ nĩgetha meke atĩ maũndũ macio. So ũngĩaga kũmenya na wĩmenye na ũrealize ũrĩa ũngĩhũrana na mbara ĩno no ũkũhĩngĩca ũbarũthi. Rĩu kĩũria, let's assume wĩna ashirika we nĩ ũragerera macio, nĩ ũkũhota kũmateithia angĩkorwo we wĩ thĩna-inĩ ũcio? Ũmenya bũrũthi ngoma kĩrĩa endaga ũrikane maandĩko maugĩte atĩa, ringa mũrĩithi ng'ondu ihurunjũke. Ũmenye he story ĩno ya mũndũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Bibilia rĩ, he mũndũ wetagwo Ahithofere ũrĩa waheaga David counsel. Na nĩ hĩndĩ ya Abusalomu rĩ endaga gũtunya Daudi ũthamaki rĩ, Ahithofero rĩ neheanĩte kuru nene mũno akauga atĩrĩ, tũtigatindanie na andũ aya angĩ, tũteng'erie Daudi tũmũrage, tondũ twamũraga nĩ ũguo. In fact mũndũ ũrĩa ateithirie idea ĩyo nĩ Husai, tondũ Husai arĩ harĩa thĩinĩ wa council ya Abusalomu no arĩ mwena wa Daudi. Ahithofel arĩtie atĩrĩrĩ, tũtigatindanie na thigari cia Daudi, tũthiĩ tũrage Daudi tu, tondũ twamũraga andũ angĩ nĩ ũguo. Bũrũri ũmũthĩ ngoma kĩũĩ we angĩkũnyita gũkũ nĩ gwathira. Bũrũri ngoma kĩũĩ angĩnyita mũciari ona kĩrĩ gũkinya ndå mathikĩrĩria ngoma nĩwe angĩnyita mũthuri wa mũndũ nĩ ũguo rĩngĩ mũthuri nĩwe wĩ wĩra koguo angĩrwara nĩ mwega kĩndũ ngoma kĩũĩ no ũteithagia mũciĩ no ũtũmaga mũciĩ ũcokanĩrĩre na no atũma mũndũ ũcio akue na no ũtũma mũndũ ũcio arware nĩgetha bamĩrĩ ĩhurunjũke. Koguo ahũraga ũrĩa ũroneka tarĩ kĩndũ na nĩkĩo njĩraga andũ ũngĩkona tũrambara mũciĩ kwanyu ũcio ũbatiĩ kũhoerwo mũno tondũ mũndũ ũrĩa onekaga tũrateithia mũciĩ kũndũ nĩwe ngoma umaga thutha mũno tondũ mũrĩithi agũthwo nĩ ũguo ũrĩa wĩ harĩa igũrũ agũthwo nĩ ũguo aya angĩ nĩ mahurunjwo noguo nĩguo na ai katũmwo 12 maandĩko mugĩte atĩa? Herode akĩona ũndũ ũyũ nĩ ũrakenia Ayahudi hĩndĩ atĩ na gwakinya kahinda James nĩ oragwo akĩona ũndũ ũyũ nĩ wa bata mũno na andũ nĩ marakenerera makĩona mũrage Petero nĩa mũragaga andũ arĩa marĩ pira wa kanitha wa Jerusalem tondũ menya aya moragwo acirika nĩ mahurunjwo. Ngoma no agerie kũnyita bũrũthi na mũndũ athĩnaga ngũrĩkĩra ndungata ĩno kanjĩra mbeca ũrĩa cimwagĩre mũno niĩ ndagĩte njaga ciringi 10 ngathia magoti-inĩ ũgetha ciringi 10 kagaga nĩ tondũ ũguo nĩguo ngoma igeragia kũnyita andũ no ũthiũrũrũkĩrie bũrũthi ũmonitwo na nĩ tiguo nĩ wĩhĩtie. Ririkana ũkiuga ũrĩa mwathiaga fasting no mũhũtĩte mũtirĩ nginya gĩa kũrĩa nĩ ũrĩ wathiĩ fasting no bado ũrĩ o mũhũtu we mwenyewe. Aha aha aha. Heyo kwanja ũrathiĩ Ũrathiĩ fasting tondũ gũtirĩ kwanja nginya gĩa ũrathiĩ kũrĩa. fasting tondũ ndũrĩ kĩndũ. Tondũ ona wa gũthiĩ fasting no ũkomithie kĩa Wahana hinya ta ũrĩ o fasting. So koguo no nginya ũthiĩ. Nĩkĩo bũrũri twaragia maũndũ ma tũgateithia andũ atĩrĩrĩ ũbatiĩ kũrũa mbara ici atĩa ũbatiĩ wakorwo magongona maya ũbatiĩ kũrĩ rĩu ũyũ nĩ mũtungatĩri arandina maũndũ macio mothe ũmenye niĩ ĩgĩkorwo hahunjia acirika mathiĩte na ũrageria gũtarĩria andũ arĩa angĩ matirakũnyita marauga wĩ wa ngoma. Wagĩrĩire kũmatarĩria mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere wagĩrĩire kũmatarĩria issue ĩrĩa ĩrathiĩ na matiranyita nĩ atĩa ũrauga bũrũri maũndũ maya mekuo na nĩ maragia andũ aingĩ mũno na mathĩna mangĩ makorete andũ ti kwenda nĩ kũhinyĩrĩrio maroho maya bũrũri mĩrimũ mĩingĩ ĩrakora andũ haha ti mĩrimũ nĩ maroho. Bũrũri he mũtumia ũrangenirie mũno kĩkanitha-inĩ ĩno menya ekirwo arĩ na fibroids agĩkwo operation 2012 arabu operation yake ya kũhona ĩtũra ĩmũthumbũraga ĩna thĩiniĩ aya tũraigua tarĩ nyoka ĩrathiĩ na thĩiniĩ. Akauga nĩ a ũyũ batha nĩ mũrimũ ĩno menya areciririe oke deliverance Tuesday hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahoire ndauga roho wa nyoka anjirie kũruta rũrũmĩ ũyũ nyoka hĩndĩ araguire nji kũgaragara rĩ ahana taratagĩka kĩũndũ kĩrĩa ĩno me immediately ariguire kĩũndũ kĩu kĩa evaporate na from there and there pain ĩyo ĩra disappear meaning mũrimũ ũrĩa warĩa wa ndaimono nĩkĩo tugaga ũngĩkwo operation nĩ wega ũhoe that mark ngoma ndakamĩhũthĩre gũkũmaki tondũ tugaga ngoma ndakũĩ ahũthagĩra any permanent mark thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩgetha akũmonite so no ũhũthĩre mark kana CS wekirwo kĩundi kĩu akũmonite nakĩo no hĩndĩ uga kĩundi gĩkĩ gĩtikũhũthĩka kũnimonita ũndũ ũcio ndũhũthĩkaga kũmonita no no kĩhũthĩke kũmonita mũndũ ũguo nĩguo mekaga ũguo kĩrĩguo rekagwo atĩ ũrauga atĩa Friday mũtumia wa mũtungatĩri akoretwo na gũtũ gwake gũtigua for 36 years okire 36 36 years gũtũ gwake gũtekũigua gwathũkirwo mĩaka 18 na rĩu na 54 years arokire kĩgongona-inĩ mokĩte nginya na sisters hĩndĩ twanjie kũhoya ũguo anjie kũmũhunjia na nĩ kũigua ũguo nĩguo arahingũkire gũtũ gwake na aranjie kũigua for 36 years bũthi kũngĩ nĩ arahingũra taroka kwaria ndiguo taroka kũratha zakata rabo shaka ũyũ ndiguo taroka kũratha nĩkĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ ma ĩyo nĩ thĩna meha mũtumia ũrathikirie mũno mũtumia ũranjĩria atĩ aigĩte nduka nene mũno na ndĩragũragwo maroka na mwana wake aranjĩra mũhunjia hoera biacara yakwa ĩno mĩa twahoya andũ mathiĩ kũmũria atĩ korathĩrie nduka yaku atĩa atĩ nĩ indo irĩkũ ũrĩgĩte mbere ũrebutiria mũna aca atĩ aca we nduka ĩno tũrĩte haha aigĩte hau kahinda kanene mũno mĩaka mĩingĩ mũno no ndĩronagwo meaning nduka ĩyo ĩraigĩirwo gĩtambaya barũthi nĩgetha andũ moka kũgũra matikamĩone tondũ hena gĩtambaya gũkĩrĩ andũ mena biacara thaa ici na ti kwenda kwao he gĩtambaya kĩigĩirwo biacara ĩyo ndĩkonekage wĩini waku wĩna gĩtambaya nginya ndũgacuti ona ũtungata waku nginya huduma yaku ĩna gĩtambaya ndiakwĩrire haha masetanisi matũrire nĩ mekĩraga andũ demonic tent ũgekĩrwo gĩtenti gĩa kĩroho he handũ ũtangĩkĩra he handũ ũtangĩkĩra nginya capital he handũ ũtangĩkĩra Ndũkũrĩa mai ma ndutura rĩngĩ. Kahinda nĩ gakinyu. Tuoka tũkũrathire ũmũthĩ. Level ĩyo tũrĩte ndũgũikara level ĩyo. Nĩ tũragũtwara thĩinĩ wa level ĩngĩ. Hena grace Ngai ararekereria. Andũ level ĩrĩa mahinyĩrĩirio, ĩrĩa level ĩrĩa ũigĩtwo ti Ngai ũkũigĩte. No nginya tũgũtwara level ya ũngai. Level ĩno Caitani ekũigĩte tũmĩbutie. Gũkĩrĩ andũ level ĩrĩa marĩ. Thaa ici gũkĩrĩ andũ mabutie gũkorwo me billionaires haha. Millionaires. No harĩa arĩ tiho Tiho. Oke mũtimũ ũrũmĩte marindi barothi. Atũthikĩrĩrie haha aroka. Na nĩ na njũĩ nĩ atũrũmĩra haha tokorwo nĩ egũtwandĩkĩra haha. Arokire na njoka ĩmwe na thutha na ĩngĩ na mbere. Mwana wake oyaga ũgĩikio ithandũkũ. Mbĩrĩra agĩikio ithandũkũ-inĩ mwana wake. Atĩrĩga ena mbeca nyingĩ mũno. No rĩu ndarĩ kĩndũ. Bũrũri rabu cio ndute mbeca ndĩ nacio mũhuko ngĩmũnengera. Ndamũnengera akora ndarĩra nginya kuoya. Tondũ moko marĩa mathondekirwo kĩrĩkanĩro matingĩnyita mbeca. Na bũrũri ũhoere moko macio nĩgetha metĩkĩre mbia. Ta imagine ekũrĩ Karega mbeca. Ka Kaĩ nyamũ icio ciĩ njũru atĩa? Mbia. Bũrũri kwĩna andũ kwĩna andũ moko mao mathondekirwo magongona. Ndeithia andũ atĩrĩrĩ, mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ, Joseph, Joseph wa Bibilia, Joseph wa Bibilia. Ĩno nĩyo mandĩko mugĩte kĩrĩa gĩothe Ngai amũhete grace, atĩ kĩrĩa gĩothe ahutagia na guoko gwake no gũtherema gĩatheremaga. Gũkĩrĩ andũ moko mao mangĩhutia ũndũ mathereme, no marutirwo magongona matarĩ mega, matitheremaga. Ona mahutia kĩndũ gĩgathira. Bũrũri ũrona mũndũ atĩ we wĩ wiki ũkĩruta wĩra no ũthereme mũno. No include mũndũ mũndũ ũgathira. Ĩĩ, mũgathira. Ah, ũcio ũgathira. Ti kwenda magongona maya. We wĩ hau. Ndũkũrĩa mai ma ndutura rĩngĩ. Na nĩkĩo twĩ haha barothi. Nĩguo. Twoka kũratha. Ĩĩ. Twarĩrie andũ aya. Nĩguo. Reke tũthome barothi maandĩko maya tũigue. Athamaki wa kerĩ. Ah, shalaba. Na ti kũũru ĩta neighbor akorwo mwĩtĩte na hena mwana waku ũtaragia na ũtaiguaga, mwĩte tondũ hena ũndũ Ngai egwĩka, ũndũ wa magegania mũno by the way. Athamaki wa kerĩ ithathatũ twanjĩrie mũhari wa 24, twanjĩrie mũhari wa 24. Ndoiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio Beni-Hadadi mũthamaki wa Suriata agĩcokanĩrĩria mbũtũ ciake ciothe cia ita. Cokera rĩngĩ barothi, tũtigũgĩtegera ningĩ barothi ningĩ. Haya, na gũgĩkinya atĩrĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio, thutha wa maũndũ macio, na nĩmenye kwĩna andũ aingĩ thaa ici thutha wa maũndũ marĩa mekĩte. Na nĩmenye nĩ thutha wa maũndũ marĩkũ. Mũthamaki ũyũ arĩ, ũmenye mũthamaki ũyũ rĩ akoretwo enda, ũmenye nĩ atũmanĩte nĩgetha Elisha rĩ agĩrwo, tondũ mũthamaki rĩ abangaga maũndũ, no Elisha akaguũria maũndũ etoro akamamenya, agathiĩ kĩra mũthamaki Isiraeli atĩrĩrĩ, na mũthamaki arabanga gacĩra kana nĩ hegũkwoheria na ndũkagere gacĩra kau, agakanio. Akĩrigwo mũthamaki ũyũ, akĩrigwo atĩrĩrĩ, ũyũ thũ ĩ no ũcio kahe mũndũ wa mwena ũyũ wĩ mwena ũrĩa, tondũ ndabanga maũndũ nĩ aramamenya. Hena spy. Ĩ, kahena spy. Akĩrwo aca, hena mũnabii etagwo Elisha aikaraga Dothani, eraga mũthamaki wa Isiraeli ũndũ wothe ũrabanga, ona wĩ toro nĩ iguaga. Mama Ngai arakũhe matũ maku barothi, he matũ Ngai aheanaga. Ĩĩ, he matũ thĩinĩ wa Biblia ĩtagwo hearing ear. Ĩĩ, gũtũ kũraigua, gũtũ kũraigua kĩrĩa andũ arĩa mataraigua, atĩ no tũke haha barothi hĩndĩ ĩrĩa gũkirĩtwo we nĩguo ũraigua, tondũ nĩ kũrĩ gũtũ Ngai aheanaga ũkaigua kĩrĩa andũ mataraigua. We ũratwĩrorera haha, ndakũhoera Ngai arakũhe gũtũ ũiguage kĩrĩa andũ arĩa angĩ mataraigua, atĩ bũrũri andũ makĩigua atĩ nĩ kũrathira, we ũraigua mwaka ũyũ ũngĩ bũrũri nĩ gũkwagĩra. Yani hena gũtũ Elisha aiguage bedroom yake ũrĩa mũthamaki ũyũ thũ ĩrabanga, akĩra mũthamaki wa Isiraeli ndũkagere handũ hana, nginya agĩtũmana nĩgetha mathiĩ marigicĩrio. Na nĩ kũrikana rĩrĩa Gehazi aumĩrire agĩkora kũrigicĩirio nyũmba ĩyo, akĩũria mũthamaki, akĩũria Elisha, hii gũkũ ti kwega. Ngai akĩra Elisha, akĩhoya akiuga, mwathani ũrohingũra maitho Gehazi nĩgetha amenye arĩa me mwena witũ nĩ ingĩ gũkĩra arĩa me mwena wa thũ citũ. Ahingũrwo maitho nire atĩ ngari cia mwaki irigicĩirie Elisha, tondũ Ngai endaga kũmuonia tũkorwo tũrĩ irigicĩrie. No rĩu rĩ, Elisha akiuga, mwathani amba ũhũre andũ aya na ũtumumu. Makĩhũrwo na ũtumumu, macoka makĩrwo nyuma thutha ndĩmuonie. Magĩtũra gatagatĩ ka kwĩ mũthamaki wa Isiraeli, magĩthiĩ makĩhingũrwo maitho. Mũthamaki wa Isiraeli amona akiuga, kĩndĩ mũrage? Akĩrwo nĩ kĩĩ kaũragaga mũndũ ũtenyitĩire, ndwĩnyitĩire kĩrĩa marugĩre irio. Marĩe makĩrĩa magĩcoka makĩrwo thiĩi. Mokĩte kũragana no makĩheo sapa makĩinũka. Thikĩrĩria arĩa othe magũbangagĩrwo kũraga Ngai aroma surprise moke gwaku magũre cai meciririe nĩ wathĩnire make nĩ wagire nduka ona ena mũkawa ũrĩa mũnene ere nyua cai mũcoke mũthiĩ. Rĩu nona thutha wa maũndũ macio rĩu thutha wa gacapa kau thutha wa gwĩkwo ũguo kũhũrwo na ũtumumu mũthamaki ũyũ agĩũka rĩngĩ he ndaimono barũthi ũtoragia rĩu igacoka rĩngĩ. Tiga nĩ ciathiĩ. Hey! Igacoka igakira igacoka. Hey! Marĩkũ mũkiuĩte ngoma ĩingatwo ĩthiĩ kana kuu werũ-inĩ ĩkorũra ĩgetha ingĩ mũgwanja igoka gũcera ikarora ĩ kũrĩa twarĩ rĩ nĩ kwega ciona nĩ gũthĩ na gũtirĩ kĩndũ rĩ ikaingĩra. So ngoma nĩ ciũkaga kũng'etia. So ũyũ nĩ mũthamaki Aisiraeli nĩ matorie mbara matorio nĩ Elisha na ũndũ wa ũnabii no gũikaranga rĩ thutha wa maũndũ macio rĩ gũgũkwo rĩngĩ na bũrũri nĩ njũĩ thaa ici kwĩna andũ matũthikĩrĩria gũkĩtwo rĩngĩ kwao he mũrimũ warĩ kuo na nĩ wathirire ũhanete wacoka rĩngĩ. Kwĩ aoca ciarĩ kuo ciarĩire mbeca mũno na ikĩhana ta ciakorwo mĩaka ĩtano no nĩ ciũkĩte rĩngĩ. Ona gũkĩrĩ andũ matoretie cancer mĩaka ĩtano no nĩ ĩrahanĩte ĩracokire rĩngĩ matiramenya rumire kũ. Ona gũkĩrĩ kwao nĩ kwagũagwo na ũndũ ũcio nĩ wathirĩte no nĩ kũracokirwo rĩngĩ. Ũguo nĩguo kwarĩ thutha wa maũndũ macio rĩ Beni Hadadi agĩũka na ndiũĩ we ũrathikĩrĩria nĩkĩ kĩu watoretie no nĩ gĩcokete rĩngĩ. Ndoka gũkwĩra atĩ mũthenya ũmũthĩ twĩ gũkũ thĩinĩ wa studio cia Barũthi kĩrĩa gĩothe gĩcokete tũka gũkĩingata thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo. Ke tũthomere hau Barũthi rĩu ehe. Beni Hadadi mũthamaki wa Suriata Beni Hadadi mũthamaki wa Suriata agĩcokanĩrĩria mbũtũ ciake ciothe cia ita. Agĩcokanĩrĩria mbũtũ ciake ciothe cia ita. Maririkane nĩ thutha wa maũndũ macio. Nĩ thutha wa kaũndũ kau. Ĩĩ. Akĩambata akĩrigicĩria Samaria arĩ Bũrũri nĩ wega kũu. twanjĩrĩrie rĩ tũmĩre atĩrĩrĩ nĩ wega tũmenye Samaria rĩ Beni Hadadi arĩ thũ na Esiri abanga athiĩ acokanĩrĩrie mbũtũ na nĩ menya thaa ici tũraria barũthi kwĩna andũ magomanaga nĩ ta andũ wa andũ na nĩ ngwenda kũhutia haha ngoma hũthagĩra andũ o ta ũrĩa Ngai ahũthagĩra andũ ngoma hũthagĩra andũ. Bũrũri ndũngĩtũngana atĩ na caitani haha barabara atĩ ahĩtũkĩte haha atĩ umĩte haha gĩti-inĩ yaku atĩ nĩ ũgũkĩte studio. Aca ahũthagĩra andũ na nĩ kũrĩ andũ o toguo Beni Hadadi o acokanĩrĩrie mbũtũ nĩgetha akore Samaria nĩ kũrĩ caitani nĩ arĩ mbũtũ ciake. He hĩndĩ twahoire agent ũmwe wa Kongo magĩtũra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe matũnganĩte Libya matwarĩrĩrie mũcemanio warĩ Libya. Libya. Ĩĩ matũnganĩte macetanis kũu mema na mũcemanio makiona atĩ ngoma ciothe matũtũmĩire nĩ tũratoria haha nĩho ndamenyire athikĩrĩrie barũthi makiuga atĩ he ngoma citarĩ ciarutithio wĩra brand new atĩ hingĩrĩrwo kũrĩ tũrĩte hingĩirwo ĩno menya barũthi ũmũthĩ kwĩ ngoma itarĩ ciarutithio wĩra na kwĩ marĩkũ mũgĩte kũgũrĩria na taro bũrũri tũgũthondeka Bible study haha tũgũthondeka Bible study haha he ngoma thĩinĩ wa kũgũrĩrio kenda nĩ njerũ cwa ngoma ici citirĩ ciarutithio wĩra marĩkũ mũgĩte ihingĩirwo kũu tondũ kwĩ hĩndĩ yacio yakinya hĩndĩ kanitha ũkoywo he hĩndĩ ndaimono iria ikahingũrwo citarĩ ciahũrana na mũndũ ndaimono cina hinya gũkĩra nginya caitani we mwenyewe ndaimono kari Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ndagakorwo na hinya. Aca ndarĩ na hinya rĩu no menya gwatukire atĩa kũrutwo ndaimono icio na ikĩhingũrĩrwo. In fact kũrikana mũndũ ũcio atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ he ndaimono twaikĩirio citathiĩte kũhũra andũ angĩ atĩ specifically ciarutwo kũrĩa ihingĩirwo cieterere kahinda gacio tũke tũhũrwo nĩgetha tũragwo. Nĩ kũrikana twarũire mbara hĩndĩ ĩyo barũthi tũkĩnyita tũkĩwarĩria tũgĩtuanga networking ciothe cia ngoma andũ acio makiuga atĩ nĩ tũkũraga antichrist makiuga the only way out na mbona tũmbe tũmathĩnie tu mambe mameneke na bathiri maigĩrĩrwo igenyo ũndũ ũcio ũngĩ tũmanine kĩroho kĩao ũguo nĩguo mabangaga. So na nĩ meeting yabangwo so Beni Hadadi ĩta mbũtũ yake nĩgetha ĩthiĩ hũrane na Samaria na nĩ kũrĩ andũ magomanaga barũthi nĩ kũrĩ ndaimono cigomanaga cikona barũthi nĩ athiĩte wega mũno ikagomana cikona ũrĩa tũkũhunja barũthi rĩ no gũtũma kũmwĩkĩra ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ no ũka. So Beni Hadadi etha mbũtũ ciake nĩgetha moke marigicĩrie Samaria na ningĩ kwĩna andũ thaa ici kwĩ andũ mararigicĩria mũtũrũ waku rĩngĩ na kwĩna ndaimono cirigicĩirie ciana ciaku rĩngĩ na kwĩna ndaimono itũrĩte irigicĩirie gũtherema gwaku kwĩna ndaimono cionete nĩ ũgũtherema ikarigicĩria nginya gũtherema gwaku ũguo nĩguo Beni Hadadi ekaga na thikĩrĩria rĩtwa Beni Hadadi iminĩte inegene thũ ya inegene imagine na yoka ĩrigicĩria kĩ Samaria oya mbũtũ ciothe Baruthi no biacara cia andũ igana thaa ici irigicĩirio nĩkĩo itatheremaga. Ndona mũndũ ũngĩandĩka haha nĩguo biacara yake yahanaga. Aigĩte biacara. Ũrĩ wona mũndũ ũigĩte indo njega no itigũragwo. Nĩkĩ kĩu? Gatarĩ Beni Hadadi ũrigicĩirie Samaria yake. Kwĩna Samaria njigicĩrie gũkũ. Nduko mĩthondekete wega, Ĩĩ. caka marangi maronekana. Eh. No ndĩgũragwo. Ũrĩ watũngana na dada borithi kono dada ĩno nĩ dada. Dada ĩno nĩ dada biũ. Ĩĩ. Ĩkĩrĩ njega nginya igemetie wega. Mana ndĩ ona ndĩ na maũndũ maingĩ nĩ dada. Karibu yaga kũhika nĩkĩ? Magwene biũ nĩ dada. We ya kũiga nĩkĩ? Katari kũrigicĩrio. Rĩngĩ hena gĩtambaya kĩrĩa kĩrigicĩrio. Mationa kwenja tigo ũguo akona andũ arĩa maramiona ma. Karigo maru karigo ma ũyũ ma Ngai wa matu-inĩ. Ka arĩ kũ ũyũ? Na nĩ njega biũ. Karigo ũyũ ma. Hau henda ndĩmworokete ndĩmĩhoera atĩ niĩ mũhunjia. Kĩndũ njuge ũũ tokorwo nĩ anjĩrorera atĩ niĩ ona ndirĩ ndorio nginya nĩ kĩhĩĩ. Ndĩratheka. Ũrĩa atĩ nĩũmenya ngũgũ ndamwĩra we wĩna ũthiũ ũtarĩ waku ngũgwĩtĩria ũthiũ waku mathĩna tũrahoya tũgũtie ũthiũ waku. Ĩno menya gũgĩthiĩ wiki ĩmwe agĩũka rĩkĩnjia mũhunjia thoretio ngĩmwĩra tiga toguo tetera kũrĩa ũgũthiĩ ũkũmaka mũno nginya andũ anene nĩo rĩu megũgwĩta. Ĩno menya after wiki ĩmwe anjĩrire ke njarie kahora haha matikaigue nĩ arandĩkirwo wĩra State House. Dada ĩrĩa ĩtararagĩrio nginya nĩ kĩhĩĩ after gwĩtĩrio thaa ici State House nĩ kwaruta wĩra. So meaning kũrĩ na Beni Hadad marigicagĩria andũ na ĩko wĩ haha na mwana waku nĩ mũrigicĩrie wĩra waku nĩ mũrigicĩrie kwĩna thũ kwĩna maroho marigicĩirie mũtũrĩre waku nĩgetha ndũgathereme matwatangatha reke mahurunjũke thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Haya tathoma rĩu hau tũtianjĩrĩirie. Akĩambata akĩrigicĩria Samaria arĩtunyane. So nona nona enda gwĩka atĩa? Kwĩna thũ barũthi ciendaga gũtunyana kĩrĩa gĩ gĩaku. Gũkĩra andũ thaa ici matunyirwo ũgĩ wao. Mwana watuĩkaga namba ĩmwe no ũrigagia agĩtunyirwo. Kwĩna thũ cia gũtunyana. Kwĩna maroho mamonitaga andũ matunyane. Na kwĩ magongona mambararagio marigicĩrie mũndũ. Nona barũthi andũ mangĩhingũka maitho ma kĩroho mamenye ũrĩa kũhanĩkaga thĩ ya kĩroho ma no kũmaka. Ũũ nĩ maũndũ mangĩ ũrĩa marahanĩka no kũmaka. Ũrigũ Ngai nĩ gũthiĩ na mbere. Ĩno menya barũthi he mũtumia ũrangũria kanitha-inĩ. Ndarĩ na njuĩrĩ haha yothe. Ndĩkũraga. Ndĩkũraga njuĩrĩ haha. Arabu rĩ mwĩrĩ wake gũkũ rĩ ena marema. Arabu thĩinĩ wake rĩ kwĩna ironda itũraga kuo. Aigua ironda na ruo thĩinĩ wake. No agĩtũthikĩrĩria haha akiuga atĩ nĩ agoka deliverance aroka. In fact arĩa marĩ kũ Friday monire akĩruta testimony atĩ augire arenda ironda ici ithire. Ĩno mĩ bũrũri ĩrĩa twahoire. Haha ũguo rĩ he tũthũkiri kuma na thĩinĩ. Gũkiuma mahira kuma na thĩinĩ haha akĩanjia kũmahihinya akiuma nja agĩthiĩ na hau kĩoro-inĩ akĩanjia kũhihinya mahira akĩmahihinya ĩ makiuma matuĩte na thĩinĩ hatirĩ na kĩronda bũrũri na haha no nyita ĩ haha nĩ hega kĩronda kĩigua na thĩinĩ no kwahoyo hagĩtũra mahira marauma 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 bũrũri arakinya mũciĩ athiĩ na mbere kũmahihinya aramahihinya aracoka arakoma agĩũkĩra arakora nĩ hatumire ningĩ hacoka hahana ta hatarĩ na irima haretuma mahira matiga kura ũguo nĩguo arahonire. Kĩũria kĩu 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 gĩatũma handũ hau hatumũke rĩ mahira macio mauma rĩ hacoka hetuma ta hatararĩ na irima rĩ karĩ kĩ kĩu kĩrehithĩte nda ũguo nĩguo arahonire arutaga wĩira ũguo nĩguo arahonire kĩronda araikĩirio na nda yake kĩrahonirie ũguo. Nĩ andũ wĩna thaa ici kwĩna Beni Hadad. Beni Hadad rĩngĩ nĩ thĩna ũrigicĩirie gwaku. Beni Hadad rĩngĩ nĩ thirĩ ũkũrigicĩirie ona ndũngiuma nyũmba tondũ hena thirĩ wa ngari woire na nĩ arimire kũrĩhĩka. He mũndũ ũhoire testimony ndaigua ũru mũno athire akomba ngari na arendaga kũrĩha. Ĩracoka ma arathiĩ agĩthiĩ handũ arathiĩ amepaki handũ petrol station-inĩ kũrĩ mũndũ apakaga ũguo arendaga gũthiĩ handũ ambe akome ho nĩgetha ameo kĩroko. Rĩu ũrĩa aratigĩire hau rĩ watchman rĩ thitũ ũtukũ ena wa rũcinĩ ũyũ ndanera ũyũ ũngĩ atĩ ngari ĩno he mũndũ akuĩte mũigĩre handũ harĩkũ. Koguo ũyũ oka rĩ wa rũcinĩ rĩ aruga ngari ĩno he mũndũ he mũndũ areta thigari he ngari ĩndampirwo haha na mũndũ ndarĩ ho thigari iramĩkuru iramĩkururia ciamĩkururia rĩ kũratuĩka akĩruta kĩrĩa ngari ho no nginya neane 10,000. Brother hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ya rũni. Brother ona ndarĩ kĩndũ. Brother akĩng'ang'ana agĩthiĩ agĩkomba akĩona 5,000 akĩrwo aca nĩ 10. Arĩa mamũneire rĩ makĩmĩmorita makĩona ĩ kũrĩa kĩrĩa Agũtũraki makĩona harĩa arĩ, makĩmĩgĩra, makĩmwĩra tũmĩrute na ngiri 30 ndaguo nĩgetha tũgũcokerie ngari ĩno. Hĩndĩ ĩyo brother rĩ, nĩ arĩhĩte ngiri magana maigana 200. Nĩ tũtũ twa Uber gwĩka atĩ ũguo magana maigana merĩ, erwo nĩgetha tũgũcokerie ngari ĩno rĩ, rehe ngiri cigana 30. Brother ararĩmirwo nĩ kũtũnengera ngiri 10 ingĩ, ngiri 5 nĩgetha ikinye 10. Erwo ndũkumwe na ũguo ndũngĩcokerio. Brother aratunyirwo ngari ũguo, ngiri ciake 200 iroririe ũguo. Brother ararĩraga tondũ aramĩcarĩtie nĩgetha at least ĩteithie gwake na acoke arĩhe kĩ ĩrathire ũguo. Barothi, nĩ kũrĩ How? thũ, nĩ kũrĩ thũ barothi, kũrĩ thũ ũrĩa kũnjĩra watchman arariganĩirwo atĩ nĩ kwĩra ũyũ ũngĩ atĩ he mũndũ wamba gũthiĩ kũndũ kũna. Ona tiga ũguo, ĩno ũyũ waingĩra watchman rĩ, ũtanamba kũhũra thimũ rĩ, ũngĩambire kũhũrĩra ũrĩa uma. Ĩni kakakake barothi gũkĩrĩ mũrigicĩrie kongĩona ndũngĩririkana ũguo, ndũkĩririkana ũguo. By the way, tũkũragia na rĩrĩ, tũkũragia na mũhunjia ũyũ tuma nake mũrĩ ai mũhunjia nĩkĩ na ũkwaga kũnjĩra nĩkĩ maũndũ mokĩgerera tũteithanie kandĩrakũririkanaga o tũkaragia nake ndandirikanaga. Thire obici ũmũthĩ, njikĩte obici ndĩgũ mwathani njĩra atĩrĩrĩ, hũrĩra mũhunjia ng'ania. Niĩ ndamũhũrĩra, ndamũ oka atĩ ah Ngai nĩwandirikania hai manu nĩ kwenda gũkuona. Niĩ ndiaririkana, ndiuga niĩ ndĩ mũrata wake mũno, nĩ angĩranjĩrire tũteithanie maũndũ maya, no ndarandirikanaga katĩrĩ kũrigicĩrio barothi. Mũndũ angĩkĩrigicĩrio nginya ageo kuona arĩkĩre kai barothi mana wandeithie Ngai, barothi no wandeithie. Ta rĩu rĩ, gũkĩrĩ mũndũ ũngĩririkana ũi ta makai. Ũndũ ũcio ũkona nĩ makĩũgwo koguo no ũkorwo he mũndũ ũgũtũmenya ũmũthĩ ũrigicĩirie atangĩendwo atũmenye nĩgetha ndagateithĩke. Ĩni barothi gũkĩrĩ andũ ndĩramakire nĩ barothi, ndĩramakire he mũndũ ũrangũrire nona mũtumia ũyũ ũrahonire gũtũ mĩaka kĩrĩa testimony nĩ ũracokerire yakwa rĩ, atĩ nĩyo ararekereirie atĩ ndaranjũĩ, ndaranjũĩ. Ĩrĩa twacokerire. Ĩrĩa mwacokerire atĩ aramenyerie nayo atĩ na aroka ihenya mũno. Barothi ngĩona andũ ta 10 mokĩte kũnjĩra atĩ testimony ĩno ndĩronire gwa barothi rĩ, nĩyo ndĩrakũmenya na ndĩmũre Ngai nĩgunjĩtie barothi no we aramenyire neyo ti kwenda. Koguo harĩ gĩtũmi twĩcirie. Ndaca inyuĩ no mwĩcira ũguo, no nĩ Ngai warutaga wĩra. He andũ onaga tarĩu mwagĩteithia mũndũ mĩaka 36. Mwateithia mũndũ mĩaka 36, that's the thing. Beni Hadadi agĩoya mbũtũ agĩciria rigicĩrie Samaria nĩgetha rĩtunyane na twĩtĩkĩrie we wĩ haha kĩrĩa gĩaku gĩtunyanĩtwo mana ũgũcokerio. Bũrũthi wiki ĩno Ngai akoretwo akĩndirikania ũhoro wa restoration, gũcokerio kĩrĩa gĩtunyanĩtwo, tondũ nĩ kũrĩ maroho matunyanaga kĩrĩa gĩ kĩa mũndũ. Ũkona we ũbatiĩ kuona mbeca nĩ watunyirwo. Barothi nĩ igana marutaga wĩra magatunywo nginya mbeca ĩni, ona arĩa me mũrĩmo ũgaikĩria andũ anyu magagũtunya ũgĩũka ũgakora gũtirĩ. Kana makona to wakire nginya nyũmba tũgwaki kwanja nĩ kahũragwo nginya mbica na neighbor. Hatirĩ. Ĩno ũgĩũka hatirĩ, ĩyo ũranyonagia hatirĩ gũtunyanwo. Beni Hadadi mendaga gũtunyana Samaria no nyitũ wega mũno ũrĩa mekaga. Ta thoma nĩgetha ngũni bũrũthi ndĩrenda gũtarĩria haha. Ehe. We. Lalashila. Ehe. Samaria yarigicĩirio na rũthingo nĩ ta gũkũ cianĩrwo kũrigicĩrio na rũthingo atĩ no nginya ũingĩre ngĩti-inĩ handũ harĩa haya mĩgũnda ĩ yarĩ na nja rĩu kana wanyita nĩ kũrigicĩrio na rũthingo gũkũ, no mũgĩthiĩ mũgũnda no nginya mume nja kĩ ya itũra rĩu. Itũũra. Koguo Beni Hadadi oka ĩrigicĩria itũra rĩ, amatigithũkania na kĩ na mĩgũnda. Koguo ti atĩ gũtiarĩ na irio, no Beni Hadadi okarũgama gatagatĩ kao na irio ciao, okarũgama gatagatĩ kao na magetha mao, okarũgama gatagatĩ kao na gũteithĩka kwao, okarũgama ha gatagatĩ. So koguo nĩkĩo kwagĩire ng'aragu, tondũ arigicĩria itũra rĩrĩ rĩa Samaria rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ aumire kana aingĩre. Meaning rĩ, mĩgũnda onokorwo mũrarĩ na mbembe, mĩgũnda onokorwo kũrarĩ na indo cia bata mũno, mũtikũgetha. Mworanwo nacio. Nĩ mworanwo nacio nĩkĩ? Tondũ nĩ warigicĩrio gũkĩra andũ a chance me nacio, no he mũndũ warũgamire gatagatĩ, Beni Hadadi agĩũka. Ũthiaga kũgerio ndũkĩri kĩ ũtara succeed. Ĩni kwanja ũkona harĩa ĩ kĩrĩa kĩama harĩa no ũkarũgamwo haha mbere ũkamici harĩa. Ũkĩrĩ mũndũ ũgĩkwĩra akoretwo na capital na akaiga biacara no itisucceedaga, arĩa angĩ makiuga nĩ capital njagĩte we nayo. Tiga ũguo, hakĩrĩ mũndũ nginya wapuraga rũni ũkona nĩ ũrathiĩ kũneo. Bengi ĩkũiga ndũrakinyanĩra. Ndũkinyanĩirie ikĩro cia kũneo rũni. Ona kĩo gĩthiĩ gwĩ visa kona nĩ ah nĩ ũguo nĩ auma. Kerwo na nĩ ũkũmĩonete nĩ ma piũ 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 Beni Hadadi ũyũ arũgama. Na Beni Hadadi ũcio nĩ mũũru tondũ rĩrĩ, ĩrĩa ndĩrapuraga passport rĩ, ndapuraire kuma cyber rĩ, within 2 days birth certificate ĩkĩũra. Na ũririkane part of the document iria wagwo nĩ gũtwara kũrĩa nĩ birth certificate kĩ original. Ĩĩ, Beni Hadadi ũcio. Okire kĩrigicĩria Samaria ũkĩgĩa ng'aragu. Kũrana ngĩmenya rĩu haha. Ehe. Ha, ndehota. Ngĩmenya ĩno nĩ mbara nĩ yatangathwo. Ũyũ ĩngĩ ũratea nyamũ. Birth certificate ĩtũire gĩcagi. O rĩrĩ tuyaneanwo Nairobi ndaneo thikũ igĩrĩ nĩ ora. Tago Beni Hadad nĩ mũru. Akũrigicagĩria ũguo wĩra. Tondũ rĩrĩa bũrũri nyitwo wega mũno. Gũtiragĩa ng'aragu tondũ gũtirĩ na irio. Eh, eh. Ti atĩ mĩgũnda matirĩmĩte. Ah, nĩ marĩmĩte. Ti atĩ matihandĩte nĩ mahandĩte. Ah, ti atĩ ndũhoete nĩ ũhoete. No nĩ gũkirwo. No arigicĩrio. Nĩgetha ndũgakinyĩre kĩrĩa kĩho. No ndũgagĩkinyĩre. Gũkĩrĩ andũ chance yao ĩho. No nĩ kwarigicĩirio. Agĩũka akĩrigicĩria itũũra rĩrĩa na thigari ciake akĩrigicĩria nĩgetha matigakinyĩre mĩgũnda maikare o mũciĩ tu. Gũkĩrĩ andũ thaa ici matũrĩte me handũ hamwe ti atĩ matiendaga nĩ mendaga gũthiĩ na mbere no matimenyaga nĩkĩ maiguaga oro ũguo ona magerio matihotaga makĩrigicĩirio nĩ Beni Hadadi okire akĩrigicĩria na mbũtũ ciake Samaria gũkĩgĩa ng'aragu tondũ matirakinyĩra irio kĩrĩa Ngai ugĩte nĩ ũgũgĩkinyĩra ũmũthĩ tũka kũingata Beni Hadadi no nginya kũrekererie haya rĩu hau nĩho ũhoro ũkinyĩte barũthi. Nakuo gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno kũu Samaria, na atĩrĩrĩ, Amba ũtige kwagĩa ng'aragu nĩkĩ nĩ tondũ kũrigicĩrio koguo koti arigicĩrie gũtingĩgĩa ng'aragu koguo mathĩna mangĩ bũrũri mokaga angĩkorwo wĩ mũrigicĩrie na nĩ kũrĩ maroho na nĩ wega tũnyite ngwĩte ha bũrũri tondũ nĩ wega andũ kũnyita nĩ kũrĩ maroho ma territory nĩ tũrĩ haha gũbundithia ũhoro wa territorial spirits o territory nĩ ĩrĩ maroho barũthi no ta gũkũ sociani kwĩ maroho marĩa mahũranaga na area ĩno. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kwĩ maroho mangĩkũgia ũingĩre territory fulani one we rĩ ta rĩu one barũthi succeedire sociani ĩ no wageria kũu sociani territory ndĩngĩgwĩtĩkĩra tondũ he ngoma cia kũgiririe ririkana mũndũ ũrĩa warĩ na ndaimono rĩ ũrĩa wa mariko ithano rĩ hĩndĩ Jesu athire kũndũ kũrĩa rĩ ndaimono ciamwĩraga atĩrĩrĩ ndũgatũingate area ĩno koguo ndaimono icio nĩ cianyitĩire area koguo he area ĩkorwo ĩnyitĩirwo we ndĩgwĩtĩkagĩra wahota kuona UK ĩtĩkagĩra andũ angĩ ona athiĩ ndanenia moka aheo maratathi we ũtũrĩtie mĩaka Ĩĩ ma ndakwĩra woi. Ndũrĩ waheo ĩĩ tiga ũguo Kana ũgathiĩ ma no ũkorwo wĩ smart. Ma wekwo interview ũkagwo visa. Mũndũ ũngĩ mabiũ biũ ona ndathomire. Ndayaya akaheo akaheo. Ũguo atĩrĩ kaka ũgĩthũire atĩ. Ndiĩ kũrĩa mũtumia wanjĩraga atĩ ũrĩa wamwĩtire nĩgetha mathiĩ nake marĩ erĩ mathiĩ mũrĩmo ũyũ eta nĩwe waheirwo we na nĩwe wetĩtwo tiwe wetĩtwo we ndaheirwo nginya ũmũthĩ anjũ nĩ atũrorera imagine no na imagine barũthi we nĩwe wetwo nĩ mũndũ ũthiĩ woka wanjĩta nĩ tũthiĩ nawe ũnjĩ tũthiĩ nawe ũrĩa ta rĩu ũrĩa njĩra We ũthiĩ niĩ ndigwo. rĩu niĩ thiĩ Ndagwĩta. na rĩu wanjĩta we nĩ ũraina Ah. kana nĩ kũrigicĩrio imagine ũrakora nĩ rĩu ai nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no nĩ kũrigicĩrio nĩ Beni Hadadi kũrigicĩrio ũguo kwagĩa ng'aragu tondũ ũbatiĩ gũkorwo na ng'aragu no nĩ kũrigicĩrio kwĩ andũ makoragwo mahana ũguo chance yuma njega mũno tondũ he mũndũ hoire nake ma ndaigua ũru Rĩu na athiĩte kinya kũrĩa mũrĩmo ma na akagĩa mũndũ ena mũthũngũ nginya ena mwana wa mũthũngũ ona kũnjia mũhunjia rĩu tũrario ndĩna nda ya kerĩ ya mũthũngũ na nginya arandora akauga nginya niĩ ndirĩ pati yake. Ah. Ĩĩ ona harĩa tũigua atĩ wathiĩ mũrĩmo wahikio nĩ wagĩa maratathi we ndarĩ ĩĩ ngaigua na wĩna mwana wa mũthũngũ na ndarakũhithia nginya maratathi tiga ũguo na ndarenda kũnyona no ndamũria atĩ ndarenda gũkuona na kora kora rutire kwĩno na ndarenda gũkuona. Eh, by the way. Ini nginya ũrĩa menake no maragĩa mwana nake no amũthũrĩte mũno te niĩ ngũthũrĩte mũno no no aragĩa mwana nake no amũthũrĩte. Karĩga na mathũri ũguo na kĩona me gũkũ. Eh? Ah, ndũmorie. Gũkĩrĩ me gũkũ na mena case ta ĩyo na me gũkũ. Mwĩna mũthuri Ĩĩ. no ũragĩa ciana ciake no ndakwendete. Ĩĩ. Eh. Na rĩngĩ ona nĩ wa kanitha harĩa mbere. Ĩni we kwanja ngomendaga acio tondũ aya angĩ ndarĩ na icio nao Ĩĩ. kwanja we ũhoyaga Na rĩngĩ nĩ mũhoi. we Beni Hadadi twamũkirie inegene rĩu rĩake ndekũrehe inegene so arabu rĩ gũkĩgĩa ng'aragu wĩthiĩte barũthi. Haya, nakuo gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno kũu Samaria. Ĩĩ. Na atĩrĩrĩ, Ehe. magĩgĩikara marigicĩirie o nginya mũtwe wa ndigiri ũkĩya kwendio cekeri 80. Atĩ Nakuo gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno kũu Samaria na atĩrĩrĩ magĩgĩikara marigicĩirie o nginya mũtwe wa ndigiri ũkĩya kwendio cekeri 80. Ũndũ ũngĩ ũrandĩka atĩ pastor ũguo ũhoro wa mũthũngũ niĩ ndĩ nake nyũmba Ngai. Akĩnyumba na ndara. Oye. Bũrũthi ũmũthĩ ndatũhingũrire andũ me haha. Nĩguo. Ĩĩ. Haya, rĩu thikĩrĩria barũthi. Mandĩko mugĩte gũkĩgĩa ng'aragu nginya kĩongo kĩa ndigiri gĩkĩanjia kwendio. Thikĩrĩria, ndũkariganĩrwo wega mũno, ndigiri wĩra wacio nĩ gũkua mĩrigo, no rĩu tondũ citirĩ na wĩra wa kũruta rĩ, makĩona ici irarutaga wĩra gũkũ tondũ mĩrigo gũtikĩrĩ rĩ. Ona irio gũtakĩrĩ. Ona tondũ irio gũtirĩ rĩ, ĩĩ, reke tũcirĩe. Ũmenye rĩu kũrĩa ndigiri rĩ, ũramaanisha ona ndũrĩ na future. Ũmenye nĩkĩ rũciũ rĩ, irio ingĩonekana ũngĩkuĩrwo nĩkĩ? Ĩĩ. Eh. Ti ta ũrĩa ũkoragwo rĩu nĩwendie nginya ngari ĩrĩa ũkuagĩra mĩrigo. Ĩĩ. Rĩu akue nginya ĩno rĩ, ndigiri onania nĩ ĩrakua mĩrigo rĩ, ndonania nĩ ũguo rĩu gũtirĩ mĩrigo ya gũkuo, makĩanjia na rĩu nyita wega mũno, ti mwĩrĩ nĩ ciongo. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ngwĩciria ciathĩnjĩtwo cikarĩo nyama ici ingĩ igatigio mĩtwe tu. Rĩu andũ mathiaga gũthorana mĩtwe ya ndigiri. Magathiĩ makarĩa, andũ makagũraga na nĩguo ũrĩa kĩna goro. Nĩ ũrĩa kũthũkĩte. Oh, cekeri 80. Bũrũri hau hatirĩ hamakia hau hangĩ, arabu hau nĩ hau Ona ndenda. kĩo kĩbaba kĩmwe kĩa maĩ ma ndutura. Ate. Ona kĩo kĩbaba kĩmwe kĩa mai ma Tiga ndutura. kũgemia barũthi. Gwĩta maitũ nĩ Bible. Rĩmwe ũrageria Ndikũririkana topic tondũ ũrageria kũrĩa atĩ kũgweta mai. Ĩĩ. Ona kĩo kĩbaba kĩmwe kĩa mai ma ndutura Ehe. gĩkendio cekeri 5. Atĩ kĩbaba gĩa kĩ? Kĩa mai ma ndutura. Gĩkendio kĩ? Cekeri 5. Hau nĩho hamakagia. Gwathũkĩte barũthi. Andũ mararĩa mai ma ndutura. Mai ma ndutura barũthi. Hey. Rĩu na ndĩrakena tondũ ndutura ĩno yarĩ ya bata mũno we, tondũ ndutura ĩno rĩ yakiumaga nja ya itũra rĩngĩ ĩgagĩthiĩ ĩgakĩrĩa na kũu, ĩgacoka ĩgacoka ĩkamĩa o gũkũ nĩgetha mai marĩa makĩenderia andũ. Ĩĩ, no rĩu bro tathikĩrĩria kengũthekie, ta rĩu haha hangĩkorwo hena ũngĩenda kũmenya gwaku kwĩna mbĩa rĩ, ũmenyaga na kĩ? Mai. Ĩĩ, ũkamenya gũkũ kũrĩa na kĩ. Kwĩna Haya, ũnyite wega mũno, matiarĩaga ndutura tondũ ciakĩrĩ kuo, no marĩaga mai ma ndutura. Marĩa aingĩ maitho. Eh, barũthi. Rĩrĩ. Handũ ha marĩa ndutura. Eh, rĩrĩ barũthi, rĩrĩ tũiguithanie wega mũno. Kwĩna ndutura tondũ nĩ irakĩmĩa. Ĩĩ. Eh, no matirarĩa mai, matirarĩa ndutura. Mararĩa mai ma ndutura. Rĩu ũnyite wega mũno. No menya mai barũthi rĩ, nĩ saini atĩ he kĩndũ kĩrarĩ ho kĩrathiĩ. Kengwe ngerekano. Ũngĩenda kũmenya haha barũthi atĩ hauma na mbĩa ona ha studio ũkũmenya haina tũrĩa tũmaitũ ona kana kanyau. Ona tondũ twathiaga mountain climbing rĩ. Yes. Njogu twacimenyaga ciuma ho nakĩ? Ya, ona no ne ona ũngĩmenya ngui yuma haha rĩ. Of course, yes. Kũguo kuonania kĩ yuma ho no ndĩrĩ. Ndĩrĩ ho. Koguo rĩ, kĩrĩa gĩatũmaga bũrũthi mage kũrĩa ndutura, tondũ ndutura matiamĩkoraga, makoraga atĩ saini ĩrarĩ ho, koguo nĩ kuonania ĩrarĩ ho no matineka atĩa. Bũrũthi kĩngũrikĩria hanini, ũngĩrora thĩinĩ wa Bibilia rĩ, ndutura ĩringithanĩtio na roho mũtheru wa Ngai. Ndutura ĩringithanĩtio na roho mũtheru wa Ngai, koguo matiarĩaga ndutura, matiathiaga na roho mũtheru wa Ngai, no mathiaga na kĩ? Marĩaga saini ya kuonania ndutura yarĩ haha. Gũkĩra andũ thaa ici matũirio nĩ mai ma ndutura. Ngai nĩ ahũthagĩra, nĩ ndainaga niĩ ndarĩ na mbeca nĩ mai ma ndutura macio. Ndũrarĩa ndutura no nĩ saini ndahũthagĩrwo nĩ Ngai. Ndutura, mai ma ndutura monania atĩ harĩ na ndutura no ndĩrĩ ho. Tondũ kĩano itũ he hĩndĩ twendagia. Ĩno ngari ciakĩraga haha raini twakĩrĩ supplier nĩ mai ma ndutura. Ndutura ndĩrĩ ho no nĩ saini atĩ harĩ na ndutura haha no ndĩrĩ ho rĩu. Supermarket itũ nĩyo yarĩ igweta Kenya. Tiga ũguo, niĩ kwanja ngari iria ndathia nayo tene ndathia na nĩ mai ma ndutura macio. Rĩu gũtirĩ ndutura rĩngĩ no nĩ mai ũrona niyo saini atĩ haha harĩ na kĩndũ kĩarĩ ndutura yarĩ haha no nĩ yathire gwĩtigĩrwo mai. Ũmũthĩ tũka kuga rũgano rũrũ rwa mai ma ndutura kuonania ndutura yarĩ ho atĩ ndĩakũra ithuĩ mĩgũnda ĩno yothe gũkũ rĩ, rĩu hĩndĩ twathire mũciĩ ngĩrwo nĩ mama atĩ mĩgũnda ĩno yothe ĩrona gũkũ yarĩ itũ, atĩ guka nĩwe warĩ nacio. Atĩ no rĩu he hĩndĩ yarwarire akĩanjia kũmĩendia gatinia akendia. Ndiarikana mai no mai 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 ndutura maya. Rĩrĩ rĩu rĩ mĩgũnda ĩno yarĩ ho no rĩu ndĩrĩ ho. Nĩ ndutura yuma haha nĩ rathire kĩrĩa tũrona no kĩ no saini. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru barũthi ta kuga ndatũraga njĩkaga niĩ barũthi ndahoyaga tũthiĩ ndukũ icio tũkehinga mai ma ndutura. Tũtikwenda gũikario na mai ma ndutura rĩngĩ, reke tũrĩe ndutura rĩu. Ti saini ya kuugaga atĩ haha nĩ twekaga. Saini ya kuonania haha harĩ na move ĩro. Gũkĩrĩ nginya makanitha-inĩ ũmũthĩ matũirio na move ya Ngai ya tene. Atĩ Ngai aceraga gũkũ. Cionje ciũkaga gũkũ ikahona. Andũ moka gũkũ mokaga makahona. Ka Ngai ũcio ahononagia athire kũ? Koguo matiũkaga. Matiũkaga rĩu. Na ona moka matingĩhona. Bũrũri tũkĩ andũ mainaga. Tũkĩ andũ Ngai ahũthagĩra. No nĩ kĩrathiĩ na mbere. Mai mandutura. Tũkĩ andũ marĩa mamilionea bũrũri. Ona ena kũu gwitũ tũkĩũĩ. Andũ moĩkaine na he mũndũ njũĩ kũu gwitũ. Nĩ ũĩkaine warĩ na ngari. Thaa ici nginya ngari ĩyo tũĩ nĩ warĩ nayo. Nĩ ĩigĩrĩirwo mahiga hau. Nĩ mai mandutura thaa ici. Ndĩrĩ ho rĩu nĩ mai mandutura. Kwĩ andũ matũrĩtio na nĩ Beni Hadadi wokire. Andũ matũrĩtio nĩ mai mandutura. Sign ya kuonania harĩ na ndutura haha no ndĩrĩ ho. Harĩ na move, harĩ na hinya. We warĩ na mbeca. Warĩ kwanja warĩ na kĩhiko kĩega. Wakĩte nyũmba cia bata mũno. No rĩu na itikoragwo na ndũĩ. Nduka iria twarĩ nacio. Kona yothe ya bũrũri ũyũ. Akiri twarĩ a mbere kũiga supermarket gũkũ. Marori marĩa mũiguaga ma mbere moka ũguo. Mona maka ũguo akĩrĩ ithuĩ twakuagĩra andũ mahiga namo. Akĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ. Nyũmba cia mahiga cia mbere. Barũthi ona na kũu gwitũ kĩũĩ ta rĩu na kwanyu kĩũĩ nĩ warĩ wa mbere gũka nyũmba mahiga. Na na ũngĩtuĩria barũthi andũ aingĩ makĩte cia mahiga hĩndĩ ĩyo tene. Rĩu kĩatauni ĩngĩ na kũu gwitũ angĩ makĩte tene thaa ici. Ai. Rĩu akora rĩu nĩ he angĩ maumĩrĩte rĩu andũ mararĩa ndutura. Tũtikũrĩa mai ma ndutura. Tũtikugaga tũtikonanagia saini atĩ harĩ na ndutura haha. Mai nĩ kuonania harĩ na ndutura haha no ndĩrĩ ho. Tũtigũtorio nĩ mai ma ndutura. Atĩ haha harĩ na kĩndũ. Haha harĩ na ũhotani. Atĩ niĩ ndathiaga mũrĩmo o China ndathiaga ũkĩũkaga ũũ. Niĩ ndagĩra nguo takĩ. Niĩ ũranyona haha ndagĩra nguo takĩ. Nĩkĩ gwathire? Nĩkĩ kĩu gĩathiĩ na mbere? Nĩ Beni Hadadi gũkũrigicĩria. Nĩ ũngĩimirwo visa. Ũmũthĩ matiendaga gũkuona. Niĩ ndirakora niĩ rĩ. Ai ona ndakĩũĩkaine kũrĩa kwa ndege. Ndatũrathiaga ũũ. Ndatũrathiaga ũguo. No ũmũthĩ gũtirĩ. Nĩ mai ma ndutura barũthi thaa ici. Gũtirĩ, gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩ ũkĩmenya kabisa. Ũmũthĩ ũkĩrĩ andũ taũni nĩo maugaga gũkũ. Ta rĩu we nĩwe karĩti. Ngari ciĩkaga atĩ ciarĩ kũ ndikwenda gũcigweta marĩtwa haha. Ciũĩkaine. Ciahũraga ũguo tũmĩhũni ũũ mũkamenya wai. Ciahĩtũkĩra mũkamenya ũguo. Twĩ cukuru tũiguaga ciĩka tũkamenya ĩyo tũkamũgweta ĩyo. Ĩyo nĩ ya ng'ania, ĩyo nĩ ya ng'ania ĩyo nĩ Citũire. Ona gwitũ kwarĩ nacio na ciaumaga haha Machakũ. Ciarĩ ngumo. Ĩngĩoimire njerũ yaheagwo rĩtwa rĩkuhanĩirio na rĩrĩa rĩa mbere. Ikabuthika na ngatũrĩa ha ũmwe we. Gũkĩrĩ andũ thaa ici marauga atĩ niĩ tiga koguo. Niĩ akĩrĩ nĩ niĩ ndaugaga. Ona atĩrĩrĩ mburoti rĩ gũkĩrĩ nduka cia gwetagwo. No na nĩ wanyita harĩa ndagũtũma? Nduka yau. Ona ũngĩthire ũrie kĩhĩĩ nĩ kĩũĩ. Hao hang'ania akĩrĩ harĩa. Barũthi bade. Ũraria ma. He nduka yarĩ Atĩ nĩ waga maguta ĩ rora nduka fulani. Hang'ania nĩho. Rĩu ũrathiĩ hau hau hatingĩaga. Tarĩu ningĩ kĩo handũ twathora hau. Ha ĩyo nĩ nĩ yarĩ nduka tu gũtirĩ rĩngĩ. Na thaa ici nĩ mai ma ndutura. Gũtirĩ rĩngĩ nĩ yathirire. Gũtirĩ thaa ici. Kangarĩ he handũ tuoĩ. Hau ũngĩetha kĩndũ gũkũ gũkũ. Hau ndũngĩaga. Rĩkĩrĩria na hau. Hau nĩho. Hau nĩho. Indo ciothe ciarĩ hau. No rĩu gũkĩrĩ andũ thaa ici marĩ na mbeca. Niĩ bũrũri niĩ ũngĩanjĩtirie mirioni ĩmwe nginya ũngombe mirioni ĩmwe nĩ ingĩakũneire. Mirioni ĩmwe nĩ ingĩakũneire. No rĩu hatirĩ maya mandutura. Na ti kwenda bũrũri nĩ Beni Hadadi. Okire akĩrigicĩria itũũra. Ti atĩ gũtiarĩ na irio. Ndutura ciathiĩ ikarĩa. Igoka ikamĩa. No thikũ ici ũratũtheca. Mũndũ atigwo akiuga karĩ niĩ ngũhunjagĩrio tũrĩ o hau. Karĩ niĩ ngũhunjagĩrio tũrĩ o hau. Ti niĩ Ngai anjaragĩria. Aini mabũrũri moraria maĩ. Ti niĩ ndahũthagĩrwo nĩ Ngai ma. Nginya nginya ũngĩahenirie ndamenyaga. Niĩ nginya ndamenyaga mũndũ na rĩtwa. Tuokaga crusade andũ makahonoka. Ũmũthĩ ũtwĩkaga crusade. Niĩ ndagĩta niĩ ũkaga mũndũ ũngĩ wa guoko. Ndagĩta niĩ rĩ ndagĩtaũra nginya thiomi. Niĩ ndarĩ mũtaũri wa thiomi. Nĩ ndaragia nginya na thiomi niĩ. Ciathire kũ? Ndutura ũkire kĩmĩa gĩcoke gĩthiĩ. Borithi kwanja hau kwanja hau aria kũhũthĩrwo nĩ Ngai rĩ. Gũkĩrĩ andũ maugaga ũguo. Atĩ niĩ ndahũthagĩrwo tondũ he mũndũ twarĩ nake ndungata yarĩ ho. No nĩ ĩrĩgĩte gwĩtwo. Yaugaga atĩ niĩ ndikara nyũmba ũguo. Ũkĩingĩra ndakona rũthingo-inĩ. Wecoraga rũthingo-inĩ. Nĩngũririkana ũgĩtwĩra hĩndĩ ya testimony. Ĩni. Ngwĩcora rũthingo-inĩ ũguo. Ũke ngakuona ũrĩa ũkĩte. Ndona TV nĩ ũthingo ũguo. Na rĩu rĩ, rĩu nĩkĩo tonaga nginya andũ ũguo. Beni Hadad arigicĩria Samaria. Marĩ ya maĩ ma ndutura. Oh, yeah. Ũhoro wa testimony cia tene atĩ wekaga rĩu nĩkĩ gwathiĩ na mbere atĩ niĩ ma ndĩakũra kĩhigo gĩakwa mũndũ wakwa nyendete ma niĩ ma to andoraga out niĩ no rĩu ndandoraga. Gĩkĩ ndĩrabiru kwĩna andũ meho mararĩra handũ ma me realize nĩ hĩndĩ meririkana. Gũkĩ andũ thaa ici marona ũrĩa mekaga, ũrĩa mathiaga kĩndũ marona. Nginya kwĩ mũndũ twaririkania nĩ ariganĩirwo. Ĩni. Arĩire mai ma ndutura ndaririkanaga. Nĩ hĩndĩ wamũririkania. Tiga ũguo no menya andũ rĩu rĩu mathiĩ atĩ gababa mũndũ athiĩ gwetha maĩ, we atĩ andũ matũraga matengananagia ĩmĩire ha ya mĩaha na haha hangĩ andũ magathiĩ kwenderio mai macio ti ndutura iyo nĩ saini atĩ haha hauma na ndutura no ndĩroho rĩngĩ. Gwitũ gũciarĩtwo andũ ũgĩ. Gũkĩrĩ andũ Guka tũĩ. witũ akĩrĩ mũgĩ biũ. Baba witũ akĩrĩ mũgĩ. Tiga ũguo bamĩrĩ itũ rĩ ĩgĩtũrĩre arimũ ĩtuĩte arimũ mũno. No gwaku gũtirĩ. Gũtirĩ, tiga ũguo ona Ciaku aciaragia gũthoma. Mũndũ wa mbere kũgĩa ndigiri rĩ akĩrĩ wa gwitũ nĩwe warĩ wa mbere wainaina rĩ akĩrĩ we warĩ wa mbere kũ graduate na nĩ ma no rĩu mai ma ndutura Beni Hadadi yarigicĩirie kũndũ kũu kũndũ kwarĩ na igweta mũndũ warĩ mwega mai ma ndutura bũrũthi. Ngai andũmire ũmũthĩ njĩre andũ aya tũtikũrĩa mai ma ndutura rĩngĩ. Kahinda nĩ gakinyu tũtikugaga twatheremaga atĩ niĩ kuma ndathiĩ mũrĩmo mbeca iria ndonaga kũrĩa ndarutaga wĩra. No he mũtumia wokire tũkĩthiĩ nake mbeca ciathirire hau. Kwanja ndokĩrĩirwo wĩra ũgĩthirĩra hau he mũtumia tũrangĩ nake mangĩigua ũru kĩnjĩ mũhunjie niĩ mbeca iria ndonaga ndĩ mũrĩmo manyũmba marĩa ndagũrĩte ndacokire ngĩtunywo ndainginya na kambuni ciakwa cia rwaru no ndionete kwahanĩkire ikĩgwa rĩu no mai ma ndutura. Waririkania rĩrĩ, he mũndũ anjethagĩra wĩra ndarĩkia college. Ngĩmũhe ũikaro mũthenya ũmwe ndamũhe ĩhĩ ngwĩciria ndikana nĩ aninire wiki ndirĩ sure ngĩambia gwĩthũa nima ndĩthũa ndĩthũa yatuĩka serious. Gwĩthũa mwĩrĩ rĩu? Ĩĩ. Okay. Ngĩthiĩ gũcerera cũcũ ngamwĩra rĩu niĩ mareke ngwĩre ndithũĩte. Cũcũ ũyũ rĩu? Ĩĩ. Ũtanatwĩra ũhoro wa kĩrĩa? Ĩĩ. Okay. Maya mũndũ ũrokire tũraikara nake nĩmeta kũgũrũka anjethera wĩra no we aroka gũkoma gwakwa rĩu nĩ nĩ hĩndĩ ecirie ndarĩ na ndorimũ akoma gwakwa nĩkĩ nĩ wĩra anjethera we mwenyewe rĩrĩa ĩkorwo ena wĩra ndakĩgũkorwo kuona gwake niĩ rĩrĩa eheria nĩguo ndatigire gwĩthũa. Bũrũri gũkĩra andũ me haha kĩrĩa gĩtũmĩte mage gũtherema nĩ andũ arĩa maikaranagia nao. Rĩu wagwĩta ũhoro wa andũ arĩa mũikaranagia nao ndarĩ kahe ũngĩ ningĩ ndaikarania nake woyaga mbia ciaku akagũra njohi. Eh, Baruthi. Na ũkire nĩ thĩna. Toya baibũ ĩno rĩngĩ Baruthi, toya baibũ ĩno rĩngĩ nguonie, ke nguonie, ke nguonie, tũcoke hau o hau, ke nguonie. Bathi nĩ hĩndĩ tũranjĩrĩria we ũtegwĩkĩte atĩ. Ĩĩ, we woka ũkũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Woka haha nĩho gũbatiĩ Ĩĩ. kũigua haha. Haya, ta thoma bũrũri. Twambĩrĩrie ha? O hau tu hau ha mai ma ndutura rĩ. Okay. Ĩĩ. Haya, nakuo gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno Ĩĩ. kũu Samaria. Ĩĩ. Na atĩrĩrĩ, Ĩĩ. magĩgĩikara marigicĩirie o nginya mũtwe wa ndigiri ũkĩiya kwendio cekeri 80. Ĩĩ. O nakĩo kĩbaba kĩmwe kĩa mai ma ndutura gĩkendio cekeri 5. Bũrũri rĩ no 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 kwĩna ng'aragu na nĩ nginya nĩ marendio. Haya, ta thoma hau kĩanda, hau nĩho ndĩrenda rĩu, hau nĩho ndĩrenda rĩu. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli ahĩtũkaga oro ũguo arĩ rũthingo igũrũ. So, mũthamaki wa Isiraeli ahĩtũkaga rũthingo igũrũ tondũ nake rĩ nĩ kũrigicĩirio ndarĩ na wĩki kwĩna ng'aragu. Ĩĩ. Na agĩteithia andũ onake. Ĩĩ. Na nĩ mũthamaki na agĩteithia andũ ahĩtũkagĩra handũ rũthingo-inĩ oro ũguo. Ehe. Agĩkaĩrwo nĩ mũndũ wa nja ũmwe. Mũtumia ũmwe akĩmũrĩrĩra. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthamaki ũyũ, mũthamaki ũyũ, mwathi wakwa, mwathi wakwa, ndeithia. Ndeithia. Nake akiuga atĩrĩrĩ, ehe Jehova angĩaga gũgũteithia, Jehova angĩaga gũgũteithia rĩ, Eh. niĩ ndagũteithia nakĩ? Ngai angĩaga gũteithia niĩ ndĩ mũthamaki ndingĩgũteithia, ndingĩgũteithia. Ararĩrĩra mũthamaki. Ĩĩ. Bũrũri ndĩ mekwo andũ me haha marĩrĩirie andũ mamateithie no matimateithĩtie ũkarĩra nginya mũndũ wanyu ũgũteithie ndagũteithĩtie. Ũyũ nĩ mũtumia ona mũndũ ũngĩmũteithia ona mũthamaki anahĩtũka ũguo onaga kanya gaka keho ndigũte kanya gaka. Tuwe Kenya ũrĩa ũngĩcemania na mheshimiwa. Ĩĩ nĩ kwanja kanya kau kongĩte tarĩu no ũcemanie na rigiji. Atarĩ wĩyaria. Kanya kau ndũngĩte rĩu ona mũthamaki hetũkĩra hau mũtumia kũrĩ Ndeithia mũthamaki. No ecirĩtie no mũthamaki ũkũmũteithia. Kwĩna ng'aragu nginya mũthamaki ndangĩmũteithia. Beni Hadadi aingĩrire nginya ndũgũteithio. Nĩ kwĩna andũ haha ũrĩrĩirie nginya andũ magũteithie. Andũ ũrona kũnyuta meigweta. Nginya andũ ũrona nginya MCA ti no gũteithie. No mũ MCA ndaragũteithia. Ũguo nĩguo mũtumia ũhana. Arĩra mũthamaki amwĩra Ngai angĩaga gũteithia no ngĩgũteithia. Arabu akĩmwĩra atĩa? Ndikĩrĩ na kĩndũ kiumĩte kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano. Arauga atĩrĩrĩ, ngano kũrĩa rĩ gũtirĩ atĩ no ngĩkũhe nginya irio. Arĩ mũthamaki ndirĩ kĩndũ mũthamaki amwĩra nginya kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano rĩ nĩ kwĩ ngano nĩ ndigicĩrie gũkũ tũticigĩra na kũrĩa gũtirĩ kĩndũ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano. Ehe. Kana kĩhĩhĩro-inĩ kĩa ndibei. Ona ndibei rĩ tũtirĩ. Koguo icote rũga atĩrĩ gũtirĩ mũgate na gũtirĩ gĩkeno. Tondũ ndibei rĩ yarĩ symbolic of celebration. Na nĩyo yokaga nĩgetha andũ magĩ celebrate. Koguo gũtirĩ mĩgate, gũtirĩ ngano, gũtirĩ ndibei ingĩgũteithia nakĩ. Aramwĩra ona niĩ mwenyewe ndĩ mũthamaki rĩ ndirĩ ndingĩhota gũteithia. Koguo mwĩra mũthamaki mwĩra ndingĩhota gũteithia. Mũtumia nĩ ũrandĩrĩra no ndingĩhota gũteithia. Ũyũ nĩ mũtumia mai mamũthirĩire. Ũmenye mũtumia ũyũ rĩ ndangĩrĩa mai ma kĩrĩa rĩngĩ ma ndutura rĩngĩ. Atarĩ na mbeca ũkũgũra na kĩ? Ĩĩ na nĩ kũgũra maragũra. Akĩra mai nĩ kũgũra. Ibure. Kuonania rĩ ti othe marogotaga. Kwĩ arĩa mahotaga gũthiĩ kũrogota makendia. No ũyũ rĩu ndarĩ. Ona mũthamaki hĩtũkĩra mwĩra mũthamaki ndeithia. We nĩ igana mahĩtũkĩte ũkamĩra magũteithie. Ũkĩra mũndũ ndeithia nginya kuoya visa. Ndeithia nginya gũkũ nĩgetha nyone marũa ndeithia. Agakuonia ona niĩ thĩnĩkĩte o tawe. Ũguo ũrathĩnĩka rĩ, ona ndirĩ mũgate. Ona niĩ ndirĩ nginya na gĩkeno kĩu. Ndirĩ kĩhuhĩro-inĩ kĩrĩa rĩ, kĩa ngano gũtirĩ kĩndũ. Ona kĩhihĩro-inĩ kĩa ndibei gũtirĩ. Koguo tũhanaine o nawe. Na nũ ũgwĩciragia nĩ ũgũgũteithia. Nĩgetha thaa ici bũrũri thaa ici, andũ marĩrĩire matiramũteithia. Ona ũkarĩrĩra nginya mũndũ ũrona ta ena kĩndũ agakuonia ndarĩ kĩndũ. He mũndũ kũngenagia akĩnjĩraga he mũthuri e mbeca mũno no agakwo araka. No no ngĩmũkomba ciringi 10 akorwo indo ti ciakwa nĩ cia mũtumia. So hau hangĩ bũrũri hau gatano ho ndĩrenda rĩu hau. Ningĩ mũthamaki akĩmũũria atĩrĩrĩ. Akĩmũũria atĩrĩrĩ. Ũnyarirĩtwo nĩkĩ? Okay, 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 sawa sawa, ndingĩgũteithia. No nĩkĩ ũkũnyarirĩte? Na mimi kwĩna andũ anyarire haha. Kwĩna andũ anyarire. Akĩmũũria ũnyarirĩtwo nĩkĩ? Akĩmwĩra atĩa? Akĩmwĩra atĩrĩ, nake agĩcokia atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wa nja ũyũ ũnjarĩ ũranjĩrire atĩrĩ. Atĩ agĩcokia atĩa? Nĩ mũndũ wa nja ũyũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ. Hau, baruthi ndiranyita. No arauga atĩa? Ara mũthamaki atĩrĩ mũndũ wa nja ũyũ, koguo marĩ o nake matirĩ matigana nake. Aratĩrĩ mũndũ wa nja ũyũ rĩ. Ũyũ. Ũyũ no no mũndũ wa nja atĩa mũndũ wa nja ũcio mũndũ wa nja ũyũ rĩ. Aranjĩrire atĩa? Njĩre atĩrĩrĩ. Haha nĩho rĩu ndĩrona hahoro rĩ. Ũmũthĩ rĩ. Ũmũthĩ. Ruta mũrũguo tũmũrĩe. Ũmũthĩ ruta no nĩ mũndũ wa nja ũyũ ũranjĩrĩte ũmũthĩ tũrĩe mũrũguo. Mũrute. Nĩho mũndũ wa nja mũgĩ. Nĩ tũrĩe mũrũguo ũmũthĩ arabu. Naguo rũciũ. Naguo rũciũ. Tũkarĩa wakwa. Mũndũ wa nja. Nĩ ndaigua ndakũhera ndũgatũgane na mũndũ wa nja ũyũ. Angĩtũma mũrĩe mwana. Gũkĩrĩ andũ ciana irĩtwo. Ũgakora akũrĩa kabiacara gaku na gake. Atĩ na no wega bũrũri. Angĩkorwo mũndũ ũrĩa mwĩ nake nowe ũkũgũragĩra cai, nowe ũmũgũragĩra cai, na ndakũgũragĩra, wĩmenyerere ndakore mũndũ wa nja ũyũ. Arenda mũrĩe tu mwana waku. Arenda mũrĩe twaku. Bũrũri angĩkorwo mũthĩ nĩ ũgũragĩra cai, no nginya hĩndĩ ĩmwe na ningũgũrĩre. Ona kabocari ĩ, ũke atĩ to kũgũragĩrwo hingo ciothe. Gũkĩrĩ andũ a kwenda kũrĩa ciana cia andũ arĩa angĩ. Nĩkĩ? Ũrenda kũrĩa kabiacara gakwa nĩkĩ? Na gaku karĩ oho. Atĩ hingo ciothe wendaga o ũgũrĩrwo, o ũgũrĩrwo. Na nĩkĩo nĩ wega no mũtumia ahũraga mũthuri hĩndĩ ĩmwe. Ona okorwo ndũrĩ, ũthiĩ na hau ũka na gĩcati, ahũra mũthuri. Nĩ akenaga. Haha maandĩko bũrũri. Ta thomera hau, hau nĩho ndĩrenda. Hau nĩho hega. Atĩ nĩ mũndũ wa nja ũyũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ. Mũndũ wa nja ũyũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ. Ũmũthĩ rĩ. Ũmũthĩ. Ruta mũrũguo tũmũrĩe. Ruta mũrũguo tũmũrĩe. Naruo rũciũ tũkarĩa wakwa. Naruo rũciũ tũkarĩa wakwa. Arabu. Tondũ ũcio tũrakĩruga mũrũ wakwa. Na nĩkĩo bũrũri tũrĩ andũ aya atĩrĩrĩ. Ti ũndũ wothe werwo ũbatiĩ gũteng'era gwĩka. Erwo atĩrĩrĩ tũrĩe mũrũ waku ũmũthĩ. Rũciũ tũkarĩa kĩ? Metĩkĩra. Ona ndanorio kĩũria. Na imagine akĩoya mwana. Tũtiroya na mĩaka igana. No nginya ũkorwo mwana ũrĩ mũnene. No nginya ta tũtiroka rĩ rũgenge. No nginya ũrĩ mũnene. No imagine bũrũri ũkĩrwo mwana waku, ta rĩu ũrĩa mwana waku atĩ ngwĩre atĩ tũrĩe waku ũmũthĩ. No ũgetĩkĩra mwana ũcio ũgathiĩ ũkamuoya. Piũ piũ ũkamũtinia mũtwe. Ũgacoka ũkahagĩra maĩ, ũkamũcamũra, kamenya wone kama ũracamũra. Ũyũ nĩ wanjikũ waku ũrahagĩra. Gũkĩrĩ andũ bũrũri thaa ici marĩte ciana nĩgetha matonge. Kwĩna andũ marutĩte ciana magongona magacirĩa nĩgetha maige biacara. Kwĩna andũ maneanire ciana ciao irĩo ona nginya thaa ici. Kwĩna maneanire nginya marigithathi, nĩkĩo mũrigithathi rĩu rĩahanire ũguo. Ti kwenda, nĩ andũ maneanire irigithathi. Kwĩ andũ bũrũri marutire ciana ciao magongona, nĩkĩo mũndũ atũra nginya aitagĩria mata. Ti kwenda arutire igongona nĩgetha mũndũ atũre na mbeca, nĩgetha ũgũrage ngari ĩyo yauma yauma ũkĩruta mwana ũcio mũkĩmũrĩa kĩmũrĩa nĩgetha ũtonge. Kwĩna andũ maneanaga nginya ciana magongona. Kwĩna andũ nginya maneanaga atumia magongona, mũtumia ũcio akauga ndakagĩa mwana. Nĩ ta nĩwaneanire nda yake ndakanagĩe mwana nawe ũtũre na mbeca. Ũkĩ andũ maneanaga nginya aciari ao magongona magakua nĩgetha magĩe mbeca. Nĩ kũrĩ andũ maneanaga ciana ciao bũrũri to spiritually, literally, literally. Kwĩna andũ maneanaga ciana ciao. He mũthuri wĩrĩgĩte gũtũkora agatũra niĩ niĩ ndathire Mombatha na ngĩneo jini igĩrĩ ya mũndũrũme na ya mũtumia na ngĩneana mwana wakwa agĩkua nĩgetha ngĩe na jini icio, no nĩ cinũgĩtie jini ici rĩu ikomaga na niĩ igakoma na mũtumia wakwa. Ndĩrenda pastor ũtũingatĩre jini ici. Ũmenye nĩwe waneanĩte na rĩu wenda cingatwo. Mũtumia ũyũ erwo nĩ mũtumia makoragwo nake. Fred ũrona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũrĩa mwĩ nake no akũrĩre mwana waku. Kwĩna andũ nĩ ndecire mũtumia ũrĩa rĩciria rĩu rĩrĩkũ, rĩciria rĩrĩa rĩa Ngai. Ngai ndangĩrehe rĩciria rĩa kũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngai ndangĩrehe rĩciria rĩa gũthũkia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Bũrũri Ngai ndangĩrehe rĩciria atĩ ngũthũkĩrie studio yaku. Ngai ndangĩrehe rĩciria bũrũri atĩ ngũnũhe atĩ ngũthũkĩrie rĩtwa mĩta online-inĩ. Rĩciria rĩti rĩa Ngai. No nginya ũkorwo haha we wĩ mũingĩre nĩ mũcukani. Ũyũ nĩ mũcukani waragia thĩinĩ wa mũtumia. Nake ũyũ akĩaga gũkũrana. Kĩrwo reke tũrĩe waku. Angĩmũreke we we na idea ya kĩroho rĩ, katangĩnjĩria waku. Ningĩ amũrĩte ũthiũ waku. Ithe ndũka na idea ĩyo nĩ twanji. Idea yonanio wakwa nĩkĩ? Nĩ kũrĩ na baruthi ta ici mathũkagia ciana cia andũ. Na ningĩ mwana waku tokorwo nĩ biacara yaku. Rĩngĩ mwana waku tokorwo rĩngĩ nĩ kĩhiko gĩaku. Nĩ mũndũ tu wenda gũthũkĩria. Haya, arabu makĩrĩa, makĩmũhagĩra. Na na atumia marĩ arĩi. Mwana atangĩrĩ ta gakũ kũwe, na nĩ maninire. Ndakwĩra. Ehe. Ehe. Atĩ tũramũrĩa. Atĩ? Ĩĩ. Mararĩa mwana. Ege Na njoke aretĩkĩra. Okay, ehe. Tondũ ũcio tũrakĩruga mũriũ, mũrũ wakwa tũramũrĩa. Nĩ imagine tigo to ũguo, kwanja matirarĩ mũrũ, mararĩa Rĩu ngwĩtie ũũ. Marĩa mũriũ, koguo marĩ a son, ũrĩa ũkuĩte seed, continuation ya family. Na maronania ta matarĩ na athuri. Maronania atumia ta matarĩ na athuri. Koguo kwĩna probability rĩngĩ magĩte ciana matarĩ na athuri, kana athuri ao magakua. No matirĩtwo ndigwa. Koguo rĩngĩ nĩ ciana magĩte. Na maronania ta magĩte, ta tarĩ tarĩ a Solomon magĩte handũ hamwe. Mena ciana marĩ erĩ, nĩ ahe ciana marĩ erĩ. Na nĩ wega no ũkorwo wĩ mũrathime. No kwĩna biacara, no wĩna biacara. Mũrĩ erĩ mwĩna biacara, mũrĩ erĩ mwĩna ciara. Ona we no ũthiĩ ũgĩe visa na agĩe visa. Ithuĩ twĩna cia. Ona niĩ rĩ, no ngĩe kĩwanja. Ta Marindi. Ta ũrĩa tũgũranĩra we Marindi na Marindi haha. No ũnjiguithie nyendie gĩakwa na gĩaku ndũrendia. We, menyere we. Kwĩ andũ barũthi gũthũkia mwana wene. Akinya tu we, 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 we. Menyerere we. Niĩ ndingĩaka kũu. Ndingĩaka kũu niĩ. Kũu wake. We, ũhoro waku. Kũu gũtingĩakĩka. Kũu gũtingĩakĩka. Hĩndĩ ĩyo nawe kaga gwaka, we. Akora ena nyũmba ta ithatũ kũu nĩakire. Nũ aragũkomborithio gĩaka. Nũ aragũkomborithio gĩaka. Wetĩkĩrie kũragĩrwo mwana waku we. Na wake ndoragĩte. Wĩmenyerere andũ arĩa kũragĩra andũ ciana iria ingĩ. No wao. Atĩ niĩ ndingĩrĩa na mbeca handũ itonete. No nginya thiĩ ndĩyonere ũũ na maitho makwa. Na hĩndĩ ĩyo we agũrĩte mĩgũnda ta ĩyo. Na ndarĩ ona. No we nĩ akwĩra ndũkagũre. Kũragĩrwo mwana waku barũthi. Na wake. He, arabu makĩkĩrĩa, kenjigue hau barũthi, makĩkĩrĩa. Hey, ngwĩre. Tũramũrĩa. Tũramũrĩa, ehe. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ruta mũrũguo tũmũrĩe. Okay, sawa sawa. Marĩa rĩ, mũthenya ũngĩ ũrakinya, na kĩo ũramwĩra, okay, tũtirakĩrĩire wakwa. Nĩ tũraninire, nĩ waku rĩu. Ehe. No arakĩhitha mũrũwe. Waku nĩ mũrĩire. Nĩ mũrĩire. Wake nĩ ahitha. We, mũtumia ũrĩ mũgĩ ũyũ arĩ na agenda. Ona tokonaga kĩmwana gĩkĩ nĩ gĩthaka mũno, gĩkĩ gĩakũra nĩ gĩthaka mũno. Reke gĩkĩ tũkĩrĩe, no wake akĩhitha. Bũrũri ndũrona kĩndũ kĩũru ta andũ arĩa mendaga kũrĩra andũ arĩa angĩ ciana no makahitha ciao. Ĩĩ. Magũra we biacara ĩyo bũrũri wĩke atĩa, wĩke biacara ta ĩyo ndĩngĩtherema. Kũiga biacara ya maĩ. Ai, Ya eh. gũkiuraga. Eh, ya maĩ. Rora mbura ĩngĩ. Twĩthire hi ya maĩ, nũngĩgũra maĩ na maiyũrĩte kũndũ guothe. Maĩ nĩ mũciĩ Eh. ũrĩkũ ũtarĩ maĩ? Eh, atĩ okay, wendagia iria kambuni kwĩna nyene mũno cia iria. Nĩ ona ng'ania kĩ na kambuni ta ya iria na nĩ ahingire. Marĩa hi. Eh? Anyway. Ũrenda kũiga ngũkũ. Wendie matumbĩ kũ? Na maroima Uganda. Na mena raithi. Atĩ ũhande meroni, meroni kameroni tiuma na gũkũ, gũtigũra meroni gũkũ, gũkũ gũtigũra meroni. Gũtigũra gũkũ. Atĩ ngũrwe, ũige ngũrwe. Ai, Nairobi. Nairobi ngũrwe. Ũrutaga kũ irio imwe ciongereirwo? Eh. Irio itiragũrĩka. Eh, wimenyerere kũrĩrwo mwana waku nake. Ĩĩ. No araiga ngũrwe icio, ena ngũrwe icio we na we ndarenda ũige ngũrwe, ndũige, ndũtige nake. Atĩ Ngai, ũhike, ũhike, ũhike nũ Kamau akũhikie Kamau hĩndĩ ĩyo ũgĩtura tuĩrie ai ningĩ njĩtwo nĩ Kamau ũcio rĩu. Akwĩra. Ũramũtĩirie aramuoya. Wimenyerere kũragĩrwo mwana we. Atĩ ũgũre ngari. Ngari. Ũtakĩte. Ũpaki kwa landlord. Nissan. Ĩĩ. Ĩthiĩre kũ? Ah. Thika Road. Ui. Nĩ cigana ciĩ kũu? Ĩrĩkua rĩmwe mũthenya. Ũgacokia mbeca rĩ? Uber. Ah, cingĩhire nĩ nyingĩ hĩndĩ ĩyo enacio. Ĩĩ. Akuaga andũ nacio na hĩndĩ ĩyo aragũra ndũkagũre. Wĩmenyerere we kũragĩrwo mwana waku we, wĩmenyerere. Oi. Eh, kwĩ andũ oru barũthi. Rĩu Atĩ ũige saruni. Rĩrĩa andũ marenja njuĩrĩ. Atĩ ĩyo nĩyo design Wewe thaa wona ici. first lady? Ĩ, kwanja first lady. Ona nginya former first lady. Ona arahana goro ũguo. Ĩ. Kwanja tigo arekĩra nginya ta barũthi haha na Ĩ. ũndũ ĩ. Andũ matiroha nĩ kwenja marenja. Atĩ ici nĩ kwenja. Ũngĩigĩte tene. Ũngĩigĩte kĩrĩa. Atĩ real estate. Ehe. Rĩu nĩ kĩ? Atĩ kwanja ũige supermarket. Kwanja no ndĩrĩ umire supermarket. Ĩ. Andũ maigaga mamos rĩu. Ĩ. Kote gwĩka atĩ rĩu hau. Eh? Kwanja tigo atĩ kĩnyũthi. Ai nyũthi ici gũtigwo na Atĩ ũgũre mburoti. Eh. Na nĩguo andũ maraiywo. Ũkĩgũra gataito. Tiga to ũguo. Taito nĩ cia maheni. Taito nĩ cia Ona maheni. agĩkũra we agũrire gĩtunyũ. Kwanja tigo atĩ atĩ kwaũ. Kũu rĩ niĩ ndakĩgũrĩte kũu ndagũrĩte na nginya thaa ici ndĩrona Na taito. hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ũrenda kũgũra wake. Ĩni. We ũrĩ ikaraga gwake. We nĩ gũkombora ũkomborete ũrenda ũgũre nginya mburoti. Ona toko ũguo ona toko akĩte enderio no ũcio. Ĩĩ. Ũcio no amũndeirie. Aroko arĩ kũira. Ĩni wĩmenyerere ma wĩ mwewe, wĩmenyerere ndũgacamũre mwana waku, ndũkaruge mwana waku mũmũrĩe rũciĩ hithe wake. Ĩĩ. Eh, niĩ ndĩciragia kuma haha rĩ, rĩu kĩrĩa kĩmakagia rĩu karũgano gaka gatirĩkaga wega, gatirĩkaga wega barũthi, gatirĩkaga wega tondũ nomenya mũtumia ũrĩkũ riboti ariboti he mũthamaki aramwĩra atĩ he mũtumia ũyũ. Ame amwĩra he mũtumia ũyũ koguo nĩ tarĩ hau e hau ũguo area na mũtumia ũyũ rĩ atĩ marĩ o nake no nĩ mwana hitha. Eh, koguo nĩ mũndũ ũrĩa nĩ arakonio nĩ mũrata mũrĩ o nake. Eh, ona nĩ akwandĩkagĩra text wega mũno, ona nĩ akũhũragĩra thimũ. Ĩĩ. Eh, no nĩ arakũragĩire mwana. Gũkĩrĩ cioneki cia andũ aingĩ barũthi cianinirwo nĩ andũ. Ĩĩ, nĩ arata cioneki ningĩ cianinirwo nĩ andũ na mwenao ciathirĩire hau na ti kwenda. Rĩu reke tũrĩkie hau, tũrĩkie hau rĩu, tũrĩkie hau. We. Tũrĩkie hau nĩ wega rĩu hau. Wow. Eh. Hau harauga atĩ rĩu hau. Eyeyeyeyaya, atĩ no arakĩhitha mũrũwe. Eh. Na ũgĩkinya atĩrĩrĩ, Eh. atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki aiguire ũhoro wa mũndũ wa nja ũcio, Aigua ũhoro wa mũndũ wa nja ũcio, ĩĩ, agĩtembũranga nguo ciake. Mũthamaki arigirwo atĩ rĩu ngũteithio ũũ atĩ. Eh, marĩa mũtumia no we ndateithirio. Eh, ndateithirio. Mũthamaki rĩ aigua ũhoro ũcio nake akĩhiũkĩrwo agĩtembũranga nguo hau. Vacio ĩngĩ nĩ itoe kana tũkũmĩthoma nĩ tondũ ũtathoma rĩu. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩhĩtũkĩra ehĩtũkagĩra oro ũguo arĩ rũthingo igũrũ, nao andũ magĩcũthĩrĩria, makĩona nĩ tama wa ikũnia ehumbĩte thĩinĩ. Oh, nĩguo nũ mũthamaki Mũthamaki. Atambũraga nguo yake ya igũrũ, andũ makĩona nĩkĩ gĩ thĩiniĩ. Tama. Tama wa ikũnia. Koguo thĩiniĩ ona kĩ na thĩiniĩ na makũnia nĩ mũthamaki, na nja nĩ mwega, no thĩiniĩ na makũni. Makonia. Bũrũri ndũrona andũ aingĩ thaa ici tũrari nao nginya haha. Ũrona marĩega no marakwĩhingũkĩra nĩ gĩtama gĩa ikũnia, barũthi, no gũkũrĩra mararĩra. Ũyũ nĩ mũthamaki, barũthi, ũyũ nĩ mũthamaki. Nĩ imagine president witũ Ruto thaa ici ũmwonekerete thuthi, no atarwo angĩ thĩinĩ wone nĩ ikũnia narĩo, andũ makĩrigwo Ngai ĩ karĩ kĩkĩrĩte thĩinĩ. Koguo in short rĩ, tama wa ikũnia wekĩragwo gũgĩcakaywo. Koguo in short, na nja onekaga e mwega, no thĩinĩ no gũcakaya cakayaga. Kwĩna andũ thaa ici, barũthi, no toguo watwĩra we, tũtirĩ mũndũ ũngĩciria nĩ ũkuĩrĩirwo, tũkona wĩ mwega, no thĩinĩ rarĩ ta maikonia no acakayaga na thĩinĩ, nĩguo no atigwo nĩ mũndũ wendete, no atigwo nĩ mũndũ waragia waragia ũndũ no konana nĩ arie kiugo gĩa bata mũno. Tama wa ikũnia nĩ ũracakaya. Kwĩ andũ thaa ici thĩinĩ no gũcakaya maracakaya nĩ tama wa ikũnia, tondũ wa maũndũ marĩa makorete na nja wĩkĩrĩ ona ũthiũ nĩ mwega mũno, ona no tũgeithia mũno, ona ũrandĩka text haha kũmĩrĩria kuga woi Ngai, no nĩ thĩinĩ wĩna tama ikonia. Kĩhiko gĩaku no tama ikonia thĩinĩ thaa ici wĩ mwega mũno, no nĩ tama ikonia. Nĩkĩ Beni Hadad nĩ ũrehete maũndũ ma Rĩu wakorwo nĩ mũndũ kanitha-inĩ agakwĩra Reverend, tondũ ũkuona angĩinirie wega angĩrũga, akũhe ũhoro ũkarigwo Ngai, ũkaigua ta ũngĩrĩra on her behalf, tondũ we ũkĩmuona akĩrũgarũga gũkũ akĩina rĩ, ũkuona ge sawa, no oka gũitĩrĩra mathĩna warigwo Ngai. Gũkĩrĩ andũ machataga haha magachati wega mũno, magacoka magoka behind the scene agakwĩra maũndũ ũkoria Ngai, no hotaga atĩa kwaria nĩ marĩa maragerera. Kabũrũri tũtetaga andũ a testimony haha, mũndũ akaria, anjia kwaria tũkamaka. Tondũ mbere tukĩmuona akĩingĩra ũguo auma mwega mũno, no ikinya gatagatĩ tũkona ta mwaikonia, tukona kumbe nĩ gũcakaya aracakaya thĩinĩ. Auma mwega mũno, no mũndũ ũcio thĩinĩ wake nĩ aracakaya. Gũkĩna andũ thaa ici mokĩte haha gũtũthikĩrĩria meũmĩrĩria mena ta mwaikonia thĩinĩ nĩ gũcakaya. Beni Hadadi arigicĩirie kũu no gũcakaya aracakaya. Ũguo nĩguo kwahanaga. Ũyũ nĩ mũthamaki arenda kuonania atĩ onake nĩ gũcakaya atarwangire nguo, arenda kuonania nĩguo itarwanga, arabu wĩirie atĩa hau nĩ hega, barũthi. We na rĩrĩ, Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩhĩtũkĩra arehĩtũkagĩra oro ũguo we nĩ kũhĩtũkĩra hĩtũkagĩra o ũguo arĩ rũthingo igũrũ, nao andũ magĩcũthĩrĩria makĩona nĩ tama wa ikũnia ehumbĩte thĩinĩ. Nake agĩkiuga atĩrĩ, Ngai arothũra. Nĩguo uga atĩa? Ngai arothũra. Nĩguo nĩ ũrauga nĩ mũthamaki. Ngai arothũra nĩkĩ? Tĩ ona akĩrĩrĩrie gũthũra. Nĩ ũyũ nĩ mũthamaki, andũ makĩona na ena ena nguo ya ikũnia thĩinĩ, akiuga Ngai arothũra, ona akĩrĩrĩrie gũthũra nĩkĩ? Mũtwe wa Elisha wa Shafatu ũngĩtinda ũgwataine na mwĩrĩ wake ũmũthĩ. Rĩu bũrũthi niĩ ndiramenya Elisha okĩra ha, tondũ nĩ tondũ karũgano gaka wega, bũrũthi okĩra ha? Nĩguo ndarigwo rari. Niĩ ona ndĩreciria atĩrĩrĩ, egũbatiĩ gũkora ũ, egũbatiĩ gũtũmanĩra mũtumia ũyũ nĩ anyitwo, nĩ anyitwo eka ũguo nĩkĩ, ndana solve case thĩna wothe nĩ wa Beni Hadadi. Onake mũthamaki rĩ, arauga ona gwake gũtirĩ na irio, nake tokorwo kĩroko rĩ ekũng'ang'anĩte na gũtũ kwa ndigiri, onake tokorwo mairĩ marĩa ma ndutura rĩ no mwe kũrĩaga, arakara auga atĩrĩrĩ, Ngai arothũra na akĩrĩ gũthũra angĩkorwo ũmũthĩ mũtwe wa Elisha ũkorwo ũnyitanĩte na mwĩrĩ wake. Nĩkĩ rĩu areka? Elisha arĩ mũnabii. Haya, tathoma hau. No rĩrĩ, Elisha eikarĩire gwake mũciĩ. Elisha aikarire gwake, no rĩrĩ, Elisha aikarire gwake mũciĩ. Na nĩ kwarĩ na athuri amwe maikarĩte nake. Elisha ndaikarĩte wike, aikarĩte na athuri. Na no Nake aikaraga na athuri makũrĩrĩria maũndũ-inĩ. Nake mũthamaki akĩrekia mũndũ ũmwe wa acio maarĩ mbere yake. No rĩrĩ, o mbere mũndũ ũcio wareketio atanakinya harĩ we rĩ, Elisha akĩra athuri acio atĩrĩrĩ, ta rorai muone ũrĩa mũndũ ũyũ mũũru wa mũũragani arekanĩtie atĩ ndinio mũtwe. Naigua Elisha e nyũmba akĩona mũthamaki, mũthamaki rĩ atũmana atĩ Elisha athiĩ oragwo atinio mũtwe. Rĩu rĩ, mũtumia oka ena thĩna wake. Ũyũ mũra ndangĩmũteithia no nĩ arenda kũraga. Aroraga kĩ? The voice of the nation. Tondũ mũndũ ũrĩa waragia mũgambo wa bũrũri na mũgambo wa Ngai nĩ Elisha. Thikĩrĩria barũthi. Handũ mũthamaki athiĩ he Elisha anyiha mũrie tũgwĩka atĩa. Tondũ hingo ciothe thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kwagĩa ng'aragu nĩ hingo ciothe ngiugĩte mũngĩkahoya mĩhianano na mũnjĩhi ngamũhũra na ng'aragu. Koguo ng'aragu yarĩ kĩonereria gĩa atĩ he ũndũ mwĩkĩte mũbatiĩ kũhera nĩgetha Ngai amũcokerere. Na nĩkĩo kĩguĩte mũgĩ andũ arĩa matetwo na rĩtwa rĩakwa mangĩkanyiha mamathe rĩtwa rĩakwa kĩ Ngai akaendelea kuga nĩ ngahonia bũrũri wao kuonania atĩ hena thĩna wĩho no handũ akorwo Elisha mũrie niĩ ndĩ ta mũthamaki nĩ atĩ tũgwĩka ta bũrũri handũ ahoe mataro handũ orie mũgambo wa Ngai ũrauga atĩa handũ ũthiĩ kũrĩ Elisha mũrie Elisha rĩ Ngai aranjĩra njĩke atĩa nĩgetha ng'aragu ĩno ĩthire we ararũa mbara na njĩra yake na bũthi ũguo nĩguo andũ aingĩ mekaga handũ thĩna woka mamenye Ngai arauga atĩ igũrũ rĩ thĩna ũyũ maũhũranaga na ũrĩa marona kwagĩrĩire mokagĩrĩra ndungata cia Ngai mokagĩrĩra andũ arĩa mangĩmateithia gũkĩra andũ thaa ici tondũ ndungata ĩmwe nĩ yakũhĩtĩirie ũkagĩra ciothe atũmũthiĩ ũtinie mũtwe wa Elisha. Elisha nake nyũmba na thuri rĩ mũthamaki nĩ agĩtũma ũmwe warĩ mbere yake thiĩ ũtinie Elisha nyũmba kiuga tarorai ũyũ mũragani atũma na ndinio mũtwe. Rĩu hau hamakagia barũthi hau nĩho hamakagia Atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ mũrũ wa mũragani atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũreketio oka rĩ mũhingĩrei mũrango mũnyite mũnyite mũrũmĩtie mũmũhingĩrĩrie. Bũrũri no wega tũnyite atĩrĩrĩ ona Ngai angĩgũteithagia ndũgatige mũrango ũtahingĩte. No wega tuge ũguo. No menya nĩkĩ ũra expect Elisha eke atĩa we o nĩ mũnabii nĩ amenya angĩkĩhoya Ngai mwathani reke akinya hau mũrango-inĩ ringana hau thutha rĩ nĩ ahũranĩte na ũtumumu mwathani ndatangatha mũhũre na ũtumumu no handanĩtie ũtumumu era thuri mũma na atĩrĩrĩ mũrango ũyũ rĩ ũtindĩkĩrĩrie wega koguo rĩu atĩrĩrĩ nĩ okĩte na no aingĩre no hinga mũrango bũrũri ũrĩa ũngĩhota gwĩka ndũgetere Ngai agwĩkĩre angĩkorwo no ũhote kũhinga mũrango hinga wabunjwo rĩ kũu nĩ Ngai rĩu akũhoroerere koguo na nĩho tugaga atĩrĩ barũthi ndũgĩikara nyũmba nĩgetha ũke ũhikio hinga mũrango ũrĩa ũngĩka ĩka umaumĩra na hau wonekane wĩceracere na hau ũguo at least wonekane thiĩ interview Elisha ndaikarire ũguo atĩ nĩ atũmanwo oke njũrage ndangĩnjũraga reke oke na ingĩre ndangĩnjũraga anjũrage niĩ ndangĩnjũraga na hĩndĩ ĩyo ndarahinga mũrango nĩ gũkũingĩrwo na ũragwo hau ndarĩ itherũ ĩĩ na gũkũingĩrwo aonire we Ngai nĩ anjĩra ũguo na nĩ wega bũrũri Ngai aria ũrĩa ũngĩka kũringana na ũguo kiugo kĩigua ĩkaguo thaa ici Ngai nĩ araria ũrĩa ũngĩhota gwĩka ĩkaguo ta rĩu ngũrie na mũthamaki wa bũrũri ũyũ rĩ ĩndagitagĩrwo mũno no aciuma ti ithuĩ tũramenya nĩ mũthamaki gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhutia handũ ake nĩ mũthamaki witũ akiuga kũu nginya mũndũ ũngĩhota kũrimba caka ũguo athiũke kũu kĩrimba caka ga kũu ndenda kwaciumu by the way tutiruga atĩ kwĩna ndaimono kũu state house ciũrĩte kũu no ndarenda gũ take chances ndarenda gũ take chances Elisha ruga nĩ wega nĩ okĩte hinga mũrango tindĩkoja tindĩkĩrĩriai wega okĩte na rũhiũ kũnjũraga no ndikũmũtĩkĩria aingĩre haha ndahinga mũrango na Elisha nĩ kwĩrwo erwo kana nĩ kũguũrĩrio aguũrĩrio nĩ Ngai wamũguũrĩria rĩu kwanja ũguũrĩirio nĩ Ngai na acoka take step ya kũhingithia mũrango rĩ na no aguũrĩirio nĩ Ngai no ndanaciuma uge atĩrĩrĩ tondũ nĩ Ngai wanguũrĩrie nĩ ekũngitĩra bũrũri thaa ici Ngai agĩkwĩra wĩmenyerere no ngerekano ndehandire ũguo wenyere mũngĩthiĩ na maina marĩra mwathiĩ na maina marĩra andũ na hau bara-inĩ hau taũni thaa ici rũciũ nĩ mũkahũrwo ai nĩkĩ nĩ ngũthiĩ we ndirĩ mũndũ ũhĩtĩirie niĩ niĩ ndĩhĩtĩirie mũndũ niĩ ndirĩ na ũru in short ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũngĩmenya riboti ũrĩa yoka ũmenye njĩra ĩno nĩ ũkũhũrĩrwo na Ngai nĩ aguũria ũguo ndũkamĩgere hinga mũrango ũguo nĩguo Elisha ekire no gũkũ amĩrire atĩa hau nĩho ngũrĩkĩria naho ũmũthĩ barũthi Githĩ mũkinyo wa makinya ma mwathi wake tiguo wĩ thutha wake mũthamaki ũcio wa mũtũmbarĩ e thutha wake arabu na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa aaragia nao atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wareketio agĩikũrũka agĩkinya harĩ we akiuga ũũ atĩrĩrĩ ũũru ũyũ wonekete nĩ ũndũ wa Jehova kaĩ kũngĩgĩcoka gweterera kaĩ ngũgĩcoka gweterera Jehova makĩria nĩ ũndũ kĩ No nĩ manoga nĩ gweterera Ngai. Ndigana Ũru ũguo. mũingĩ ũguo. Auga atĩrĩ mũndũ ũyũ ũrehetwo nĩ tondũ wa Jehova ndigweterera mwathani rĩngĩ. Gũkĩrĩ andũ thaa ici manogete nĩ gweterera Ngai. Ndigweterera Ngai rĩngĩ. Na buthi ndĩrenda kũrĩkia na kĩo kĩmwe ndĩrenda kũrathĩra andũ aya marathikĩrĩria. Elisha hĩndĩ aiguire ũndũ ũcio athikĩrĩirie Ngai. Athikĩrĩirie Ngai augire na gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda ndĩkie nakĩo ũmũthĩ. Nawe ũrathikĩrĩria ũrĩte mai ma ndutura. Ndĩrenda wĩtĩkanie na kĩo gĩkĩ ndĩrenda gũtangatha. Elisha hĩndĩ okire kũragwo na hĩndĩ ĩyo gwathũka na kwarĩ ũguo Elisha augire atĩa rĩu? Nake Elisha agĩkiuga atĩrĩrĩ, ta igua uuge wa Jehova. Jehova oigĩte ũũ, rũciũ ihinda o ta rĩrĩ, kĩbaba kĩnene kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu mũno gĩkendagio cekeri 1, o nacio ibaba 2 nene cia cairi ikendagio cekeri 1, o kũu kĩhingo-inĩ gĩa Samaria. Nĩguo ũrĩa arauga? Auga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmenya mũmenyerete kũrĩa mai ma ndutura cekeri cigana? 5. Na mũmenyerete kũrĩa ciongo cia ndigi cekeri 80. No mũthamaki e hau. Rĩgĩrĩria Elisha arũgama auga there is a change, kwĩna shift ĩroka rũciũ. Ndarauga mũthenya wiki wege, auga rũciũ ti mai ma ndutura mũkarĩa, rũciũ ti kĩongo kĩa ndigi mũkarĩa, rũciũ mararĩa cabaci, rũciũ mũtu ũrĩa mũhinyu ũkendagio cekeri 1, ona ũrĩa wa cairi. Nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno kũrĩa na kĩagĩa raithi. Mai mũragora goro no rũciũ kĩrĩa gĩothe kĩrĩa aramera kĩrĩa mũrethete mĩaka tondũ ng'aragu ĩno nĩ ĩkaragirwo yarĩ ya mĩaka 7, kĩrĩa mũrethete mĩaka 7 mũgakĩaga rũciũ nĩ gĩgoka. Kĩrĩa ũrethete na mĩaka 10 ũkaga rũciũ nĩ gĩgoka. Buthi kwĩna ũndũ tũka kwarĩria haha, rũciũ rwaku nĩ rũrakinya. Kĩu ũrethete, kĩu ũrahoyaga, mũthuri ũcio ũretagĩrĩra, Elisha meraga rũciũ mũtikũrĩa mai ma ndutura rĩngĩ. Baruthi niĩ ndoka kũria ũndũ nĩgetha ndĩkie. Ngai nĩ aragũcenjania mai ma ndutura na mũtu mũhinyu. Mbere matingĩonire mũtu tondũ thikĩrĩria wega mũno, ririkana kĩrĩa gĩatũmaga mage mũtu nĩkĩ? Nĩ Beni Hadadi. Koguo meraga atĩa? Rũciũ nĩngamũbutĩria Beni Hadadi. Agakorwo athiĩte. Rĩu makĩrigwo atĩrĩ, ta hutia baruthi tũrĩkie na hau. Akiuga atĩa? Atĩ rũciũ. Atĩ nake Elisha akiuga atĩrĩrĩ, ta igua uuge wa Jehova. Jehova oigĩte ũũ, rũciũ ihinda o ta rĩrĩ. Baruthi kenda ngathĩra andũ mathikĩrĩria. Rũciũ ihinda o ta rĩrĩ kwĩ andũ baruthi magokĩra makorwo ti arwaru. Makorwo nĩ mahona. O ũguo tu, makorwo nĩ mahona. Marerwo atĩrĩrĩ, rũciũ gwĩkĩa rĩ, mwaka ũmwe na kĩama. Rĩu ta tiga tarĩki hau tondũ nĩho ndĩrenda gĩko hau atĩa? Atĩ rũciũ ihinda o ta, rũciũ ihinda o ta rĩrĩ, kĩbaba kĩnene kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu mũno. Kwanja tiga ti gĩbaba kanini, gĩbaba kĩnene, ti kanini. Gĩbaba kĩnene. Kĩhinyu mũno gĩkendagio cekeri 1. O nacio ibaba 2 nene. Gĩbaba kĩnene ararihorwo matirĩ rũciũ matirĩ ho tũbaba tũnini mara ibaba nene. Tathikĩrĩria maũndũ marĩa Ngai areka rũciũ ti maũndũ manini, nĩ ibaba nene marapagũca. Ũrĩa Ngai areka igũrũ rĩa kĩhiko gĩaku ti maũndũ manini, ararihorwo ibaba nene. Andũ marenderio mai ma ndutura rũciũ marerwo makere makere mũtu mũhinyu. Ũkĩũria ũkauma kũ? Na kwĩna ng'aragu ya mĩaka 7. Nĩ mũtu ũyũ ũkauma kũ? Nũ ũkaheana mũtu ũyũ? Na Ngai aria ũndũ nĩ kuoneka ta gũtangĩhingĩka, no nĩ kũmenya aria nĩ aria. Arabu gũthiĩ atĩa hau barothi? O nacio ibaba 2 nene cia cairi ikendagio cekeri 1. Atĩ ibaba kĩ? Nene. Koguo auga kĩmwe kĩnene kĩa ngano cekeri 1, 2 nene cia cairi cekeri 1. Koguo ararihoro ibaba nene. Ibaba nene. Ngai arokũhe gĩbaba kĩnene kĩa wĩra. Gĩbaba kĩnene kĩa mũcara. Rĩu arabu ndũkamake. Arauga kĩ? Ta cukari kĩa baruthi. Arauga ũhoro wa ngano na kĩ? Na cairi. Ĩ nĩ wamenya ngano na cairi citiagethagwo hĩndĩ ĩmwe? Ciarĩ magetha tofauti. Ciarĩ magetha tofauti. No rĩu cikũrĩo hĩndĩ ĩmwe. Arauga atĩrĩrĩ, koguo magetha marĩa monekaga tofauti ndĩramahe hĩndĩ ĩmwe. Koguo in short meraga atĩrĩrĩ, rũciũ mũka enjoy double. Ti mwambe mũrĩe cairi nĩyo yagethagwo mbere, tondũ cairi yagethagwo hĩndĩ ya Passover. Ngano yagethagwo hĩndĩ ya Pentecost. Actually Pentecost rĩ ĩtagwo wheat harvest. Passover nĩ barley harvest. Ũngĩthoma ibuku rĩa Ruthu nĩ rĩronania ũguo. So aramera atĩrĩrĩ, ngano rĩ na cairi rĩ cigakorwo ci hĩndĩ ĩmwe. Koguo mũgacirĩanĩra. Kĩrĩa ũrĩikaraga wambe weterere rĩ, distance ĩno ya gweterera rĩ, nĩ ndebutia. Ciothe cigũkanĩra hamwe. Ndiũĩ nũ ndĩrera ũguo barothi. Kwĩ mũndũ ndĩrarĩria haha. Mawĩra marĩa ũretagĩrĩra gĩke ũyũ ũheo Barothi Ngai no atũme mũndũ andĩkwo ũmũthĩ na aheo promotion mũthenya ũcio andĩkwo ũrĩe ngano na cairi mũthenya ũmwe. Ĩĩ, Ngai no atũme wone visa na wakinya wandĩkwo ndũgweterera ngano na cairi ũcirĩe hĩndĩ ĩmwe, wacirĩe hĩndĩ ĩmwe. Cairi wambaga kũrĩa ũgeterera ngano na ũcirarĩo hĩndĩ ĩmwe. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Na harĩa bũrũri ngwenda gũkania mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ndakagĩe na nganja. Rĩkia na hau niĩ tũinũke barũthi tũhoere andũ aya nĩgetha marathimwo nĩ Ngai. Ehe. Nake mũnene ũrĩa wa mũthamaki Agĩka atĩa hau nĩho etiranagia na guoko gwake agĩcokeria mũndũ ũcio wa Ngai akiuga atĩa? Akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, ona Jehova angĩtua ndirica igũrũ rĩ, no meonete atĩ ona Jehova agĩtua ndirica igũrũ, ona ko Jehova atua ndirica igũrũ rĩ, ĩ. Ai. Anga ũndũ ũcio wekĩka? Ah, we, ona ũndũ ũcio rĩ wekĩka, ona ko Jehova rĩ atua ndirica igũrũ rĩ, ũndũ ũcio wahoteka? No no we Elisha, no mera we no mera thaa ici andũ mararĩa kĩ mai ma ndutura, arabu no mera ũcio makarĩa mũtu mũhinyu. Koguo nĩ andũ maruzĩte hope. Ai, kwanja barũthi no mena igũrũ kĩo atĩrĩ kĩama ĩkauma kũ gũtihandĩtwo thaa ici nĩ mĩaka 7, gũtirĩ handũ hena mwĩhoko. Kwanja tiga ũguo kĩhingo-inĩ gĩa Samaria nĩũĩ hau nĩho Beni Hadadi arĩ, nĩũĩ hau nĩho thũ irĩ. Arauga atĩrĩ harĩa thũ cikaraga nĩho kĩama gĩgokĩra, harĩa muoheiruo nĩho kĩraringĩra ciama. Auga harĩa ngoma atũrĩte athakĩire hau nĩho kĩamũkĩra kĩama. Ta thikĩrĩria, harĩa ũhingĩrĩirio mũhono nĩho Ngai ahũthagĩra kũringĩra kĩama, hau ũconokeire nĩho Ngai ahũthagĩra na kũringĩra ciama. Ũguo nĩguo arauga. Rĩu ona ko kwahoteka ũguo rĩ, ndirica ciũke kwahoteka ũguo. Elisha no menya ũrĩa amwĩrire, amwĩrire atĩa? Nake Elisha agĩkiuga ũũ, atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkawĩonera na maitho maku, no irio icio ndũgacirĩa. Rĩu we ũguo ũguo ũkona no ndũkarĩa. Elisha ameraga atĩrĩrĩ, within 24 hours there will be a miracle. Barũthi njĩtĩkĩrie hau angĩgathiĩ na mbere Thursday. Ndangathĩra andũ aya nĩ kũrĩ kĩama gĩũkaga na mũthenya ũmwe within 24 hours Ngai no akwambararie. Noguo nĩguo ndĩrenda tũhoe twĩtĩkĩrie Ngai ũrĩa ũhotanagĩra andũ. Ndũkũrĩa mai ma ndutura rĩngĩ. Ngai nĩ agũgũcenjeria diet yaku. Ndũgũtũra ugaga kwahanĩkaga, ndũgũtũra ugaga maũndũ mathiaga na mbere, aca. Ngai nĩ ekũrũgama nawe. Ndũgũtũra ugaga Ngai nĩ anyambararagia, aca. Nĩ ndĩ ũkwambararia. Mwathani we ũtũraga nginya tene na tene, we ũtũhotanagĩra, we hinya witũ, we ũhoti witũ, we ũtugi witũ, nĩ tũgwĩtaga na ũgatũigua, tũgagwĩta na ũgatũthikĩrĩria, tũgagwĩta na ũgatũringĩra ciama. Father God, in the name of Jesus Christ, aya mathikĩrĩirie, angĩ mũthamaki marĩ na mabiacara, angĩ mũthamaki marĩ na nduka, angĩ mũthamaki mahenereirio makĩhinga nduka ciao, mahenereirio magĩtiga nginya kũhika, mahenereirio makĩaga gwetha visa rĩngĩ. Mwathani, makĩhenio nĩ andũ maikaraga nao, ona andũ marĩ arata ao, ciana ciao makĩũraga. Awa ndarie kuma mũthenya wa ũmũthĩ, ayo mũthamaki nĩ maracokeria indo ciao. Ayo mũthamaki ndarie kĩama kĩraringĩka within 24 hours. Oh God, ndatangatha angĩ mambarario within 24 hours. Father, ndatangatha angĩ magĩe na connections. Oh God, angĩ maratathi metereire gwa kahinda kanene ũguo kwarĩ na ng'aragu ya mĩaka 7, Mwathani, na ũmeninaga na mathaa 24. Ndaria ũguo nĩguo kũrahanĩka kũrĩ andũ aya arĩa matũrĩte marũrĩte, mũthamaki marohona, arĩa mũthamaki matũrĩte morĩtwo nĩ hinya maragĩa na hinya, arĩa matarahotaga gũthiĩ manjie gũthiĩ, arĩa mũthamaki matahotaga nginya kwaria manjie kwaria, arĩa maitho mũthamaki mataronaga manjie kuona, arĩa mbeca ciao ciohetwo cianjie kũhingũka, arĩa matunyirwo mbeca mamũkĩre, arĩa matunyirwo iwanja mamũkĩre, arĩa matunyirwo nyũmba mamũkĩre, arĩa hiko ciathũkire cianjie kũrũgama, arĩa mũthamaki marigicĩirio nĩ Abeni Hadadi matikahike, ndari mũthamaki marohika rĩu. Ndohora moko ma andũ Mwathani, ndohora meciria ma andũ Mwathani, arĩa maimbĩte magũrũ manjie kũhona, arĩa mũthamaki backbone cio ciĩna thĩna manjie kũhona rĩu, arĩa mũthamaki mbaru cio ciĩna thĩna manjie kũhona, arĩa mũthamaki na ngũrũ nda ciao manjie kũhona, arĩa mũthamaki na ironda thĩinĩ wa mĩrĩ yao, ndaingata ironda rĩu, ndaingata ironda rĩu, ndaingata ironda rĩu. Magongona mothe ma majini, mothe ma uganga, mothe manambarario maikarĩre andũ, mothe manambarario mahinyĩrĩrie andũ, Mwathani, ndaingata magongona maya. Ndaria ũhoti waku Mwathani, angĩ mahenereirio indo ciao igĩthũka. Maroba sarama. Mwathani, ũgetarwo thaa ici kwĩna hinya waku thĩinĩ wa rĩera rĩa mũthamaki, ndarĩcenjia, ndarĩakania mwaki wa ũkũũri. ũkũũri, ndarĩakania mwaki wa ũkũũri. Mwathani, arĩa mũthamaki wa thao thaa ici marathikĩrĩria mena ngũrũthi thĩinĩ wa mũtwe, ndaingata ngũrũthi icio mwathani. Arĩa marĩtwo ũtukũ, maroho macio mathiĩ. Arĩa kwĩna maroho ma majini mathiĩ thĩinĩ wa mĩrĩ yao, maroho ma nyoka mathiĩ thĩinĩ wa mĩrĩ yao. Arĩa ciana ciao ciarutirwo magongona ikĩhana ta ciaritire, mwathani, ndandikĩria in the name of Jesus, ndatigithũkania ciana ici magongona. Arĩa maigire nduka na itigũragwo, ndetie ma customer from all corners, oh God. Arĩa mena mawĩra na matitheremaga, arĩa mũthamaki marabatara clients, ndameteria client acio mwathani, in the name of Jesus Christ. Mwathani, angĩkorwo kwĩna Beni Hadadi ũkũrigicĩirie ciana ici citigathome, ũkũrigicĩirie maũndũ ma matigathereme, nĩ ndaingata Beni Hadada. Rekia andũ aya rĩu, rekia andũ aya rĩu, rekia andũ aya rĩu, rekia andũ aya rĩu. Kuma ũmũthĩ marohorwo, maroteithĩka, maroambarara na hinya waku mwathani wonekane, tondũ nĩ wahingia na nĩ weka na nĩ wakinyanĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ndahoya ona ndetĩkia. Amen. Amen, amen. Wow. Tũtikũrĩa mai ma ndutura rĩngĩ. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra kũrĩa mai ma ndutura. Kwĩna ndutura. Rĩu koguo that is so amazing. Wow. Thank you so much. Ndĩrenda gwĩkĩra namba ya Reverend hau kamũingĩre tũingĩrĩte session ĩyo ĩngĩ. Namba ya Reverend, producer, nĩ ũkũnjĩkĩrĩra hau screen-inĩ. Ĩngĩkĩrema no ndĩmĩkĩrĩre mwena ũyũ. Wow. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta offering. Yes. Good. Namba ndagwĩkĩrĩra hau screen-inĩ. Iko hapo. Rĩu koguo good. Na producer nĩ agwĩkĩrĩra namba hau screen-inĩ. Namba ĩyo no ũmĩhũthĩre kũruta offering yaku. Thamaka ndũramenyaga atĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩa mai ma ndutura. Rĩu nĩ wamenya kaba ndutura. No tamaka ndũramenyaga nĩ morarĩa. Nĩ wamenya. Rĩu koguo that is so wonderful. Na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno manyita maũndũ mekũmateithia na maũndũ ma goro. Gĩkĩ nĩ gĩthima gĩtahũaga gĩaku we ũtwĩroragĩra, kĩrotuĩka ũteithio harĩ we. Na ũngĩenda gũtuĩka mũshirika wa online wa Reverend Kefas, ti tũhũ. Gĩthima gĩkĩ rĩ ti tũhũ. Ngwĩciria ona we mwenyewe rĩ harĩ ũrĩ rĩ ũhunjaga atĩ ona korwo hatirĩ handũ ũthiaga ũrutaga offering kuo kana ũgataitha kuo, nĩ ũbiraga nĩ ũrĩ mũhunjia ũkũrutaga, tondũ maya nĩmo morutani magire. Tondũ ona tũgĩthiaga matu-inĩ nĩ tũrabatara gũteithio ũrĩa tũkũhota gũikara gũkũ thĩ wega. Tũtiakĩrwo tũnyarirĩkĩre gũkũ tũcoke tũkorwo tũkona ũthamaki wa matu-inĩ, nginya tũikare wega. Rĩu wakĩmenya ndũrabatara kũrĩa mai ma ndutura. Twahota gũkorwo na nguo ya ikũnia na That is it. No gũcaka tũracakaya. Ĩni. We. Anyway, that is so wonderful. Nĩ ndĩrenda gũkaribicĩre Mr. Maina na ngwĩhoka ndakũhe time njega ya kũruta offering. Namba ya kũruta offering nĩ 0726 511792, 0726 511792, Peter Kinuthia Karanja. Ĩni, ngopu icio nĩ ndagĩka njega ciaku we gũkorwo ũkĩruta offering na ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Rĩu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ na by the way ngwĩhoka no ũrerorera movie twĩ na episode 3. Episode 3 nĩ tũrarekereirie ĩrĩ kũu na maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na kwagĩra, na timu yakwa ya movie ĩmenyithirie episode 13 ciĩ standby ciaku we kwĩrorera. Na harĩ thenema ĩngĩ ningĩ maingĩrire rĩu kĩharo gũkorwo makĩmĩtura, ĩretwo Dangerous Petit. Rĩu nĩnjũĩ Mr. Maina nĩ ũkũigua akĩũria nĩ ndũ ĩyo. Wah, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Koguo ũingĩre kũrĩa YouTube kũhetũkĩra link ĩyo wekĩrĩrwo hau, nĩ ũkuona channel ĩyo. Ũingĩre channel-inĩ ĩyo, ũsubscribe, wĩrorere kuma episode 1, episode 2 na episode 3. Ndũkerorere episode 3 ũtonete episode 1, nĩgetha ũhote kũbuata tũ irathiĩ nginya episode 13. Rĩu tamaka no ũkorwo arĩ ũru matwĩkĩrĩte episode 3 na ndũrĩ werorera kuma episode 1. Ngwenda woe link ĩyo, ũclick link ĩyo ũraikĩrio hau. Wona wa click link ĩyo, ũthiĩ ĩgũtware wega kahora nginya episode 1. Waingĩra kũu thĩinĩ wa channel ĩyo, wambe ũsubscribe. Ucoke wirorere, ndukambe kwirorera utasubscribe-ite, gusubscribe mbere ucoke wirorere episode 1, 2 and 3 itagwo Kenya Movies Channel. Kenya Movies Channel, nigetha uhoro ucio ukorwo uri mwega, na nigetha ndukahĩtũkwo nginya nĩ episode 4 igĩũka. Koguo wĩingĩre kũu gwa Kenya Movies Channel, link ĩyo ĩraikĩrio, ũsubscribe, ũcoke make sure atĩ nĩ werorera, na ndũkerorere ũtasubscribe-ĩte. Gũsubscribe nĩkuo mbere, tondũ nĩguo ati mũno ũtuĩke atĩ ũkwĩrorera ũcoke ndũkamenya episode ĩyo ĩngĩ ĩgĩũka. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega, na timu ĩyo nĩ njũĩ nĩ ĩkoragwo kuo, ona nĩ njũĩ ahota gũgũikĩrio message. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Kenya Movies Channel, nigetha at least onawe ũkorwo ũtekũhetũkwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũu, o tũgĩthikĩrĩria kĩhunjio mwena ũrĩa ũngĩ tũgakena na maũndũ marĩa mangĩ mothe o tũkĩigithagia. Tondũ ta rĩu ndĩronire mũndũ wothe ũrĩa ũretagĩrĩra mbeura atĩ nĩ gũ take time, Titaire makinya gatagatĩ, nĩ kũmaka ĩkũmaka, tondũ mbeura nĩ gũthira ĩrathira kũrĩa Malindi. Ngwĩciria Mr. Maina Grace ĩrĩa oparĩtaga nayo, anga ĩrĩa araoparĩtĩra ya mĩgũnda nĩyo tũkũmũgaithia, tondũ mũndũ ũraingĩra Miami akaingĩra kwanza tũkendia project ithatũ, rĩu nĩ Malindi ararĩkia. Ndiĩ kana ĩkũndwara Maturĩ, kana ĩkũndwara Nanyuki. Ngwĩciria nĩ ehereire mai ma ndutura. Ũyũ ararĩa rĩ? No tugire ũguo. Nĩ ibaba. Ararĩa ndutura. Ibaba nene cia ngano rĩ. Bas. Na cairi rĩ nĩ hau. Bas. Karibu sana mheshimiwa. Onegete tauma mbunge. Ũmũthĩ kwanja. Karibu sana. Nĩ rĩu hata kũnjĩra tha nyuma mbunge ndicie ndĩ mheshimiwa wa mbunge nyambe kuga atĩrĩrĩ, ageni a gĩtĩo ũrĩa twĩ nao. All protocols observed. All protocols of staff observed. Yes, na niĩ ngĩrĩ mwega. Nĩguo. Inyuĩ mũrĩ ega? Tũrega mũno. Mũno mũno. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Twambanĩirie na inyuĩ by the way. Wow. Ĩĩ, nyuma na harvest rĩ. Ĩĩ. That's good. Na ũndũ ũmwe njokeria Ngai ngatho naguo nĩ ũrĩa nĩ Ngai gũtũma tũmenyane ũrĩa twamenyanire. Hagwata ũguo kwendaga kuga. Eh? He ũndũ ũkwendaga kuga. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa Ngai gũtũma tũmenyane ũguo Rĩu twamenyanire, ndirĩ njeheria. Tondũ no nĩ hingo ciothe gũthiaga atĩrĩrĩ, Ngai no ahũthĩre mũndũ kana kĩndũ kana ũndũ nĩgetha wĩke ũndũ ũcio we wendaga. No ngũmakie ũndũ Rĩu we ũmwe. ahũthĩrire we nĩgetha amenyere we. Ngũmakie ũndũ ũmwe. Yes. Nĩ ũĩ ũgĩũka kĩgoco ũkĩrehe mĩgũnda no twahunjagia na Reverend Kefas. Ĩĩ, o ndamũiguaga. By the way, by the way. Ĩĩ, ndamũiguaga, no tũtumĩte tũcemanĩtie. He handũ etereire. Nĩ tondũ kahinda nako ka Ngai rĩ keragwo nĩko kega. Ĩĩ. Nona mahunjio maya nĩ hĩndĩ twahunjirie ũhoro wa nderi. Ngĩambia kuona nderi na muonere ũngĩ hĩndĩ twahunjirie ũhoro wa mũtha, what do we call it? Mũkĩndũ. Mũkĩndũ. Ah, ye, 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 ye. Tũgĩtaũkĩrwo maũndũ mangĩ tũtamenyaga nginya ũmũthĩ ũyũ Hĩndĩ ndũranjĩtagio. hĩndĩ ĩyo ndarĩ kũ? Rĩu nĩguo ngwendaga gũkũria, tondũ rĩrĩ Kaĩ tũgokaga toguo kũrĩa- tũgokaga toguo ndarĩ kĩgoco. na Kadesh. Katesh Badia. Ĩĩ. Badia. Rĩu rĩ, niĩ ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Nĩ Ngai watũmire tũmenyane, tondũ ona inyuĩ menyete maũndũ maingĩ mũno. Njĩra Reverend ona angĩaga mbia rĩ, nĩ mũtongu. Wĩ mũtongu tondũ Kiugo. angĩkorwo he twana ũrerete rĩ, niĩ ndĩ kamwe gatuo. Gũtũgaithĩria mbia. Ĩĩ. Tondũ kiugo kĩu nĩ ũtonga. Ũcio nĩ ũtonga. Kũrĩ andũ matongeire haha after kũ-implement maũndũ marĩa twĩraga, magatuĩka itonga nene mũno. Ũrariganĩrwo mbeca iria mamũkĩrĩte akaunti-inĩ, kũrariganĩrwo after that rĩrĩa Ĩ- tuonaga ĩ, mbeca. tũtũmĩirwo kĩrĩa nyingĩ. That's the mbeca. That's the mbeca. Mamũkĩrĩte mbeca ĩ after that rĩrĩa twaririe ũhoro wa mbeca. Ĩĩ. Miracle money. Ĩ. Aingĩ mũno. Na he mũndũ ũrandũmĩire mbia, we ũrandũmĩire mbia ũnjĩre nũ, tondũ ndikae gwĩciria ningĩ ndũmĩirwo na ingĩkorwo cia mũgũnda. Namba cirĩ nĩndaririkana mbeca icio cikĩrĩ ndume, tondũ wa rĩrĩ niĩ ona indĩ na mbia ciaku. Ciao? Ĩ, ciaku. Ciakwa? Ĩ. Okay. 85 na Mbeca. Ĩ. Ndũkuona. Nĩ ndaririkana. Mugaga atĩrĩrĩ. Atĩ icio ndatũma rĩ, ũkirie thirĩ ũcio wa mĩgũnda ĩyo, balance ũtware Reverend Kevas. Mugaga mũgũnda ũrutagwo mai ma ndutura-inĩ atĩa? Ndahunjia ho rĩu. Ĩĩ. Twĩrwo mathaa 24 matigũthira. Ĩĩ. Ĩ, kamũkugaga atĩa? By the way, ona matinathira. Matinathira. Ona rĩmwe ona ndagĩka 10 itanagĩthira. Haiya. Ndarika ko haha twerwo Elisha arathauga rũciũ. Haiya. Ndĩrona kumbe ũkĩte we ũrĩa ũkĩte na mũtu wakwa. Na ngwĩra. Ĩĩ. No ũkĩte mũtu wakwa. Ngwĩra. Na tukiuma ũguo tũgũkorwo twarĩkania nĩgetha Na no Kwanja woka na irebe rĩrĩa inene. Kwanja irebe rĩrĩa inene. Ũguo nĩ wega watũthikĩrĩria tafadhali. Ĩĩ. No ko kwĩna irebe rĩaku rĩna mũndũ ũrĩa rĩakwa na marĩa ndĩroka na rĩakwa. Etera irebe rĩaku. Ndikũmenyaga atĩ rĩu ũraigua. Ona itakũmenya nĩ irebe nguĩte. Rĩakwa rĩkũ kũhunjio. Ndũkũmenyaga by the way. Ĩ ndũkũmenyaga. Rĩu niĩ ndoka kũhunjia ndikũmenya kumbe he mũndũ nguire mathaa 24 matanathira. Nĩwakĩona? Tiga ũguo kũngĩhoteka atĩ ũndehere o haha thaa ici. Ona taumĩte harĩa ũrĩ. Eh. Wow. Ngai endaga kuonania kiugo gĩake ũguo. Na niĩ nĩ ndĩrahũthĩrwo rĩu. We nĩwe rĩu. We nĩwe rĩu. Thank you. Wow. Ĩĩ, ĩĩ. Good, good. Ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Ngai nĩ Na nĩ atũmenyereire. njũĩ ũkoretwo mĩhang'o-inĩ Ĩĩ mũno. ya kũruta title deeds. Ũnjĩraga akorwo he ũndũ ũmwe ũtendaga gwĩka nĩ kũhĩtia. Ona na ingĩhana ta ndĩrahĩtia rĩ, ona ingĩ ndirĩ rĩ, Ĩĩ. harĩ thimũ yaku nyonaga ĩgatũma ngĩrwo nĩ stress. By the way, ndĩracokia ngatho tondũ ndĩronire handũ hangĩ ndikwenda kũgweta nĩ ha andũ a mĩgũnda maranĩkĩtwo mũno arĩa mataneanaga taitũ Ĩĩ. no ndinamuona ho ndĩrethete. Ĩĩ nĩ ndĩrahonire. Nĩ ndĩrahonire. Rĩu rĩ, niĩ ndĩramakaga ĩ. Ndĩraroraga ũguo. Ngoma ndakehande ĩ. Nginya ũkĩneanaga mũndũ no ehande ũguo nĩgetha acine. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ndĩronire handũ ũguo. Ndĩrarorire. Ĩĩ. Ũguo ndĩrarora ndĩrarora ndirona hakuo. Ehe. Kuo nĩ kĩndũ kĩrirwe. Ĩĩ. Mwena waku nĩ mwega. Mwena wakwa nĩ mwega, nĩ ũndũ wa Mũtheru. Ngai. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa I can Ngai. confirm. Ona Andũ ũguo. arĩa twendeirie, Ĩĩ. they can confirm. Good. Ica. Na nginya ndagĩka ĩno no tũrathiĩ na mbere. Na ũkĩmuona na thuti maita maingĩ akoragwo acomokete mawabici macio. Eh, kwanja- Ndũ ti hingo ciothe ũkaga na Kwanja thuti. ũngĩona ũguo ĩkĩrĩte rĩ tiga ndũkuona nginya Ĩĩ. oka na gĩbaba kĩnene. Tondũ rĩu aratuĩkania registrar ya Kajiado, athiĩ registrar wa Machakos, Malindi, Kilifi. Na nĩ register no akorwo ũrĩ ũguo rĩu taitũ icio 200 nĩ ciaku ĩ, ta thiĩ nĩ Ah, na andũ a thiĩ visa. nĩ ũrĩtĩrwo. Andũ a kũrĩa kwa interview ya visa. Ũcio no makũrora o. No makũrore makwĩre wĩingĩre ona ũtekĩte interview. Ĩĩ. Na tarĩu ũmenya ndĩthiĩ gwetha visa ya US rĩ, niĩ nĩ ngwĩragwo ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Niĩ ndige kũ interview. Anjĩra ndagekwo interview. Niĩ nĩ ngwĩra ndige kũ interview. Ngarũgama hau njĩrwo granted. Niĩ ũrona haha ũguo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ tũthiĩte wega taitũ no tũrathiĩ na mbere kũrutĩra andũ. Niĩ ndirĩ ũndũ ngwenda kwamba kuga ũhoro wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Nĩguo. tondũ ngwĩciria kĩhunjio gĩa thikũ ici rĩ, kĩroka kĩhana rwa njora kĩrarega mwena ũyũ kĩrarega mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu o mũndũ areita kamũcemanio kivyake. O mũndũ areita we harĩa wahutio rĩ, we ũkahore ũkamenya Kahore. we harĩa ũgũthiĩ gũthondeka kana ũkamenya harĩa ũragerete nĩ ha. O mũndũ areta mũcemanio rĩake. Ningĩ ona makĩandĩka makauga niĩ ma ndaigua tarĩ niĩ ona ingĩre mũhutie. Ĩni. Wow. No kũhutio gwakwa nĩ atĩrĩrĩ, ũrahutio ũgokĩra. Wahutio ũgokĩra ũkambia kwĩona na mbica ĩngĩ kana ũkambia kuona maũndũ na mbica ĩngĩ. Nĩ wega Reverend nĩ ũndũ wa gũtũhingũra maitho tondũ nĩ ma maũndũ mamwe tũtũraga namo rĩ, tũtũraga namo tũtoĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Good. Rĩu rĩ taitũ no tũrathiĩ na mbere na kũruta barothi na nyambe njuge ũhoro wa taitũ cia kũrĩa kũndũ kũretwo Global Residence. Icio nĩ ciaumire. Yes. Na andũ nĩ marĩkanirie na Global Residence. Ĩĩ. Na so far nĩ mũthenya tũrathondeka. Na ngwĩciria tũgĩcoka gũthiĩ mĩtambo-inĩ nawe rĩngĩ rĩ, Nĩguo. nĩ tũkũmahe mũthenya Investors Day Yes. ya Global Residence. Ĩĩ. Aingĩ ao nĩ njũĩ nĩ moete taitũ no tũtimatwarĩte, no nĩ tũkũmahe mũthenya wa Global Residence Ĩĩ. wa gũthiĩ Investors Day. Yes. Ririkana kũrĩa Unity Arcade twaugire tũrenda andũ makorwo mũico wa mweri ũyũ rĩ, Ĩĩ. andũ makorwo marĩhĩte makinya threshold ĩrĩa tũgĩte ya 50%. Na tũtige thikũ 4. Na tũtige thikũ 4 Ĩĩ. twambie kũruta taitũ icio. Ĩĩ. Na tũtirĩ mũndũ tũkwenda atigĩrwo na thutha Ĩĩ. ona ũmwe ona ũmwe ona ũmwe. Ona Konza 3 ũguo noguo tũrenda. No nakuo kũrĩa Miami rĩ, kũrĩa Miami ndĩranĩra na ngogoro rĩngĩ. Wona wetio document iria ũgwĩtio tafadhali neana tu. Ndũkareke ũtuĩke atĩ we nĩwe kĩhingo kĩa andũ arĩa angĩ gũtũma matikarutĩrwo title deed ciao. Tondũ tũrenda tũrute wĩra ũcio wĩ rita rĩmwe tu. Na gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta gũthiĩ gwethera mũndũ title deed ĩrĩ ĩmwe kana cirĩ igĩrĩ. Kũruta ciĩ nyingĩ kwĩ raithi gũkĩra gũthiĩ gwetha ĩrĩ ĩmwe. Ĩĩ. Tondũ ĩrĩ ĩmwe wa mbere ĩ mĩnoga na nĩ consumaga a lot of time ĩrĩ ĩmwe. Ona wahe mũndũ koguo no ndĩmorie na gĩtĩo wona wetio document cia kũrĩa mwena wa Miami, Miami, Nĩguo. please ĩka ũguo na ihenya nĩ tondũ gwĩkinya mũico wa mweri ũyũ, mweri 30, iria cigakorwo ciĩ tarĩ nĩcio tũkaneana. Yes. Iria itagakorwo ciĩ tarĩ rĩ, Nĩ hagakorwo na ngarama ĩkaingĩra, na ngarama ĩyo tũgakuithia mũndũ ũcio. Tondũ we nĩwe wacererwo nginya twanire mĩtambo-inĩ wa kũhingia nĩ ũrĩa tũrenda, na tũrenda tũcirute na ihenya ũrĩa kwahotekeka. Na kũruta process, reke ndĩmwĩre, taitũ kũruta ti kaũndũ ke raithi, nĩ process ĩkoragwo ĩ ndaihu mũno. Nĩkĩonaga arĩa angĩ makĩremwo, magekora hatĩka-inĩ. Na ndakwĩrire bauthi, ndĩrakwĩra ũndũ ũmwe, angĩkorwo he kĩndũ kĩruo kũrutĩra andũ nĩ title deed. Ĩ, tondũ wĩigagĩrĩra kĩgĩna kĩnene metha igũrũ. Ona wendagia mburoti, ũkĩoyaga mbeca ũkĩinvestaga kũndũ kũngĩ, kũndũ kũngĩ. Warĩkia rĩ, nĩwarĩkia project ĩno, no thiĩ kũndũ kũngĩ, baruthi yakwĩra atĩrĩ, no rika title cia kũrĩa ũmenye ndũrutĩte. Ũgeka mathabu ma icio nĩ 3,000 cirabatarania, na no wambire rĩu wonaga hena kaũritũ kĩo, no ũkamenya ũndũ ũmwe, mwĩkĩrĩko na Ngai, atĩ andũ aya ndikamaconora. Ĩĩ, atĩ mũgĩre kĩrĩko nao atĩ nĩngamũnengera taitũ, ona ũtakwenda, ũkĩenda na ũtakwenda, ũgakorwo nĩwe nginya ũrute ũndũ ũcio, tondũ nĩ kĩrĩko mwagĩire. Koguo rĩ, Miami andũ mathiĩ na mbere na gũtũma document ciao na gũkĩrĩha mathirĩ marĩa magĩtigarĩte, nĩgetha tũhote gũtwarĩrwo ũcio na ihenya. Na ndĩmere atĩ barũthi, gathimũ gakwa ka mwena ũrĩa ũngĩ nĩ karekĩrwo atĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ, nĩ Zedwave mwena ũrĩa. Ĩĩ. No rĩu hatiakĩrĩ na Koguo rĩ, ũmũthĩ nĩ tũkũmahe namba ĩrĩa mũndũ angĩhũthĩra. Ĩĩ, tondũ ũngĩhũthĩra ĩno ũhũthagĩra ya 0720203721, nĩ ũkwaga Koguo before mũndũ atũmĩte mbeca, akoria hũthĩre namba ĩrĩkũ, ndakae gũtũmĩra ĩrĩa hinge, ndikae gũcoka. Yes, na kũrĩa matiragwo nĩ kũhingwo hingĩtwo, meragwo atĩrĩrĩ, Nĩũkĩrĩtie limit. toriai mwene kana thimũ yake nĩ kũihũra ihũrĩte, kana nĩakĩrĩtie limit, na hĩndĩ ndũrĩ nakĩo thimũ-inĩ. Ĩĩ. Good, koguo so far so good. Yes. Rĩu koguo rĩ, Beula. Aya, Beula barothi rĩ, tũtigĩtie buroti 39. 39? 39. Buroti twĩna wiki 2 kuma twahingũra na irarĩ na itepo. Nĩ hĩndĩ tũingĩrire wiki ya gatatũ. Reke njuge Beura rĩ, Beura ĩrĩa ndiramenya nĩkĩ kũra, tondũ Beura nĩ ĩrathiĩ na rĩtĩ igũrũ mũno. Ĩĩ. 39. Ona ndĩracokire kuona mũndũ aiga atĩ njigĩra buroti ĩno, agĩcerwo hanini haroka mũndũ ũngĩ mbeca cia buroti ĩrĩa ĩrĩa no menya mathite moete moete ĩyo wĩigire, nĩ andũ marenda rĩu we hĩndĩ ĩyo rĩu ũguo. Na Ngai nĩ mwega, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũigithĩtie na ndarĩhĩte. Nĩguo. Ĩĩ, ũcio nĩguo ũndũ ũratũmakirie. Nĩ ũndũ ũcio? Gũtirĩ holdĩte na Gũtirĩ ũndũ ndarĩhĩte. ndarĩhĩte. Ĩĩ, na Ngai akĩrĩ mwega, no twathiĩ na mbere na gũkĩendia Nĩguo, nĩguo. kũrĩa Beura. Yes. Beura ĩ Malindi, ndagĩka 30 kuma Malindi town. Ngwĩciria kĩrĩa kĩratũma yendwo mũno, ĩkomeire highway ĩyo, na hĩndĩ ĩyo twekĩire show anga hakuhĩ bara-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, mũrũgamĩte bara-inĩ. Afu mũgũnda ũcio nĩ bani, mũgũnda ũcio hana thimũ ĩno ĩno ithe ti bara, ndũingĩrĩte na thĩinĩ ũũ. Ũgucũkĩte na bara ya rami ũũ ũrĩa na bara. ũthiĩte. Koguo wĩna rũĩ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, such that wĩ bara nĩ ũrona mũico wa Beura. Ĩĩ. Beura tũtirendia goro, tũrendia 200,000 cash, ũrĩhe na mĩeri 2. No hold na 50,000, icio ingĩ by the time tũranina mĩeri 2 ũkorwo ũrĩkĩtie. Tũkĩnina mĩeri ĩyo 2 nĩ kũingĩra transfer. 200,000 ũrĩhe cash in 2 months. Broti ici nĩ cia size ya 50 by 100. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Harĩa tũkinyĩte ithuĩ tũtirabatara kũmwĩra atĩ nĩ tũraruta title kana tũtiraruta, nĩ mũreyonera. Tirabatara gũtinda tũkĩmwĩra kana tũraruta title. Oiguo tũiga inclusive of title deed, bas, we ũkamenya maũndũ mothe. Tabarũthi, reke ngwĩre, taitũ cia Miami nĩ nyingĩ mũno. Reke ngwĩre mwetherera cietereirwo naguo. He, na Miami rĩ, nĩ project ĩmwe ĩrĩa ĩragĩire na investors ageni aingĩ mũno. Nĩwona ta rĩu ũrĩa tũrendia Beura, ũgakora kwĩna andũ rĩngĩ twanakorwo nao. Miami nĩ ĩragĩire na ageni aingĩ, mararĩ ageni mararĩ aingĩ mũno. Andũ a mbere gũkorwo makĩinvest na Maryland, na angĩ nĩ gũtũmwo maratũmĩtwo referrals cia Angĩ metereire tũrĩkie Diapwani. Twaheana taito maigithie na ithuĩ. Maigithie na ithuĩ. Rĩrĩa twaciheanire, ũrakorwo na namba nene arĩa maigithĩtie Miami, angĩ no a Diapwani, tondũ mokĩte gũtũgeria. Rĩu Miami metereire mũno na mena bata mũno na taito icio, mũno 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 makĩria. Na Ngai nĩ mwega, he mũthuri ũraheirwo mũndũ nĩ mũndũ namba, no mũndũ ũcio ithuĩ ndatũĩ. Arahũra njĩra atĩrĩrĩ, ndigĩtira ngĩmũgweta rĩtwa, ndĩraheirwo namba nĩ mũndũ fulani, nĩ mũrendia mburoti, mũtigĩtie cigana? Ndĩramwĩra tũtigĩtie. Anjĩra ndũmĩra mapu, aranjĩra ndĩrenda mburoti ici cigana ũna cia kũrĩa Miami. Agĩthiĩ gũtũma mbeca rĩ, endaga gũtũma 8,000 rĩ, athire gũtũma, ngwĩciria agĩtũma rĩa mbere gũciana na kompiuta rĩ, cikĩbĩrũ. Agĩthiĩ gũtũma rĩa kerĩ rĩ, cikĩbĩrũ. Agĩthiĩ gũtũma rĩa gatatũ rĩ, cikĩbĩrũ. Akĩnjĩra tondũ nĩ ciarema rĩ, Reke nĩngageria rũciũ. Rĩu nani ngĩrigwo atĩ hihi ciakĩrega gũka atĩa we, ciakĩrega gũka atĩa? Kwanja 800. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ ndĩ gathabarĩ-inĩ handũ rĩ, akĩnjĩra Mr. Maina, nĩguo mũndũ amwetha namba ndina ndanjũĩ, ona tũu ithuĩ by the way, ona nginya YouTube-inĩ. Ĩĩ. Ndona mbeca iria ndagũtũmire 800 ta ciaingĩra. Ngĩmwĩra reke confirm, ngĩmwĩra nĩ ciaingĩra, ah bas, tũkĩrĩkanĩra ũcio nĩ wathira. Mũthenya ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mr. Maina ainainĩte, we, ndona ta hena ingĩ bado ciaingĩra. O manana. O manana. No nĩ ciarega gũka, o Ĩĩ. manana. We, rĩu ũmenye mũndũ ũyũ rĩ, wa mbere nĩ kũpanĩkia apanĩkire, tondũ ndoĩ kana nĩ cigũcoka nĩ itigũcoka. Na andũ arĩa aratũmĩra ndamũĩ. Ngĩmwĩra reke ngwĩre ma, akorwo ciĩho tondũ ndĩ thabarĩ-inĩ, rũciũ kĩroko no ngagũcokeria. Kĩroko gĩakinya nĩwe wanjũkagĩria. Ĩĩ nĩ ũtũmire, ngĩmwĩra reke thiĩ ngũtũmĩre. Ngĩthiĩ ngĩmũikia, akĩnjĩra nĩ thengiũ mũno, ndacokia ngatho, ndacokia ngatho, ndacokia ngatho. No tũgĩkĩnina ũguo. Thaa 8 rĩ, akĩhũra rĩngĩ akĩnjĩra Maina, hena ingĩ cia waingĩra. Ũguo nani ngĩigua atĩrĩrĩ, hĩ, kaĩ cigĩũkire atĩa? Nĩ ndamwĩrire ndũkaigua ũkĩpanic ona hanini, mbeca ciaku no ngũgũcokeria. Na ngĩmũcokeria. Wow. Na ndamũcokeria rĩ, akĩnjũria mwena project ĩngĩ kũ Mbeura kũrĩa Malindi, ndũmĩra map aure plot ingĩ cigana? Ewe. Plot ingĩ 4. O manana mangĩ. No niĩ nani andũ akĩnjokeria mangĩ manana. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe ndebundithirie atĩrĩrĩ. Nĩ ndetire ũrĩa secretary witũ Tabitha, ngĩmwĩra he mbeca cia ng'ania wĩke o imwe tu, ici ingĩ nĩ ciracokio. Cigana 1.6, ũrenda gũcokia. Ngĩmwĩra reke ngwĩre, ona icio nĩ nini, ona ko ciaingĩra mbeca cigana, tũtingĩcokia mbeca icio. Nĩũririkanaga he karũgano ndakũheire mũtungatĩri, tũgathiĩ tũkarĩa ranji handũ. Actually nĩ harĩa Safari Park. Twĩ gatagatĩ ka irio mũndũ nderĩte atũme mbeca rĩ, agĩtũma wrong number. Ngiriganĩra iko. Arĩa twarĩ nao ndamera nĩ ciathiĩ wrong number, he mbeca ndatũma kĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ngai, ndũĩke ndũhũre Safaricom, ngĩmera aca mbei mũrĩe mũhũne, mbia ciakwa itiũraga. Makĩnjĩra ndũhũre nĩ igũthiĩ, ngĩmera tũkũrĩa tũhũne, icio icio tũkũrĩa nacio mbiru. Twarĩkia kũrĩa rĩ, ndoire thimũ ngĩmwĩra ta ndũmĩra namba ĩrĩa watũmĩra, ngĩmũhũra ngĩmũria rĩu rĩ, he mbeca ciatũmwo nĩ mũndũ ũkũndũmagĩra mbeca ĩ, na cioka kũrĩ we na itiuma ciaku. Ici mbeca ciaingĩra ndagĩka twendi thiru, ndagĩrĩire kũrigwo mwene nũ, itinoka na rĩtwa. Na nĩ igana- Indo ciumĩte nja, na nĩ na igana- kũrĩa itiũkaga na nĩ na igana rĩa namba. ikũmi. Rĩu niĩ nakũrigwo mwene nũ, ndimũcoka tondũ niĩ wabe ndigire mbeca ciene. Nĩ ciaku ĩ, ngũtũmĩra ĩ, atũmĩre cia 110. Wow. Na no igua we nĩ augĩte atĩrĩrĩ, wetha mbeca ici nĩ gũcoka na itigũcoka, ũrĩa ũtũmire rĩ, no No- ekũmwĩkĩrĩra. no ngũmwĩkĩrĩra. Oige nĩ arĩha. Rĩu mũndũ anjĩra akĩnjũria atĩrĩrĩ, na rĩu anjĩra mbeca nĩ ciaku rĩ, wĩha? Ngĩmwĩra ndĩ Safari Park. Makĩnjĩra atĩ ndũngĩthiĩ Safari Park, ũngĩamwĩra wĩ mũciaidi wĩ headquarter. Nĩgetha, atĩ nĩgetha nĩgetha agwĩtigĩre, nĩgetha acoke tondũ no mĩaka kwenda kũmĩa rĩngĩ harĩa ũrĩ nĩgetha amenye kana nĩegũcokia. Ngĩmera mbeca ciakwa itingĩũra. Na ciacoka nĩcio tũkũrĩa nacio ranji ĩno. No rĩu mũthuri rĩ, nyuma na fuliza ya ngiri cigana? Igĩrĩ kũu ngiri nĩ ciamerio, ngĩmwĩra ndũkaigua ũkĩmaka. No aracokia mbeca ena fuliza. Acokirie 108. Ngĩmera ici mbeca nĩ ciacoka haha ũũ, reke twambe tũrĩhe ranji. Ngĩcoka o thimũ-inĩ, ngĩtũmĩra ũrĩa ngiri igĩrĩ ici inyanya, ngĩmwĩra icio thiĩ ũkarĩe ranji. Wow. Arĩa twarĩ nao ngĩmera atĩrĩrĩ, no nĩguo mũgwĩciragia, ũguo tiguo gũkoragwo. Rĩu ici nacio cirokire rĩ, ndĩraririkana githĩ ciakwa itiacokirio, ona ici ndingĩra ciringi ya mũndũ. Tũkĩmũtũmĩra ingĩ cigana? Ngiri inyanya. Narĩ ko he mũndũ ũngĩgĩtũma ũguo rĩ, cihĩngĩca nĩ ciũke gũtũmĩra nĩgetha ũnjokerie icio inyanya. Hatirĩ thĩna, no ngũtũmĩre. No ngũtũmĩre. No menye icio nĩ njega ikorwo na kĩrathimo ĩ, gũkĩra iria ngĩrĩire ciene one ten. Niĩ no ndĩramenyire atĩrĩrĩ, ndonire tarĩ kĩgeranio kĩrarĩho tondũ rĩrĩ, no imagine ũtũmĩirwo nĩ mũndũ ũtakũĩ 1.6. 1.6. Na we wĩna mathĩna maku marĩa magũthirĩka na gũkũ. Na mũndũ ũcio ndakũĩ, ona we ndũmũĩ, na ũkamwĩra reke ngũcokerie, na ũkamũcokeria. Kĩrarĩ kĩgeranio na ndahĩtũkire gĩothe. Wow. Ndahĩtũkire gĩothe. Ona ithuĩ ndĩraigua ndahĩtũka kĩgeranio kĩrĩkũ. Kiugo ũguo. Mbeura no tũrendia na mũndũ ũkũmĩenda rĩ, etie map. Ĩĩ, tondũ mbeura nĩ ĩrathiĩ. Nĩguo. Ĩĩ, mbeura nĩ ĩrathiĩ. Rĩu koguo rĩ, ĩretwo Mbeura Highway Gardens tondũ ĩ highway-inĩ, tũrakwenderia ciringi ngiri magana merĩ ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ, na no ũigĩrĩre, no ũhold na ngiri mĩrongo ĩta-, na by the way wahĩtũkwo nĩ Mbeura rĩ, ndũme, wega twĩre andũ arĩa magũrire nda ya pwani, ndũgetĩkĩre kũhetũkwo nĩ Mbeura tondũ ũyũ wĩ highway-inĩ. Ũmenye Mbeura, actually nda ya pwani yarĩ mita 100 kuma highway-inĩ. Ĩno rĩu wĩ highway-inĩ. Ũyũ rĩu ũhutĩtie rami. Na nĩ tũtirĩ sure kana nĩ tũkuona project ĩngĩ ta ĩno gũkũ ĩkomeire highway. Nĩ twethaga na twanetha. Ĩĩ. No kuonere hutĩtie rami hakorwo hena Ĩĩ. kũndũ. No menya mburoti yothe ĩhutĩtie rami rĩ, Ĩĩ. ĩyo tũmĩtaga nĩ commercial, tondũ wa mbere rĩ, maũndũ marĩa ũngĩka na mũgũnda ũhutĩtie rami nĩ maingĩ Ĩĩ. mũno. Mm. Na nĩ maũndũ ma bata mũno. Nĩguo. Ĩĩ. Kũu nĩ kũrĩa wĩigua mũndũ nyaka betũrũ, ndũrĩ ndũngĩona betũrũ ĩna kũu thĩinĩ. Yeah, sure. Mm. Ĩĩ, mũndũ nyaka manyũmba ma ngoroba, Ĩĩ. nyaka mĩkawa kũu ũguo. No ririkana barabara ĩyo rĩ, Ĩĩ. nĩyo ĩthiĩte ĩgathiĩ nginya kũrĩa Tsavo. Nĩguo. Koguo noyo atarii mahĩtũkagĩra magĩthiĩ kũndũ kũrĩkũ? Kũu ũguo. Reke njuge Beura nĩ kĩrathimo. Nĩguo. Yes. Rĩu rĩ, no wega gũkũririkania atĩ no ũgĩtie mabu thaa ici. Ĩĩ. Irarĩ mburoti 94, itigarĩte mburoti 39. Ndũgirĩtio nĩ kũbook cia igĩrĩ kana ithatũ kana ona ithano, tondũ gũkĩrĩ magũrĩte ithano. Ta rĩu mũndũ wa mbere kũbuka agagũrire ithano. Ĩĩ. Koguo rĩ, no ũke inbox ya namba ici ngũgwĩkĩrĩra haha. Namba ya mbere nĩ 0798 008 008, ĩyo nĩ yakwa, 0798 008 008, kana ya Mr Maina 0720 203 721, 0720 203 721, nigetha ũkorwo rĩ among andũ arĩa tũgatwara, na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed, nĩ inclusive of andũ arĩa tũgatwara kũrĩa site visit, investors day, gũthiĩ na gũcoka na ndege, kĩrĩa makarĩa, ona handũ hothe hihi magagĩtwarwo mũthenya ũcio. Mbeca icio ciothe nĩ inclusive, kũndũ kĩgũ wĩna wasiwasi. We ũtarĩ na mũndũ ũngĩtũma, kana we ũtarĩ gũkũ na nĩ ũgũrĩte, ũkatũhe mũndũ wanyu. Hau nĩho tũheaga mũndũ kamweke ga kũhe andũ ao nafasi njega ya gũthiĩ gũkuo nĩ ndege. No ũneane your mom, your dad, your brother, your sister, your cousin. Ĩyo na ta rĩu ithe gũtirĩ mũndũ wokĩte kuonerwo nĩ Moras. Yes. Moras akoretwo Yes. imangabu Ĩĩ. ũmwe he mũndũ worire nĩ angĩtũma nĩ Moras akiuge hau na angĩtũmwo. By the way, nĩ Moras ndamonire rĩa mbere kũrĩa Diapwani. Ĩĩ. Ĩĩ. Aingĩrire ndege nĩ ũndũ wa gũtũmwo nĩ mũndũ wĩna kũrĩa. Na niĩ atarĩ Ya, agoka gũthiĩ akauga gwatuĩka atĩ kwĩ mũndũ umĩte nja wa bũrũri Ĩĩ. na kũratuĩka atĩ no nginya athiĩ na nyecairwo nginya nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndege ciambukagwo twamũbukire wa mũico. Wow. Ni Moras. Ĩĩ. Na rĩu barũ tũkĩendagia Beura rĩ, Nĩguo. hĩndĩ ĩyo gũthiĩ kĩhunjio rĩ, Ĩĩ. he handũ mũkwaragia ũhoro wa rĩrĩ wa arata na andũ arĩa matuĩka a gũcokia mũndũ na thutha hingo ciothe, o ũguo ũrenda gũthiĩ gwĩka ũndũ rĩ, Ĩĩ. agakwĩra he atĩ wĩke atĩa, atĩ ũrenda kũiga ngũrwe kũ? Ah, rĩu ĩtikoragwo na thoko, ona ũguo ũrenda kũgũra, ona ũguo ũrenda kũgũra ploti. Nĩkũmenya harĩa ũrĩ. Ĩni. Ngwĩraga niĩ no nginya akanyita kũu, no nginya akanyita. Wathiĩ wĩra mũndũ ũrenda kũgũra mburoti. Ai, mburoti kũ Kenya? Ĩĩ. Ai, kũu andũ maiyagwo mbeca ĩ. Ĩĩ. Mburoti, you see. Andũ maraiywo nacio. Na ndĩna ma atĩrĩrĩ, kwĩna andũ cioneki ciao cikuĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩthikĩrĩria andũ arĩa angĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Ta rĩu gũkĩrĩ andũ tũhingũrĩte maitho. Exactly. Makona githĩ no tũgũre indo citũ na tũheo taito na tũtũmĩrwo taito nginya harĩa tũrĩ. Niĩ ona ndĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩwona tarĩu andũ arĩa me diaspora, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ matũiguana, nĩ matũmenyete rĩ, na nĩ menda kũiguithia na ithuĩ rĩ, he mũndũ ũhũragĩra mũndũ wao thimũ we gũkũ akamwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. na ĩ kũhana ĩ, ona he mburoti ndĩrenda kũgũra kwa maina wa marĩ kana kwa marirandi Ĩĩ. ĩ cirĩ kũndũ kũna ĩ, akerwo atĩ ũgũre kĩ mburoti nĩ ũcionete wĩna kũu ũguo. We. Makorwo na mentality njũru. Nĩguo ndĩrakwĩra. Yeah. Yes, ũkaigua mũndũ ũcio ararĩ na kĩoneki gĩa kũgũra mburoti hutĩtie rami nĩ kĩarengwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa a consult. Ĩĩ, wĩ gũkũ. Yes. Ĩĩ. Gũkũ mũndũ ũrĩa consult gũkũ rĩ, nĩ amũrengithia, nĩ amũrengithia na amwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona handũ ona hakũgũra mburoti ũngĩgũra kaumba rĩ. Ĩĩ. Thiaga nako. Niĩ ndĩkũrehera mbeca no ũkaneo mbeca wiki ĩno. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega tondũ kĩhunjio gĩkĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra yani ũtũhunjagĩrio mũthenya ũndũ mwerũ, ũndũ mwerũ, ũndũ mwerũ. Ĩĩ. Tondũ ũmũthĩ kwĩ mũndũ wahutio amenya atĩ nĩma ndagire kũgũra mburoti cia kũrĩa cikĩhetũka nĩ ũndũ wa mũndũ witũ ndahũrĩire. Akĩona andũ makĩheo taito akĩrigwo atĩrĩ, kaĩ Haiya. kũhĩngĩcwo ndĩrahĩngĩcagwo. Actually rĩ, ona ũgakora atĩrĩrĩ, nĩwona hĩndĩ taito ciaheanwo ũrĩa kamũrĩ we wanjire ngandige kũgũra mburoti na taito nĩ ciaheanwo, akauga atĩrĩrĩ, nĩ ciaheanwo ũyũ nĩũĩ kanyamũ icio nĩ njega we. Ĩĩ. Nĩ kana nĩ njega. Kwĩna andũ matũrĩte mũndũ arĩa na mbere no a consult mũndũ ũrĩa consult akorwo agekĩra mburoko mbere yake. Nĩguo. Ko ĩno nĩ ĩrĩa tuga wake up call, wambie gwĩciria na kwĩyona rĩngĩ rĩu we atĩ ũndũ ũcio ũrenda rĩ, ndũrabatara kũria mũndũ nĩgetha akũhe approval. Nĩguo. No angĩkorwo Ngai nĩ akũ-approve-ire gwĩka ũndũ ũcio rĩ, Ĩĩ. ndũrabatara gũtinda ũkĩ consult mũndũ nĩgetha akũhe Ta ti approval. mũndũ ũmwe kana erĩ manatũhũrĩra makoga, barũthi, ndinoka Yes. kũgũra gũkũ kwanyu mburoti o ũguo, nĩ nyambĩte kũmũtuĩria wega. Yes. Ona nĩ nyambĩte kũria Ngai kana gũkũ ndĩragũra no ndunywo kana nĩ kwega, na nĩwe nĩ tũmũ advisaga gwĩka guo, tondũ rĩrĩ Nĩ wega gũconsult Ngai. Sure. Tondũ mũndũ wothe waragia na Ngai ataneka ũndũ, Ngai ndangĩkũ direct kũndũ kũũru kana kũndũ kũra. No mũndũ wothe waragia na mũndũ agĩconsult Ah. no nginya arĩhe alternative. Mũndũ atarakĩenda ũgũre. Ĩĩ. Ũtakĩmũikĩirie cia kũrĩha nyũmba. Ona actually Arigwo atĩrĩrĩ, ũhaji ya ngagũthiĩra site visit rĩu ũratũma cia kũrĩha nyũmba. He mũtumia ũmwe ĩ mũirĩtu wake nyendaga kũgũra mburoti kũndũ twathiaga na mburoti icio twendagia na thogora wa ngiri 130. So rĩ, mũirĩtu ũcio akĩona ahũthĩre mamu wao, mamu wao akĩmwĩra, reke njĩke ũguo ĩ, reke thiĩ nguonere, tondũ rĩrĩ tiwega kũndũ tonete. No mamu wao no mũirĩtu aragũra 130. No mũirĩtu ũyũ rĩ, ngwĩciria korwo mwena ũyũ wa Gulf, koguo rĩngĩ onire maita mburoti ĩyo maingĩ nĩ me njega Gulf, nake. No mburoti ĩyo ciarĩ kũndũ kwega mũno mwena wa Nyahururu. Rĩu mamu wao twathiĩ nake rĩ, aciona rĩ, mũirĩtu ũcio actually augĩte reke njike 10,000 ĩ, nĩgetha ngongerera balance. Mamu wao amwĩrire atĩrĩrĩ, rĩu we akĩnjĩra, anjĩrire, "Maina, reke ngwĩre, mburoti icio ciaku, tondũ nĩ ndonire mburabura, nĩ ndĩratarĩirio rĩ, nĩ njega, no me mamu rĩ aranjĩrire kũndũ kũu nĩ kũraihu mũno. Aranjĩraga twethe mburoti ona okorwo nĩ handũ within Nairobi, ona okorwo nĩ gũkũ ũguo mwena wa ũguo mahiria maya ma Nairobi ũguo, handũ tũngĩaka mũciĩ ona witũ wa gũika wa gũikara." Ndirikana ũrĩa aragũra mburoti ya 130, tondũ ũhoti wake ũramũkinyĩtie hau ũguo. No mamu wao nĩ amwĩra atĩrĩrĩ, kũu agũra wende ũndekore ũhoro waku, etha mũgũnda gũkũ. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna, ndĩna mũgũnda gũkũ ũguo na no ngwethere mburoti haha Rũirũ, tondũ ndĩna mũndũ ũrendia mburoti yake hau 4.5. Akĩnjũria atĩ 4.5? Niĩ ndĩretha mburoti ĩtakĩrĩtie 150. Rĩu nĩwona ũgakora atĩrĩrĩ, kĩoneki kĩa mũndũ ũrĩa rĩ nĩ gĩoka nĩ gĩa kundera, tondũ he mũndũ consult, no kĩoneki kĩrauma nakĩo rĩ, rĩngĩ nyina ndangĩakĩ understand we. Nĩwanyita? Nĩ wega mũndũ akamba gũconsult Ngai, tondũ aconsult mũndũ no akũhingice. Wa moyo Rainbag oiga atĩrĩrĩ, wĩragwo kũu nĩ gĩthaka marendia. Nĩguo ngwĩrora by the way. Yes, actually icio nĩcio ciugo iria cihũthagĩrwo nĩ andũ. No ririkane atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa mũndũ ende kũgũra gĩthaka kĩu rĩ, nĩ tondũ nĩaramenya ũndũ ũmwe, ona rĩngĩ nĩaramenya ndaragũra oke aikare kuo, tondũ ena kũndũ kũngĩ nginya agũrĩte kũndũ angĩaka. Aragũra nĩ ũndũ wa gwĩka atĩrĩrĩ, kũ invest nĩ ũndũ wa future. Ona ti ũguo. Ririkana Kenya handũ hothe harĩ gĩthaka. Ndĩrathekagio nĩ mũrata witũ wĩtagwo Mũgĩkũnjũ, akĩnjĩra gĩtengera agĩthiĩ kuo kwarĩ gĩthaka. Rĩu andũ mokaga nĩguo andwarire gĩthaka ũmũthĩ ũyũ gĩtengera rĩ, he mũndũ wanjie ndĩmwenderie nyũmba ĩ hau gĩtengera taũni ĩrĩa hostĩte Aga Khan na National Bank, no nĩ arendio 350 million. 350 million. Ona tũragĩra cio tũgathika tũkoria nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe 350? 350 million. Ĩ na gĩkwĩra ndeto ũmĩendie rĩ, arakwĩra atĩrĩ, ndũthi wendie. He kanyũmba ndĩnako na haha ũguo. Wendie. Ena mũgũnda ũngĩ naguo wĩ hau Acacia, arendia 80 million o we. No tareke ngĩkwĩra ũndũ ũrĩa mũnene, barũthi. Nĩwona ũguo tũrauga ta ũndũ mũnene atĩ 350? Ĩ nĩ no ũigua hũrirwo nĩ mũndũ thimũ akũria atĩrĩrĩ, he nyũmba ndĩraiguire wagweta, ta cokera ũhoro wa nyũmba Tarĩu ĩyo. gũkĩrĩ mũndũ aria njĩra ta mĩnjikĩrie, he mũndũ amenya ũngĩgũra 350 what? Ĩ ĩ ĩni. Okay, nĩgetha ũgũre kĩndũ gĩa 350 million, we mwenyewe wĩna mbia cigana? 345, of course ũguo wĩna more than. Zuhura rĩ, why are you speaking the truth? I told my sister to go and check for me a plot. Aliniambia Kenya plot ziliisha. Just because hakuwa anataka nimfikie. I bought it secretly, hata akiniuliza siwezi mwambia. Amekuria secretly tondu uria nĩaregire kũmũgũrĩra nĩgetha ndakamũkinyĩre. Reverend, nĩ waigua harĩ andũ ũkwaragĩria. Harĩ Nĩguo andũ- ndaigua. Yes. Let me tell you, niĩ personally ndanatũmwo nĩ mũirĩtu ndware mami wao, ona ti kũraihu, agũre mũgũnda ndendagia haha Mũrera, ona harĩa hahiramu ndendie mburoti icio ciothe. Mamu wao rĩ, akĩnjũria, "Ũranjikia kĩ? Ĩ ũranjikia kĩ?" Nĩ niĩ nguga kana nĩ ekũgũra kana ndekũgũra. Athe? Ũmenye ekũrũmĩrĩra ũrĩa ngũmwĩra. Ndamwĩra ti kwega ndekũgũra, ndamwĩra nĩ kwega nĩ ekũgũra. Ũmũikie kĩndũ? Ĩ ndamwĩrire tigana naguo. Ngĩra mũirĩtu wake, akorwo kũgũra mũgũnda ũcio nĩ ũndũ wa mamu wanyu, tigana naguo. Anjĩrire we nĩwe wĩna say, nĩwe ũkuga kana mũirĩtu wake nĩ ekũgũra kana ndekũgũra, tondũ nĩwe athikagĩrĩria. Niĩ ona ingĩkwĩra atĩrĩ, barũthi, niĩ andũ ndĩrona andũ aingĩ manatũmwo moke mandemonie ploti rĩ, hena ũndũ nderire Ngai, ndikahe mũndũ kĩndũ atĩ nĩgetha aheane riboti kũringana na ũrĩa arenda. So that means mũndũ ũcio no akĩheo kĩndũ ahenanie. Exactly. Ĩni. Aheane wrong information. Noguo nĩguo tũtangĩnyitanĩra na mũndũ That niĩ. is it. We wona watũmwo rĩ, kĩrĩa ũkuona wona nĩ kwega nĩ sawa, wona ti kwega rĩ, heana kũringana na kĩrĩa wona. Tiga kũnjĩra atĩ ngũhe kĩndũ tondũ we atĩ no menya niĩ ndehokeirwo niĩ. Niĩ ũmenye niĩ ingiuga nĩ yes, yes, ingiuga nĩ no nĩ no. Niĩ na niĩ rĩ, mũgũnda ũrĩ o hau ũguo na ndirĩ hĩndĩ ingetĩkĩra ũguo. Tondũ rĩrĩ, gũtingĩtuĩka atĩ tũhoyaga Ngai atũrathime, njoke njũke ngũhake atĩ nĩgetha wĩke ũndũ ũcio ũngĩ, ũhoro ũcio ndikũruta. Grace, Grace, na ndakwĩra andũ aingĩ mena experience. Yes. Grace Blessed, I was told is in the forest too. Kwanja Esther wa Njero rĩ, ena karũgano kega ĩ, nĩguo ndĩrauga. Hata mimi niliwekewa block time mlikuwa mnauza matu and then nilikuwa na 190. Imagine mpaka saa hii sijawahi pata hata 50 ya kuwekeza mpaka school fees saa hii na kopa na niko gucirie gaf. Please pray for me, Reverend. Exactly. Rĩu nginya thaa ici ndarogera nginya na Na tareke ngwĩre kaũndũ kangĩ, nona kiugo kĩrĩa andũ maugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũraihu. Niĩ hena ũndũ ũmwe nyendaga kũũria andũ, especially akorwo wĩ investor, nona ũgakĩo nĩ kũraihu, nyendaga kũũria mũndũ kuma kũ. Reverend, ũngĩũrio, okay, ũngĩũrio nĩ kũraihu rĩ, ũngĩũrio nĩ kũraihu kuma kũ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, we wĩ Nairobi wauga Malindi nĩ kũraihu. Mũndũ wĩ Nakuru bado no aragũra mũgũnda wĩ Malindi, mũndũ wĩ Eldoret no aragũra mũgũnda wĩ Malindi. We wauga nĩ kũraihu rĩ, wauga nĩ kũraihu kuma kũ? Ĩĩ. By the way, Haya, ngacoka kũria atĩrĩrĩ, ũrĩ America nĩguo umĩte Kenya ũgathiĩ miles and miles and miles and miles nĩgetha ũkinye America, wathiĩ gwĩka atĩa? Gũthũkũma. No gũtuĩka atĩrĩrĩ, harĩ indo ciaku cirĩ nĩho ngoro yaku kĩ ĩrĩ. Wacoka watũma mũndũ akwĩra Malindi nĩ kũraihu, akwĩra Nyahururu nĩ kũraihu, kuma kũ? Angĩkorwo we ũthiĩte America gũthũkũma no ti kũraihu kũu, tondũ he kĩndũ ũrona, nĩkĩ gĩatũma wĩrwo atĩ Mũrang'a nĩ kũraihu? Ĩ nĩ kũraihu kuma kũ? Kwaraiha nĩkĩ gĩatũma gũtuĩke nĩ kwaraiha? Rĩu amũta Naomi ndamũiguĩra tũrauga, I have lost few plots and now I'm tired of hearing plots here, plots there. Rĩu rĩ, Naomi, he ũndũ ũmwe tũkwenda kũmwĩra: ndũkagũrage mburoti tondũ nĩ iranĩrĩrwo. Amba ũtuĩrie nĩa marendia, mathuthurie wega na be very careful, tondũ nĩ ma andũ no maratunywo even as we speak. Andũ matirĩ matiga mĩici. Hau tunyo Atĩrĩrĩ. thimũ nĩ aingĩ matunĩtwo. Ĩni mĩici yũkagĩra o rũcinĩ ta andũ a kawaida. Ĩĩ. Niĩ ndĩkwa ndĩrecekete harĩa hau maina waria kana hau. Ĩĩ. Kondo niĩ ngĩahũrire thimũ rĩu nĩkĩ we? Nĩkĩ? Nĩkĩ? Ndĩrethete ndirethaga andũ angĩ. Haku ndĩrethaga bahati njega ndinakĩo ndĩroete namba ũguo. Ũrore wone. Nĩkĩ andũ Na reke ngwĩre barothi rĩ, Ĩĩ. ona na reke ta reke njarĩrie andũ arĩa me gũkũ ma reke ndĩmarĩrie tu, tondũ twarĩrie hĩndĩ twagwetire ũhoro wa andũ a gũkũ, ngĩona diaspora manyingĩra mũno makĩnjĩra atĩrĩrĩ, thiĩ mwarie topic ĩyo. Nĩwona andũ arĩa me gũkũ, tafadhali, nĩ mekũbatara ma understand andũ arĩa mena kũrĩa nja, mamenye andũ acio thĩna ũrĩa mageragĩra na mawĩra marutaga nĩgetha mũndũ aikie ciringi yake guoko, tondũ thutha wa maũndũ macio mothe rĩ, makinya na gũkũ ũguo rĩ, magwaga moko-inĩ ma andũ ao arĩa macokaga kũmonia maũndũ mangĩ. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte wone YouTube ĩno ũrahũthĩra haha rĩ, marĩtwa maingĩ me haha ti ma andũ original. Mũndũ arahũthĩra rĩtwa rĩngĩ nĩgetha ona angĩuga nĩ aheana ciringi 2,000 kana nĩaka kanitha kana nĩeka ũndũ rĩ, andũ ao matikagie kũmenya nũ, tondũ rĩrĩ aheana 5,000 ciake cirute wĩra wa Ngai wa gwaka kanitha, no nĩaretĩtwo agũre mbũri gĩcagi kwao ĩkamagwo, akamenya ndarĩ mbeca, na auga ũguo rĩ, agakuo na njĩra nditũ mũno. Nĩkĩo ona rĩngĩ makĩhũthĩra marĩtwa marĩkũ, tondũ aya me gũkũ, andũ a Kenya maugaga atĩrĩrĩ, monaga ta andũ arĩa mathiĩ kũrĩa rĩ, arĩ gũtahia mathiaga gũtahia. He mũirĩtu tũrahũragĩra thimũ endaga mburoti 2 cia Beura. Rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda mburoti na nana, no rĩu rĩ, nĩ ndera mami akũhũrĩre thimũ nĩgetha awĩkĩrie mbeca icio. Ndamwĩra hatikĩrĩ na thĩna. Haya, finally arahũra thimũ aranjĩra atĩrĩrĩ, tambe tuge oro ũguo ĩ, tondũ mami rĩ, ndigũta tũratwarana wega nĩkĩ, tondũ ũranjĩra kũu Malindi rĩ nĩ kũraihu mũno. Maragia no ũguo rĩ, nyina amwĩre atĩrĩrĩ, ĩhĩ, mbeca icio no wandũmĩra rĩ, nĩ ndambire kũhũthĩra, ndĩciria gũcibatara na ihenya ũguo. Rĩu ũcio arahũragĩra akĩrĩraga atĩ githĩ nĩkĩo aranjĩraga atĩ anga nĩ kũraihu, anga ndigeke ona nona, acoka kũnjĩra atĩ mbeca nyahũthĩrire ciagĩrĩire gũciĩtĩra ihenya kĩ na ihenya ũguo. Andũ arĩa mamegũkũ ma arĩa mehoketwo. Nayo ti kesi ya mbere. Yes. Rĩu no ngĩtuĩrie Naomi no kwaria karũgano wake, because me, I know of mũndũ watũmĩirwo mbeca, na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ thikũ ici maraprefer gũtũtũmĩra mbia kana gũtũma kambuni-inĩ direct, na ti kambuni ciothe still. Nĩ wega mũthikĩrĩrie wega, nona gũtũ nĩ niĩ ndũmagĩrwo mbeca. Niĩ nĩ ndũmagĩrwo mbeca mũno. Kĩrĩa gĩothe waigua thimũ citũ ikĩhingwo nĩ tondũ nĩ itũmagĩrwo. Ti andũ othe matũmagĩrwo ũguo tũtũmagĩrwo, nĩ kwĩhokeka. Wanjiru arĩ kaũndũ kega mũno era Naomi K atĩ, "I lost a couple before I encountered Maryland." Don't give up. Ndagakue ngoro. Ndagakue ngoro. Ndagakue ngoro. Na mũndũ gwĩtwo Nancy rĩ arauga atĩrĩ, kana ũkerwo kũrĩ thĩiniĩ mũno ti gwake. No menye, by the way, let me tell you, no agate kũmwe wa kũrĩa twendagia, haya ta tũtue mũta ta gũkũ Sociani nĩ mũndũ ũmwe tu wambirie gwaka. Ĩĩ. Arĩa angĩ magĩũka moiga ona he mũndũ ũrakire oga nake agaka. Ũrĩa ũngĩ wagatatũ ona he andũ erĩ makĩte nawe ũgaigĩrĩra yaku. So ndũkanae gũburwo nĩ mũndũ atĩ marendia kũndũ gũtarĩ. In fact, in most cases, mĩgũnda ĩrĩa mĩingĩ yendagio ndĩkoragwo ĩ mĩake tondũ nĩ mĩgũnda ya gũtinangio. Rĩu ũcio tũmire rĩ ekwendaga akore nyũmba na nĩ kwĩ mĩgũnda ĩratinangirio akore nĩ njake nĩgetha igene. Baruthi, tareke njĩre andũ aya investors, policy ĩmwe ya investment ĩragwo atĩrĩrĩ, buy when it's cheap. Ĩĩ, gũra hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ kĩu kĩrendio raithi. Gĩtũmi nĩ kĩ gĩgũcoka kĩambatĩre na ndũkahota kũgũra. Na hĩndĩ ĩyo wona kĩambatĩra ũguo rĩ, ũgũtũra ugaga he hĩndĩ buroti kũna ciendagio mbeca cigana ũna. Rĩu nĩ ciakĩambatire gũkũ gũkũ, nona gũkũ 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 gũkũ, buroti cia mbere cikĩendio, niĩ tondũ ndĩ gũkũ ndonaga rĩ, yendagio 400. Ũmũthĩ gũkũ nĩ njũĩ na milioni ico. Na ndũĩ kũrĩa andũ ndĩramakire mũno me diaspora magũrĩte gũkũ Sociani. Yes, makĩra ingĩ mũno. Sociani ĩno. Sociani ĩno nĩ ithiaga ngĩgeithagio. Mũtumia ũranjĩrire no barothi hau ũikaraga, sister yakwa nĩwe wakĩte hau mbere na nĩ ma nĩ angeithagia, he mũndũ ũngeithagia. No niĩ ndimenyaga nũ, no nĩonekanaga nĩ aramenya gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno ona harĩa ũrokĩte kũhũrwo mbica imĩte o mũrĩmo aranjĩra nĩ arĩ kĩao gũkũ thĩinĩ. Koguo nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, magũrĩte kwĩ raithi biũ. Yes, nĩkĩo kwĩragwo thĩinĩ wa investment Na arĩa me rĩ. gũkũ matirĩ. Yes, thĩinĩ wa investment nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, buy when it is cheap, nĩgetha ũkoranie na ũhoro ũcio. Ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, buy and wait, but don't wait and buy. And buy, tondũ weterera ndũkahota kũgũra, no ũgũre ũcoke weterere wambatanie na thogora ũrĩkũ. Ũcio. Na ndeke ngwĩre ũndũ ũrĩa wa ma na ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa tĩri you will never lose ũngĩinvest na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tĩri ndũrĩ hĩndĩ ũgate mbeca yaguo. Good. Mimi ninunua huyo mwenye kuniuzia ati alienda Uganda na bibi ametoroka na title deed. Oh, yeah. Tũkũmũthaitha mũno makĩria, nĩ tũĩ kwĩna kambuni genuine even now, nĩ tũĩ kwĩna kambuni genuine atĩ to ithuĩ, nĩ tũĩ kwĩna ingĩ genuine. So take your time, consult Ngai tondũ ndũngĩũrĩra he Ngai akũime direction, nĩ tondũ twĩraga andũ atĩrĩrĩ, onokorwo ndũraiguithia na ithuĩ, take precautions ya maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga ũgĩthiĩ kũgũra. Na nĩgetha rĩ, baruthi, ndaiguire mũndũ ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ kana no ndĩmũteithie kuona title deed yake kũndũ kũngĩ agũrĩte mũgũnda, rĩu nĩ aninanga mĩaka inga igana. Ngĩkĩte Atĩ ũguo kana no niĩ. ndĩmũteithie. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩ, ngũthiĩ kũingĩra kambuni ciene rĩu na ndikĩrĩ Niĩ part ya ngĩkĩte kambuni icio ũguo. rĩu. We nĩ wĩkĩte ũguo? Niĩ ngĩhũrĩirwo nĩ mũndũ ũgũrĩte kambuni itegũtinda ngĩgweta. Na yendagio nĩ mũini. Mũini wamendagĩria kambuni ĩyo. Ah, ngĩetha namba ya kambuni ĩyo, ngĩmahũrĩra, makĩhe karũgano. Kambuni ĩkĩnjĩra atĩrĩ, thĩna ona ti kambuni actually, thĩna nĩ rĩrĩ, mbeca iria ciatũmĩirwo mũini akĩrĩa. Ndaigua itiakinyire kambuni nake ũrĩa tũiretereire taito. Ngai tũiguĩre tha. Nĩkũguo nĩkĩo ndamera ona ũgĩtũma mbeca rĩ, confirm mũndũ ũrĩa, ndũkaassume mũndũ wothe ahana barũthi atĩ no nginya cikinye, ndũkaassume mũndũ wothe ahana Maina. Aca, be very careful. Ĩĩ, rĩu rĩ, tũkũrĩkĩria hau na mũndũ ũngĩenda gaburoti ka Miami, ndingĩagia tũburoti tũigana ũna twa Miami. He andũ ndĩrathiĩ ngĩcunjaga tondũ kũrĩ andũ marĩhire deposit ĩrĩa tũtagia ya twendi, magĩcoka magĩkira. Koguo ndingĩoga tũburoti tũigana twa Miami. Koguo korwo ũbatairwo nĩ gaburoti ka Miami, waranĩrie naniĩ na nĩ njũĩ nĩ tuma na gĩikaro gĩa kwambĩrĩria children's home. Na twambĩka mĩtaratara ĩigana ũna, koguo nĩ tũragwa site soon kũrĩa Miami twambĩrĩrie children's home. Koguo mĩtaratara yothe na maũndũ mothe nĩ mambĩrĩirio ũmũthĩ ma gũtigĩrĩra atĩ of course nĩ hakĩrĩ ga process ka Hena gwĩka process. gũcora na kĩ na kĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ mambĩrĩirie officially. Koguo nĩ tũgĩikara tũkĩmũ-updateaga. Koguo mũndũ wothe wĩ Miami nĩ ekuona children's home yambia kwĩhanda. Na of course kũndũ kũu kĩgũrĩte andũ aingĩ me diaspora na Gulf. Nĩ ndĩra imagine atĩ ĩyo nĩ estate ya andũ me diaspora na Gulf. Ĩĩ. Rĩu tũkũrĩkĩria hau. Oya namba cia thimũ, ũke inbox thaa ici, ngũikĩrie mabu, cagũra gaburoti kamwe ga kũrĩa Beura Malindi, at least ona ugage nĩ ndĩ gaburoti ke highway-inĩ Malindi. Ĩĩ, gaburoti ũngĩhota gũtarĩria harĩa karĩ, tondũ ona woka kaĩ tũgakĩrũgama hau bara-inĩ wone mũgũnda waku ũcoke ũthiĩ. Rĩu rĩ, oya namba. 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721, 0720 203 721. Uka inbox ngwikirie mabu ya Beula cagũra itigarĩte buroti 39 peke yake. Nobody knows gwĩkinya Friday cigakorwo itigarĩte cigana tũgĩcoka kuo. Koguo hĩka hĩka na ihenya wĩgĩre gaburoti kuo. Ti ũru kũgũra buroti makĩria memwe tondũ nĩ wega makĩria ona kũigua atĩ wĩna mũgũnda quarter, kana nuthu nĩ wega makĩria nĩ ũkũhota gwĩka naguo maũndũ maingĩ. Mũgũnda ũkomeire highway ya Saragate bypass, nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town, size nĩ 50 by 100 na ndakwĩra wega ũkomeire highway na nĩ mwĩkĩre bacon na maũndũ mothe me sawa. Thogora ũcio wa 200,000 nĩ inclusive of title deed. No ũigĩrĩre 50,000 icio ingĩ within 2 months ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha maũndũ macio tũrĩkĩrĩrie wega. So ũka inbox twaranĩrie. Na mundu ũngĩkorwo akĩenda kũrĩkia thirĩ wake rĩ, gwa kahinda gaka no ndĩmwĩre ũngĩkorwo na namba ya baruthi kaba gũtũmĩra baruthi ndagĩka ĩno, kana angĩkorwo no nginya wambe ũndũmĩre rĩ, ũnjũrie namba nĩgetha ngũhe namba ĩngĩ, tondũ ĩyo ĩngĩ ndigũkĩheana mĩtambo-inĩ, no hena namba ĩngĩ ĩrĩa andũ mangĩhũthĩra. No ũtũmĩre Na baruthi. ũngĩbatara gũtũma nginya akaunti-inĩ, no ũgĩikĩrio akaunti ũtũme kuo. No ndũkauge atĩ ũragire gũtũma mbeca tondũ ũrathire gũtũma ũrerwo atĩ anga nĩ njihũrĩtie thimũ-inĩ. Gũtirĩ thimũ ĩihũrĩte, ĩhingĩirwo na kũrĩa. Thimũ yandĩrĩirwo na kĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ũtũmĩre baruthi kana ũnjũrie namba ĩrĩa ũkwenda, nĩgetha ngũhe namba ĩrĩa ũgũikĩria. Yes. Ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgũserve na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ twendaga gwĩka ũrĩa kiugo kĩraiga. Nĩ ũhoro wa Ĩka ma. Tũtiendaga kũthiĩ kũgera shortcut, tũtiendaga kũhĩngĩca andũ. Twokire tũtuĩke ũtheri kũrĩ andũ. Hĩndĩ ĩrĩa twakorire field ya andũ aingĩ mahĩngĩcĩtwo, tũkĩrehe ũtheri nĩgetha andũ mateithĩke. Ningĩ nĩ tũmwendete mũno makĩria, na ona Maina wa Marirandi angĩkorwo na agenda njũru, ndirĩ hĩndĩ ngakorwo na agenda njũru. Ngũtũrĩ mĩkũmithagia. Na nginya Maina ndagĩkorwo na agenda ta ĩyo. Na ningĩ nĩ tũmahoyagĩra mũno makĩria nĩ tondũ ngoma nĩ aceraga makambuni-inĩ mũno, no ĩno ndagacera. Ĩno ndarĩ hĩndĩ agacera. Amen. Nĩ tondũ yũmbĩtwo mũthingi-inĩ wa mahoya na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Movie no tũraruta, ngwenda wingĩre kũrĩa YouTube ũcarie Kenya Movies Channel. Hena episode 1, episode 2 na episode 3. Episode 4 ĩraingĩra kiumia gĩkĩ, ingĩra kuo wĩrorere na ũtigĩrĩre nĩ wa subscribe kũu thĩinĩ wa Kenya Movies Channel. No watwarĩkia thaa ici, ta ingĩra ũcarie Kenya Movies Channel nĩgetha onawe ũkorwo ũrĩ ũmwe gatagatĩ ka andũ aingĩ arĩa meroreire thenema citũ, na ũtigĩrĩre nĩ wa subscribe na no wega gũshare na arata nĩgetha onao makĩone wĩra witũ ũrĩa ũcio gũkorwo ũrĩ mwega. Koguo wĩingĩre kũu wĩrorere episode 1, episode 2, episode 3 na episode 4 nĩ ĩraingĩra kiumia gĩkĩ gĩtanathirĩrĩkĩra. Thank you so much. God bless you. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Link ĩ hau, waikĩrio link. Alafu Bye. rĩ, mũthenya wa Sunday pastor rĩ, ngathoma kanitha wĩ kũrĩa ndũra wĩtagwo wa CCI. Sunday nĩkuo ngathoma. Watige. Kũu Sunday no? Sunday no roka ngathoma CCI Dandora. Ĩtagwo Dandora kana Dandora? Dandora. Dandora, CCI Dandora. Ũgathoma kũu? Kũu nĩkuo ngathoma kwa mũtungatĩri Reverend Kevas. Wow. Wow. Ũcio nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ. What a surprise. Ano wega ũkĩona gĩitĩ iria wekire atĩ. Tiguo rĩu. By the way. By the way. Kwathakarire. Ai. Ndiũĩ kana no hote gũkĩgucia mũndũ ũmwe tũgĩthiĩ nake tondũ Ah, rĩu no rĩ. nĩamenya mũndũ. Rĩu o kwanja ũguo rĩ. Ĩni. Nĩamenya rĩu mũndũ ta barũthi wa Nyambura. Bas. Matingĩtigĩka. Aya nĩnjũĩ matingĩtigĩka aya. Aya matingĩtigĩka nĩ ndĩmoĩ. Aiguĩte ndathiĩ kũ ndangĩtigwo. Ah, ndangĩtigwo, ndangĩtigwo, ndangĩtigwo. Koguo nĩtũgoka nake nĩ njũĩ ndangĩtiga Kwanja gũtigwo. waugĩra ũguo mĩtambo-inĩ atĩ Ĩni, mũũkaga nĩgetha hĩndĩ. kagũka nyake nyagĩtũra kũrĩa akĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ũguo. Service service ti ũru. Mbale karibu sana. Asante. Kwanja wĩrĩgĩte tũkĩhingũra. Nĩkĩo gĩatũma, Ĩna, nĩ nĩkĩo gĩatũma. Yes. Nĩkĩo gĩatũma. Actually twĩrĩgĩte kũhingũra kanitha ĩyo ĩkĩhingũrwo by the way. Nĩ ma. Surprise nene. Nona ũngĩgĩa kana kendaga gũthiĩ kareretwo oro kahora o kahora. Karibu sana. Ti atĩ wagara ũgatigana nako gathiĩ ũguo. Wow. Na nĩ twakaribisha investors yothe magoka. By the way. By the way. Investors yothe. Moke Sunday. Sawa. Ithuĩ tũgakorwo kuo ĩ. Rĩu ugĩte ũguo rĩ, Confirm. ndũrona ko nyuma thiĩ kũndũ kũngĩ no nganjire. Confirm. Tuonawe nĩ ngũgucagia kĩa hinya. By the way. By the way. Akandoro ici ce. Kaitu no karathoma. Gĩti no karathoma. Thank you. Na actually gagacoka rũciũ. Wow. Good. Okay. Yes, na he kanyamũ ngũpostĩte, na nĩ wega clarify tondũ nĩ nyonire andũ matiuma na information na ngũmithie nona angĩkorwo ndwendaga gũteithia kenjire andũ acio matendaga gũteithia tondũ nĩ magiragia andũ arĩa marenda gũteithia mateithĩke. Nĩ ũkoraga mũndũ ndabuatĩte story, no nĩ ũka hau andĩka kĩũndũ, ndabuatĩte no ũrateithia story yake, no nĩ ũkandĩka tu kĩũndũ andũ matigateithie. Mathĩĩ kairĩtu kau nĩ gateithĩkire, kwendaga 11,000, na nĩ nyonire mũndũ ũmwe arĩtie augĩte atĩ bũrũthi ũgatinda ũgĩtia 11,000 nĩko ũtangĩruta. One, ti atĩ ndingĩruta, nyambe njuge ũguo, tondũ nĩ ngĩrutaga ona to nginya ndĩmwĩre, no rĩmwe nĩ tũheaga andũ mweke wa gũtap kĩrathimo. Sure. That is number one. Number two, ndĩna ciana nyingĩ ndĩrathomithia, he nginya wĩ KMTC Machakos. I know. Ndũngĩhota ciothe na ngĩrĩ na ciakwa, wanyita? Koguo rĩ, rĩmwe nĩ twendaga kũhũthia mĩrigo ĩno. Kaũndũ karĩa kangĩ nguonete morĩtie nĩ ũhoro wĩgiĩ dictionary na andũ cigwĩtĩtio hau. Mũirĩtu ũcio rĩ, mamu wao nĩ ũrĩa ũnyuaga. Mũirĩtu ũcio nĩ aingĩrĩte cukuru, agĩcoka akĩamba gũtiga bithi yaga. Koguo rĩ, ithandũkũ rĩake arĩtiga kũrĩa rĩ, indo cikĩiywo. I know. Rĩu rĩrĩa twamũcokirie rĩ, tũtingĩetereire athiĩ arore indo dormitory tũrore kana kwĩ indo. Koguo he imwe twagũrire, icio ndĩmwandĩkĩire hau nĩ iria itagũrirwo, ona nyamũ ĩyo tũraheirwo kuma cukuru nĩgetha cigũrwo acoke ku nacio. Rĩu handũ ha mũndũ kwandĩka tu kĩũndũ rĩ, tũhũrage thimũ na nĩ twĩkĩraga namba ya thimũ tũgũtarĩrie kĩrĩa gĩtũmĩte twĩkire hau. Rĩu nĩ nduragwo mũno, ndĩ mwĩrutĩri mũno, no nĩ nduragwo nĩ mũndũ ũroka kwaria kĩũndũ. Nĩ ndambire nginya gũtuĩria. I mean, sometimes nĩ wega ũria ta rĩu he ũmwe ũtũmire, ona ndanahũra thimũ no gũtũma atũmire. Ngũteithie, brother, ndũgacoke gũturwo nĩ maũndũ ma mũthemba ũcio, tondũ rĩrĩ, mũtĩ ũtarĩ matunda rĩ, ndũikagĩrio mahiga nĩ ihĩĩ. Wanyita? Mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩ ihĩĩ. No nĩ Rĩu nyendaga ona acio rĩrĩ. maragũcogotha, nĩ ũracogothwo ũrakare, ũtigane na wĩra ũcio mwega ũraruta. Aca. Kenjarie ta mũhunjia, kenjarie ta mũhunjia. Ũthiĩ ndarie ta Daniel. Bũrũthi rĩ, gũtikaga andũ ta acio. Yes. Ona weka atĩa, ona ũngĩũrĩra mwena ũcio ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, ona ingĩhunjia wega haha. Ũkora, "Ah, kwanja hunjia atĩa rĩu?" Ũkoraga na ona ũgĩrĩ- hunjĩtie atĩa, he andũ Atĩ marathimwo. mũhunjia ũcio ndimwendete. Ah, kwanja igua akĩaria atĩa kwanja. Na githĩ tiwe wahunjirie kĩhunjio gĩa Penina na Sara? Ĩĩ. Atĩ no nginya ũyũ angĩakorirwo ho nĩgetha anyũrũrio, nĩgetha nake agĩa mwana akona bata wo. You see, nona hĩndĩ ũreka ũguo, maũndũ macio mothe matikanakũmakie. No nĩguo nagũkĩra ribaya nĩgetha mũndũ amenyage atĩrĩ, no niĩ ngĩrehe case akorwo kwĩ andũ makorwo me sensitive, tondũ niĩ nyamũ maũndũ maya njĩkaga, njĩkaga tu o ũguo bua. Kũrĩ andũ angĩ mamekaga nĩ calling, atĩ we nĩ twaumire haha ngĩkĩra ngari maguta, ngĩthiĩ nginya icici. Ngari ĩyo nyua mbia cigana? He yanyure nyingĩ. Nĩ ndetirie mũndũ. Wona ciringi. Oh. Anyway, thank you kũrĩ andũ acio merutĩire. Mbia nĩ citũmirwo na actually ciakĩra, tondũ ngwendaga 11,000. He mũndũ ndona akiuga nĩ gũtũma 5,000, he ũngĩ ũtũmire 2,000, koguo nĩ ikĩrire. Nĩ tũkũmenya harĩa igũthiĩ. In fact, mbeca ici irakĩra, tũratharagia na Kevin tũgathiaga children's home, tondũ mbeca icio ciakĩra rĩngĩ ciaga handũ cingĩhũthĩka rĩ, tũgacitwaraga children's home. Tũithuĩ Reverend kwĩ children's home ĩkoragwo haha. Tũkagũra indo cigatwarwo children's home. Ĩni. Na barothi ngwĩra atĩrĩrĩ, nona andũ tacio marakwĩra ũguo, we tiwe wa mbere, by the way. Kau nĩ kaũndũ kanini mũno, tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciana cirathiaga na mbere rĩ, hakĩrĩ mũndũ mũraheanaga mũno, nake ũngĩ akomplainaga wenyu ũheanire mũno. Nĩtiguo kũrathiaga? Ũyũ akaheana mũno, nake ũngĩ akomplainaga enyu ũheanire mũno, na nĩũronire maumĩrĩra. Koguo ndũkanogio nĩ gwĩka wega. Aigua atĩ ndĩronire maumĩrĩra. Heana, heana biũ, heana biũ, ruta wĩra ũcio wothe mwega ũraruta. Wa complain gĩa complain. Tatawa nĩ akĩiguire andũ me complain ira. President areta mahoya State House kakwĩna ngoma. Kaĩ kwĩna ngoma? You see, by the way, hĩndĩ tũrona atĩ rĩu atĩ mahoya nĩ maingĩra kũrĩa obici nene. Atĩ twamenya nginya mũtongoria witũ nĩ oĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Revival yambĩrĩria kũrĩa obici nene, we arona arĩ gwetika kwĩna ngoma kũu. Arona, ona amũkua ũru. Kwanja arandĩkĩte mĩji yake atĩ rĩu tondũ president nĩ anjia ũhoro wa kũingatwo ngoma kũrĩa rĩ, ruma nĩkĩ kĩu tũrona rĩu nĩ ũtabataraga mahoya. Na by the way rĩ, nĩwona andũ acio maruta wĩra wa gũtũ discourage kana kũ discourage mũndũ ũrĩa ũngĩ, mũtigatige, nĩ mekaga wega. Ta rĩu he mũtumia ira ũrahũrĩire thimũ aja bũrũri, ndonire andũ nĩmaregire kũruta mbeca nĩgetha Isaac arorwo ĩ. Rĩu ũmenye ndagĩtarĩ wa Isaac nĩ apozire, tondũ maigire matikũruta mbia nĩ ũndũ wa gũkĩrakario nĩ Hiram. Atia we nĩ ararĩ kũgũithagũithirie marakara. Aya. Na nĩ ekũrĩha ndagĩtarĩ wa Isaac o rĩmwe mweri. Ĩĩ, karĩho, I mean, o rĩmwe o wiki, once in a week, every week, once in a week. No twamwatendaga maita matatũ. Rĩu ndĩrakire ũndũ ũrĩkaikio. Na rĩngĩ mũndũ arakarire akiuga ndagateithia, no aracoka araririkana Isaac ndarĩ na mahĩtia, nĩwe mũrwaru. Ũrĩa arĩ na mahĩtia nũ? Nĩ Hiram, nĩ ũndũ wa kũrĩa mbia cia wĩra. Aroiga baruthi niĩ nĩ ndĩtũmaga, ndatendagwo na 2000 o week, o session nĩ ndĩtũmaga at least per session, per wiki rĩmwe ngaruta 2000 igĩrĩ igĩrĩ igĩrĩ, reke ngũithe ngũithie marakara niĩ. Rĩu koguo nĩ kũrĩ andũ ega anyway, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ĩĩ, on fact ona no niĩ nĩ ndarehete Reverend Victor, Reverend Victor show-inĩ. He mũtumia ũhũrĩire na ndikuga ũrĩa etagwo, twanjie ndikamũgwete, akorwo arĩ o kũrĩa USA, anjĩra mabuku ma Reverend Victor rĩ, nĩ ekũruta 100,000. Ĩĩ, 100,000 nĩ ekũndũmĩra nĩgetha ũrĩa ahote kũruta mabuku onokorwo e cukuru. Tũtikũgũithia kĩoneki kĩu, nĩ ngwĩhoka Ngai wa Reverend Victor. Kũrĩ maramona mamwĩtaga gakware. Exactly, yes. No kũrĩ ũrona ndungata ya Ngai. Arĩa angĩ makĩmwĩtaga kware. Tondũ muonere nĩ tofauti mũno. Ĩĩ. Rĩu ũcio nake ahotire ngoro yakwa o rĩrĩa ngũhiũkagĩrwo nĩ ĩno ĩngĩ rĩroria ah. Ka Joashi thĩinĩ wa Bibilia rĩ, katuĩkire mũthamaki na mĩaka igana? 7. Ũcio nĩ mũthamaki ũhana atĩa? Aitĩrĩirio maguta na mĩaka 7, atĩ no wĩikare gĩtĩ atongorie. Ona kĩrigo gwake aragia atĩa? Mwana wa mĩaka 7 araria atĩa? Josia rĩ, ena mĩaka 8 nĩguo aikarire gĩtĩ. Ĩĩ. We haha no tũrarĩ, nĩ ndĩkĩtie kũmenya haha no tũrarĩ, tondũ kwanja ũtukũ andũ matikona nĩ kwanja Reverend gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩrĩa kwakĩhunjia online, koguo rĩu haha No tatarĩ ona ndĩrahunjia mĩaka ici koci ciake. Ĩĩ. Rĩu koguo thank you mũno kũrĩ mũtumia ũcio wĩkire ũguo. May God bless you so so much. Kũrĩ andũ ega online, kũrĩ andũ ega, na nĩ ndĩgĩthiĩ kũmenya ona acio meka ũguo nĩ cindo makoragwo nacio. No in fact he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, nĩwona andũ acio makũrumaga ta maka nĩ arata aku, nĩo makoragwo mahingũrĩte cindo. Ũngĩkona mũndũ agĩkũruma online, nĩ mũrataguo wa gĩtĩ kĩa mbere ahingũrire cindo, tondũ nĩwe ũkũĩ, nĩwe ũkũrumaga. Ta mũndũ anjũrie, pastor, pastor, ona ngoma kũ tindo kĩrĩhũra ngoma ngoma. Andũ acio nĩ ega mũno. Ai, thank you. Ĩrĩ korwo nĩ mũrata ũngĩ njũĩ rĩ, angĩamwĩra atĩrĩrĩ, cimũkore nĩgetha amenye ciĩkuo. Mũrata ũngĩ njũĩ Aca, ndĩkwenda ũngiuga ũguo. gũtũmĩrwo. Nĩguo mũrata ũngĩ njũĩ ũngiuga ũguo. Anyway, thank you so much. Mũrathimwo mũno, nĩ tũmwendete mũno. Nĩkĩo tũiguaga gũikarania na inyuĩ mathaa maingĩ, na mũtikora mwatũrania na ithuĩ. Tirĩ hĩndĩ tũkamũte ona hanini. May God bless you so much. Na mũkĩgĩa na mahinda mega, arĩa mekũgĩa na ũtukũ mwega, na arĩa angĩ magĩe na mũthenya mwega, angĩ Ngai akĩmarathimĩre wĩra-inĩ ũcio makĩri, tondũ gũkĩrĩ andũ maingĩra wĩra na angĩ me mawĩra-inĩ. God bless you so much. Reverend, ũkĩrĩkĩrĩria na ihoya. Mwathani, tũragũtĩa nĩ tondũ wa wega waku, tondũ wa tha ciaku. Nĩ wega tondũ mũthamaki wa andũ aya matũrorera kahinda kau gothe. Baba, twari mũthamaki ũtugu waku ũkorwo mũthamaki wĩ igũrũ rĩ angĩ mũthamaki mena guoya wa kũiga mabiacara ona kũgũra mũthamaki buroti, na rĩu mũthamaki guoya ũcio nĩ wathira. Ndaria in the name of Jesus Christ, Mwathani, rũgama hamwe nao. Angĩ mũthamaki nĩ mbeca matarĩ, twametĩria mbeca icio. Angĩ mũthamaki nĩ mawĩra, twandikrea ũguo metĩkie kũringana na ũguo maigua, no wakinyanĩria no wĩka maũndũ manene. Baba, arĩa mũthamaki rĩngĩ manatunywo mĩgũnda yao, makĩigua nginya guoya mũthamaki akũgũra mĩgũnda ĩngĩ, twandĩkĩre kuma ũmũthĩ, Mwathani, matigũtunywo rĩngĩ, tondũ mũthamaki nĩ mohĩgĩte na makamenya mũthamaki nĩ ũramwatara another level, tondũ mũthamaki nĩ wagĩrĩire. Twagũtĩa nĩ tondũ wa maina marĩa arĩ Mwathani nĩ tũgĩte kwĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Tũhoera kambuni ĩno yake oro mĩgitĩra, Mwathani, mũthamaki ũrothiĩ na mbere kũmĩtheremia. Ndamĩtĩria favor tondũ nĩ atuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Twagũtĩa nĩ ũrĩa narũgama na andũ aku, Mwathani, anarũgama na wĩra waku na kĩgongona gĩaku, tondũ mũthamaki ũmwonekanĩire na wĩkĩte maũndũ mega. Aya mũthamaki manateithie nginya andũ makaruta mbeca ciao, ona ũrũgama nao no meke maũndũ ma magegania. Thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya ona twetĩkia. Amen. Amen, amen, amen. Wow, thank you so much. Ngĩra rĩu kũrĩa YouTube ũcarie Kenya Movies Channel, wĩrorere thenema citũ na ũtigĩrĩre nĩ wa subscribe. Thank you.